Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathina makwa mothe korono wede no nindere
mathĩna makwa mothe korwo no wende no ninĩre mathĩna makwa mothe. Ũguo nĩguo twahoya Mwathi witũ tũgĩthiĩ kwambĩrĩria service itũ ya kerĩ. Twahoya gũtwarana nawe, twahoya kũgitĩrwo, kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Tũkĩingĩra ihinda-inĩ rĩa gũgũthathaiya na gũkwambararia na gũkũnenehia, amũkĩra igongona ritũ mũtũũra muoyo, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai wa magegania, wĩ Ngai kuga na gwĩka, wĩ Ngai ũcenjagia, ona wĩ Ngai mũhingia wa ciĩranĩro. Twarĩtĩĩa, twarĩambararia, twarĩnenehia na kũrĩgocithia, ona kũrĩtĩithia rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, twĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai, tũtoranĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai, tũmenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo kanitha. Tũhinda-inĩ rĩngĩ rĩa gũthathaiya Ngai witũ, ĩtĩkĩra kwĩrekereria mbere ya Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega in our second service, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na no gũtwĩka maũndũ mega. Tũthiĩ na mbere na kwĩhoka na gweterera ona gũcũthĩrĩria Ngai ũyũ witũ, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Thank you. Hingatu maitho maku, kĩmwĩra rũgendo-inĩ rũrũ Baba, kĩmwĩra itanya rĩakwa Mwathi wakwa nĩ gũgũtĩĩa na gũgũkumia.
Never
ya kwamba ira Jesu akunyite guoko, ira Ngai akunyite guoko muthenya uyu mwega, ira Ngai ni urenda gutwarana hamwe nake, mwira akunyite guoko agutongorie o ithenya riri gwithaithanirira, ira tu Ngai urenda kunyitwo ni guoko, mwira ubataritio ni rira Ngai waku, eta Ngai waku, mwira akunyite guoko nagutia na kwamba ni muthamaki mwega, twagutia tuna twakwenyeheria gutura muoyo, twagutia na twaguthathia tundu mwega na we mwagĩrĩru, tunyite guoko Ngai wa matuine, tunyite Ngai wa Ngai ciothe, tunyite Ũtatu Mũtheru, tunyite Ngai wa arĩa marĩ muoyo, twagutia na ndakwambararia Ngai witũ, twagutia na twakũneneia tondũ we wĩ Ngai, twagutia na twagũtũgĩria tondũ we wĩ Ngai, kĩragumo no gũcinga tutikinya wika kanitha, niturabatara kunyitwo guoko ni Ngai witu, niturabatara gutoranirio ni Ngai witu, niturabatara gwikwo wega ni Ngai uyu witu, niturabatara ari na ithe witu gwikwo maundu mega na mautugi ni Ngai. Just desire, let be a desire in your heart. Acha iwe ni tamaa na shauku la moyo wako asubuhi ya leo. Nyita guoko mwathi wako rugendo-inĩ rũrũ, nokoria nĩ tondũ we wĩ Ngai, gitĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai. Make it be a prayer in your heart. Let it be a prayer. Wacha iwe ni ombi lako, wacha iwe ni tamaa yako asubuhi ya leo. Nyita na guoko Jehova, mkono wako, oh my God, watu simwambie Bwana kunyoshe mkono wake. Hallelujah. walisifu jina lako, muite Baba, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako, muite Baba, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Mtaje Baba, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni,
nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Sema Baba, Baba wa mbinguni, nyosha Baba, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Muite Baba, Baba wa mbinguni, nyosha Baba, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Sema Baba, Baba wa mbinguni, nyosha Baba, nyosha mkono wako, watu wauone, nyosha Baba, walisifu jina lako. Mwambie Mungu wetu anyoshe mkono wake juu ya maisha yetu asubuhi ya leo. Rĩrĩa ambararia guoko gwake igũrũ rĩa andũ ake, wapendwa, things change. Maũndũ nĩ kũgarũrũka magarũrũkaga. Rĩrĩa Ngai witũ ambararia guoko gwake igũrũ rĩa andũ ake, nĩ kũgĩa magĩaga na wĩira mwerũ. Rĩrĩa Ngai witũ ambararia guoko gwake igũrũ rĩa andũ ake, nĩ kũgĩa magĩaga na ũndũ ũngĩ mwerũ na wa mwanya. Numwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ihoya na merirĩria ona matanya ma ngoro yakwa nĩ kwambararĩrio guoko gwaku nĩwe. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrire rũcinĩ Jabezu rĩrĩ ihoya rĩake, one of the three things, ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa matatũ Jabezu ahoire nĩ atĩ guoko kwa Ngai gũtũũre igũrũ rĩake. Ndũmwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Baba wa mbinguni, ninaomba unyoshe mkono wako, ninaomba unyoshe mkono wako. Rima shakabaganda, rima yantarabo, rima shakayanta, rima yantaraboboz, rima yanteribia, rima shakaba, rima yantarabo, riantarababazi, Rika yantara mama. Oh my God, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako juu yetu, nyosha mkono wako Mfalme, nyosha mkono wako Baba wa mbinguni. Tuomba ukanyosha mkono wako, tuomba ukanyosha mkono wako. Rima shaka yantarabo, rima zikabaganda, rima yantarababa, rima zaka yantarabo, rima yantarababazia, rima shaka baganda, rima yantarababazaya. My God, dumwire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, my prayer Jehovah God, ndiahoya tu kunyosha mkono wako juu ya maisha yetu asubuhi ya leo. Arĩa manatuorota, nyosha mkono wako juu yetu ili kuweko na ushuhuda mpya. Gĩikaro kĩa na ikaro wothe ũkarĩrĩrio mwarĩ na mũrũ wa ithe witũ, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia. Rima yantaraba, rima zakabaganda. Kuna Mungu hapa watu matumaini,
wako Baba wa mbinguni. We love you. Nyosha Baba yangu wako. Oh my God, oh my God, oh my, oh yes. Walisi jina lako. Mwambie kutoka moyoni mwako Baba wa mbinguni. Nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Katika ibada ya siku ya leo, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Tunapomwambia wewe ni Mungu, haufananishi. Tunalika nguvu zako na uwezo. Wewe ni Mungu, tuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishwi
na kitu kingine. Mwambie tena wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishi na kitu kingine. Haufananishwi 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 na kitu kingine. Wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu, tuliza mawimbi. Oh, yes. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, mtuliza mawimbi. Haufananishi na kitu kingine. Haufananishwi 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 na kitu kingine. haulinganishwi na kitu kingine. wewe ni Mungu mwenye wivu. Oh, yes. Unaghairi mabaya. Shakabagana. Haufanani Sikubali kumwambia Mungu wetu haufananishi na kitu kingine. Oh, yes. Haufanani Acha wimbo huo utoke ndani ya moyo wako. na kitu haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. haufananishwi Haufananishwi na kitu kingine. haufananishwi na kitu kingine. haufananishwi Bwana. Haufananishwi Yesu na kitu kingine. haufananishwi na kitu kingine. haufananishwi na kitu kingine. Hakika Mungu hufananishi na yoyote. Mwambie Mungu ya kwamba yeye ni mkuu,
Hakuna kama yeye. Yeye hafananishwi na yoyote. Hakuna anayeweza kufanya mambo Mungu anayeweza kufanya. Yeye ndiye anayetuliza mawimbi. Yeye ndiye anayetengeneza njia pasipo na njia. Asante Mfalme. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Mwambie hafananishwi na kitu kingine. Mwambie hawezi ukafananishwa. Mungu wangu na Baba yangu, hatuwezi tukakufananisha. Wapendwa, Mungu wetu hutoa faraja. Mungu wetu hutoa mambo yaliyo mema na mazuri. Hawezi akatoshanishwa na mwanadamu. Faraja anazozitoa mwanadamu hawezi akatoa. Nokoro wegekaro inegeke, okire koro inamanete, okire koro egeshakaya, okire koro ina maithoria. You are bleeding inside your heart. Rosinero mbode, kuna Mungu ambaye hutoa faraja zile ambazo haziwezi zikatolewa. Horabashakaba rimayantara na mwanadamu yeyote. Simwambie my desire is to meet you Jehovah God. Simwambie my desire and my prayer. Horabashakayanta, that pain ambayo iko ndani ya moyo wako. Wapendwa, mwanadamu hawezi akaitoa. Mwanadamu hawezi akaimaliza. Mwanadamu hawezi akafanya jambo lolote. Lakini kuna Mungu ambaye hutoa, humaliza faraja, humaliza uchungu, hutoa huzuni. Anaweka kitu kilicho cha maana ndani ya moyo wa mwanadamu. Anafanya mambo ambayo simwambie asubuhi ya leo. Mambo unayoyaweza kufanya mwanadamu hawezi. Mambo ambayo unayafanya Mungu wangu na Baba yangu, hata wazazi hawawezi. Waume wetu hawawezi. Wake wetu hawawezi. Watoto wetu hawawezi. Simwambie asubuhi ya leo, unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi akazitoa. Unatoa jawabu kwa wale ambao hawana jawabu ndani yao. Unawapa matumaini wale ambao hawana matumaini. Ribashakaba Rimazakabaganda. Wapendwa, Mungu wetu, He has the solution of what you are going through. He has the solution of what you are facing. He is the solution of pain that we are in the mighty name of Jesus. Rabazakabaganda Rimashakabaganda. Simwambie asubuhi ya leo, ni wewe ninayetamania, ni wewe ninayeangalia. Neno la Bwana linasema Daudi agekorwa ari irima-ini, atiraga nageragia kwiyumia, akageria kuma irima-ini riari muro, akiremwo ni kuma. No riria atirire maitho make na iguru, uhotani wake ukionekana. No ukorwo wi gikaro-ini giki, wi thiini wa irima, urageria kuma, uretha solution, uretha anja, uretha kiria ukihota gwika, ukaremwo. Ni kuri Ngai ari na ithe witũ, ni kuri Ngai uturaga njĩra, ni kuri Ngai uturaga njĩra, ni kuri Ngai uturaga njĩra, ni kuri Ngai uthondekaga, ni kuri Ngai aragia kiugo o kĩmwe tu, na ngoro citũ ikahona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ni wewe
Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Sumwambie siri ya machozi haya ni wewe Mungu wangu unayejua. Siri ya huzuni niliyo nayo ni wewe Baba yangu waelewa. Siri ya uchungu niliyo nao ndani ya moyo wangu thiri ya ruo we thĩinĩ wa ruo no twage taũkũ, no twage kũrũmenya, ona no twage kũruona. No kinye to that point ya kuona ni kana kwamba watu hawa hawaje kuelewa, watu hawa hawajaelewa kile ambacho unatafuta na unaomba. No nĩ kũrĩ Ngai kanitha ũrĩa wonaga maithori, ndwĩrekererie kũrĩ Ngai. Ngai ũrĩa ũgiragia maithori, ndwĩrekererie kũrĩ we. Ngai ũrĩa ũreheanaga nja. So you just surrender to him. Just surrender before him. Just surrender before him. Just surrender before him. Mwambie ni wewe unajua. Mwambie Baba yangu ni wewe unajua. Mwambie Baba yangu ni wewe unaelewa. Mwambie Baba yangu wewe ndiye unajua the pain ambayo niko ndani yake. Ni wewe Ngai, ruo rũrĩa twĩ thĩinĩ waruo mashaka yanta oh my God, oh rabashaka yanta siri ya machozi haya ni wewe wajua.
haya ni wewe wajua. Siri ya uchungu wangu chozi haya ni wewe wajua. Wajua Baba, siri ya chozi haya ni wewe wajua. Koda tumelia hutiarege Baba, hutiarege Bashaka bagana hutiarege Baba, hutiarege muturere wako hutiarege hutiarege Baba, hutiarege maondo mako mothe hutiarege guoko gwaku Ngai hutiarege Baba, hutiarege. Touch me once more. Mwambia niguze mara tena. Touch me once more. Jehovah God, touch me. My prayer once more. My desire. Touch me. Jehovah God, once more. Touch me, Lord. Touch me once more. Touch me once more. Touch me once more. Touch me once more. Niguze tena Baba. Touch me tena. Niguze tena maisha yangu Baba. Niguze tena Bwana. Mwambie niguze tena. Mwambie tena niguze tena. Guza maisha yangu Baba. Niguze tena. Siwezi bila wewe. Niguze tena Bwana. Siwezi bila wewe. Niguze tena. Inua mikono yako mwambie niguze tena. Baba, this is my desire. Niguze tena. Tunatamani niguze tena Bwana. Niguze tena. Abararia moko maku hutia rege. My God, hutia rege Baba. Niguo Jehovah. Hutia rege. Muere tu. Hutia rege. Nederi akai. Hutia rege. Hutia rege Baba. Hutia rege. Ara hutia family yako. Hutia rege. Woko woke kuhinya. Hutia rege. Gaiwe. Hutia rege Baba. Nego tueriria gai. Hutia rege. Oi, more than
Magothaitha ũnjigue nĩguo Ngai matata maithori makwa magũtĩkĩra ũnjigue mwĩre rĩngĩ oi Mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata maithori makwa magũtĩkĩra ũnjigue mwĩre tũrũcire Mwathani hallelujah ũnjigue matata maithori makwa gũitĩkĩra ũnjigue obarari moko maku mwĩre ũguo oi Mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata maithori makwa cha wimbo uke ndani ya moyo wake ũnjigue mũtumia ũmwe warĩ mwĩia oire cuba na maguta akigwa magũrũ-inĩ maku agĩgũthaitha akiuga oi Mwathani ndagũthaitha ũnjigue mwĩre tu akũigue matata cinĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ mwĩre athikĩrĩrie ngoro yaku mũcayo wa ngoro yaku awĩigue abarĩria moko maku maithori ma ngoro yaku amaigue mũcinĩrwo ũmũthĩ ndagũthaitha tu njigua tu Mwathani matata maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue gwĩko kũrĩ maũndũ ũragerera oi Mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue mũtumia ũciarire Ngai oi Mwathani ndagũthaitha ũnjigue nĩnginyĩte mũico Ngai matata maithori makwa ruo rũrũ Baba magũitĩkĩra ũnjigue mwĩre rĩngĩ oi Mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata maithori makwa Ngai we magũitĩkĩra ũnjigue oi Mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue ruo rũrũ Baba rũkinye mũico ndagũthaitha ũnjigue matata maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue maguta marĩ magoro
akiaga kuona goro wamo, njuĩrĩ yake yarĩ thaka, akiaga kuona thaka wayo, maguta marĩ magoro, akiaga kuona goro wamo, njuĩrĩ yake yarĩ thaka, akiaga kuona thaka wayo. Oneke hatu thĩinĩ oi woi mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata mamaigua mahoya maitũ magũitĩra ũnjigue. Oneka oi mũrwaru oi woi mwathani tukinyete mwisho matata maithori makwa Ngai agũitekera ũnjigue. Araigua kĩrĩro gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Woi woi mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata maithori makwa magũitekera ũnjigue. Ndwĩre tu Ngai aigue matata maithori maku na mone kĩrĩro gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Ndũmwĩre ti gũgwatha ndĩragwatha, no nĩ gũkũhoya ndĩrakũhoya. Mwĩre ndakae gwĩtĩkĩra ũhũndũke na ruo, mwĩre ndakae gwĩtĩkĩra ũhũndũke na maithori, mwĩre ndakae gwĩtĩkĩra ũhũndũke na mũcayo, ũhũndũke na kũgirĩka, mwĩre ndakae gwĩtĩkĩra ũhũndũke. Ũrĩ na kĩeha na rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndahoya wone matata ma maithori makwa, ndahoya wone matata ma maithori makwa, ndahoya wone matata ma maithori makwa. Twĩre Ngai ndĩrabatara kũiguo nĩwe, ndanambata kĩrĩma gwa thikũ nyingĩ, ndanambata kĩrĩma kwa ihinda iraya, no reke mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo na ngũrani. Reke mũthenya wa ũmũthĩ ĩmaki kĩambĩrĩria kĩero igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Wĩre Ngai ndanarĩra, ndanathĩnĩka, ndanagerera ruo, ndanagerera maithori, no reke ngĩe na kĩambĩrĩria kĩero, reke ngĩe na kĩambĩrĩria kĩero. Mwĩre reke ngĩe na kĩambĩrĩria kĩero. Ramashakayanta rimazakayanta rabo. Kanitha Ngai witũ ndoragio kĩũria, agĩũka gwĩka ũrĩa we arenda. Kanitha Ngai witũ ndoragio kĩũria, agĩũka kũhingia ũrĩa ona nĩ kwagĩrĩire. So you just surrender to him. So you just surrender to him. Just tell him, ruo rũrũ nĩwe ndanekereria, maithori ma nĩo ndanekereria, kĩeha gĩkĩ nĩwe ndanekereria. Ũrokinyĩrĩrwo nĩ mũcayo wa ngoro yakwa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũmwĩre tu mũthĩnjĩri ũrĩ tha, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa, mũcayo na maithori makwa Ngai, reke mamũkĩrwo nĩwe Ngai. Wĩgĩtĩkia ũnene ũramayantarabo rimashakayantarabo. Ruo rwa ngoro yakwa mwĩre Ngai reke rũgũkinyĩrĩre, maithori ma ngoro yakwa reke magũkinyĩrĩre, kĩeha kĩa ngoro yakwa reke gĩgũkinyĩrĩre. Oh my, tirĩra ngoro ici Mwathani, we mũtiranĩrĩri, hoya tu ũtirĩrĩre ngoro ici, we ũnyitagĩrĩra,
nyiterera ngoro cia thuri cia atumia anake na airĩtu. Rima Zakayantarabo Rima Yantarababazia Rima Shakabakanda Rima Yantarabobo Rima Shakayantarabo Rima Yantarababazaya. Oh my God, Kayurio heanaga hinya, haroroka kĩgongona kĩama, haroroka kĩgongona gĩtheru, wĩkĩraga andũ aku hinya mwerũ, maharũrũkĩre Mwathani, maharũrũkĩre Hekai, thamakĩra ngoro ici, harũrũkĩra ngoro ici, nĩgetha ũcithamakĩre. We Ngai tondũ nĩ waragia, nĩwe tũrakaĩra, Ngai ũrĩa wĩiguaga, Ngai ũrĩa ũcokagia mahoya, nĩwe tũrakaĩra. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, aranĩria na ngoro ĩno, ngoro ĩkire ruo-inĩ, ngoro yũkire maithori-inĩ, ngoro yũkire kĩeha-inĩ. Ngai ndũkagwĩtĩkĩra ĩhũndũke na ruo rũu, ndũkagwĩtĩkĩra ngoro ĩno hũndũke na maithori, ngoro ĩno hũndũke na kĩeha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka, nĩ tondũ wĩ Ngai ũcenjagia. Rima Shakabaganda Rima Mama Zakabaganda Rima Shakayantarabo Rima Zikaganda Rima Yantarababazaya.
moko makumwele oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega Jesu we ũnyendete nĩngũrĩra harĩ nĩguo baba rĩrĩa mbara ĩnene harĩ we nowe tũkũrĩra ithambaru-inĩ ciaku nĩguo iye mũndũ mũtheri Jesu honokia Ngai wakwa nĩguo baba gitĩra muoyo wakwa Jesu we ũnyendete nĩngũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara ĩnene nowe wakũhonokia ithambaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa Jesu we ũnyendete nĩngũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara ĩnene nowe wakũhonokia ithambaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa wega wothe nĩ waku wanĩrino waku wathani ndanyihĩrwo ndiũria roho waku Jesu ndakwamũkĩra gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene wega wothe nĩ waku wohanĩrino waku mwathani ndanyihĩrwo ndiũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene Jesu we ũnyendete nĩngũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara ĩnene nowe wakũhonokia ithambaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa mwĩre rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we gĩthima kĩa maĩ me muoyo we ũtũire ũtherũkaga therũka thĩinĩ wa ngoro citũ ndũmwĩre rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya tu ũtherũke thĩinĩ wa ngoro yako ndahoya tu ũtherũke thĩinĩ wa ngoro yako ndahoya ũtherũke thĩinĩ wa ngoro yakwa mwathi wakwa therũka tu thĩinĩ wakwa nĩ tondũ wĩ Ngai therũka thĩinĩ wakwa nĩ tondũ wĩ mwega therũka thĩinĩ wakwa nĩ tondũ wĩ Ngai mũtũgi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo tukiwa katika kipindi cha uombezi
no nyende turirikane wa Bishop John Githire na Reverend Rachel Wangari. Reke twire Ngai marĩ o founder a ũtungata ũyũ na wĩra ũyũ mwega a Theophilus TV na Theophilus Church. Reke tũmathaithanĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩre Ngai amaharũrũkĩre na tũrũkĩte thĩinĩ wa ngoro ciao. Tumũra tukanua gaku harĩa hothe ũrĩ, tũgĩthaithanĩra ndungata icio cia Ngai. Just for a minute, ĩra Ngai amathamakĩre, ĩra Ngai amatoranĩrie, ĩra Ngai amahithe, ĩra Ngai ahingie merirĩria ma ngoro ciao. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nena jambo juu ya watumishi wa Bwana. Fungua tu kinywa chako for them to deliver kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. Nĩ marabatara gũtirĩrĩrwo, nĩ marabatara kũnyitĩrĩrwo, nĩ marabatara gũthaithanĩrĩrwo. Ndũrũgame ithenya-inĩ rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wĩre Ngai tambararia ngoro ici na kũrĩ we, ahera mehia na mawĩka mao. Urabashakabaganda rima yantarabo rima shakayantaraba rimo zakabaganda. My God and my Father, ahera mehia na mawĩka mawa mam Reverend Rachel, ahera mehia make rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo na hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ Mwathani, ndaria tha ciaku igũrũ rĩake, ndamwĩtĩria hinya wa mwanya. Ndahera mehia na mawĩka ma Bishop rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Bishop John Githire Jehova, ũkĩra ũmũtheria na ũmwamũre, wĩũtheranagia na wĩũtuganaga, we wĩkanaga wega. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ rĩa kũhera mehia na mawĩka make. Ngai mũririkane, Ngai mwĩke maũndũ mega harĩ o founder na wĩra ũyũ mwega ũyũ wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro ciao, tondũ wa gũgwathĩkĩra na gwĩtĩkĩra ngoro na kwambĩrĩria ũtungata ũyũ mũtũra muoyo wa Theophilus Church. Mũtũra muona mwene hinya, ngoro icio nĩ bararia na kũrĩ we, ngoro icio nĩcio twaririkana na kũrĩ we. Kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twamĩtĩria hinya mwerũ, twamĩtĩria ũtugi mwerũ, twamĩtĩria tha ciaku, twamĩtĩria ũkaru waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Matoranĩrie nĩ tondũ we wĩ Ngai, magĩũka gũtungata Baba. Ndametĩria thayũ waku, ndametĩria hinya waku, ndametĩria ũtugi waku, ndametĩria hinya mwerũ. Mbara ciothe ithagathagĩtwo irĩ kinyume na mĩtũrĩre yao nĩcio tuokĩrĩra, nĩcio twagĩra kĩene, nĩcio twang'aũrania, o ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩra kĩa Isaia and verse number 17. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo ũrĩ kinyume na andũ aku, ũrauga kũgacĩra. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mĩtĩ ya mbara ĩthagathagĩtwo igũrũ rĩa wa Bishop John Githire, igũrũ rĩa wa Mam Reverend Rachel, nĩyo twang'aũrania. Mĩta mĩrimũ ya taka, nĩyo twang'aũrania. Mĩtĩ ya mbara ya mĩrimũ ĩkĩathĩrĩria igũrũ rĩao, ona hamwe na rũciaro rwao, ciana ciao. Ndametĩria ũgitĩri, ndametĩria thayũ waku, ndametĩria hinya waku. Matoranĩrie ngoro ici Mwathani, ndũkanae gwĩtĩkĩra igatuĩrĩka, ndũkanae gwĩtĩkĩra mũtũra muoyo ikamenyekana kĩrĩa wĩkĩrĩte na arĩa maithĩte na kĩrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wao. Tũrokĩhithĩte Mwathani, tũrokĩhithĩte Jehova. Reke makinya kũrĩ thũ ciao ikaga kũmataũkwo, ikaga kũmamenya. Ona arĩa marĩ makuhĩrĩria marĩ na agenda mũtũra muoyo, reke mamakuhĩrĩria megũka kũmatuĩria makaga gũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaria wega waku, ũtugi waku, wĩra ũrĩa wĩkĩrĩte ciande-inĩ ciao. Ĩtĩkĩra tu kũrũgama ithenya-inĩ rĩa mĩtũrĩre yao nĩ tondũ wa wĩra Ngai ekĩrĩte ciande-inĩ ciao. Ũthaithanĩrĩre, ũthaithanĩrĩre, thaithanĩrĩra wĩra ũcio.
mwega na muthaka Ngai ekirite ciao urabashakabagan twandikire muthĩnjĩri ritha we mwambĩrĩrie ũtungata ona muthaka iguru ria ndungata ciako our Bishop John and our Mom Reverend Rachel kiria wambĩrĩirie thĩinĩ wao otoria kiugo gĩaku kĩranjĩra we mwambĩrĩrie wĩna mwega thĩinĩ wa ndokure nowe ũrĩtũma ũkinyanĩre nowe ũrĩtũma ũgacĩre nowe ũrĩtũma mũtũra muoyo wĩra ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra katika jina la Yesu Taria thayo wako na hinya wako kendikarea muthĩnjĩri ritha wĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wao ti mũico gũkinya no ĩndĩ nĩ gũtherema ũgũtherema mũtũra muoyo kĩoneki gĩ thĩinĩ wao nĩkĩo twambararia na kũrĩ we Ngai mũkinyanĩria we mũringia wa cioneki ringia kĩoneki gĩkĩ ndandĩkĩra ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũtũra muona mwene hinya bara ciothe igathagathago nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wao mũtũra muoyo ũkĩromarũĩrĩra ũkĩromagitagĩra ũkĩromamenyagĩrĩra ũthĩ ũgaikara thĩ kana gĩikaro gĩgaikarwo gĩkĩmacirĩrĩra downfall mũtũra muoyo ithe ti kiugo gĩaku kĩranjĩra atĩ nĩ waragĩra metha andũ arĩa metanĩtio nawe gatagatĩ-inĩ ũga thũ ciao rũcinĩ rwa ũmũthĩ twandĩkĩre Jehova gĩikaro gĩothe gĩgaikarwo nĩ tondũ wa Bishop nĩ tondũ wa Reverend gĩikaro kĩrĩ kinyume mũtũra muoyo ndũkanae kũmahe ũiguano ndũkanae kũmahe ũiguano gĩikaro-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa makamorota tondũ nĩwe mwambĩrĩria wĩra mwega thĩinĩ wao nĩo magakorwo makĩorota rũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV reke tũmĩthaithanĩrĩre twĩre Ngai ũtungata ũyũ wanambĩrĩria na kwanambĩrĩria motungata maingĩ magakinya to a certain level motungata magacenjia twĩre Ngai nĩ twarega Theophilus ndĩgũcenjia Theophilus ndĩkũgarũrũka Theophilus tũtikainamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame atĩ nĩgetha tũrĩe na tũnyue mwĩre we Ngai mwambĩrĩria wĩra ũyũ Theophilus Church nĩwe ũgũka kũũkinyanĩria mwĩre mũtũra muoyo andũ marĩbatarania kũrĩhwo thĩinĩ wa wĩra ũyũ you are provider you are going to provide nĩ tondũ nĩ kiugo kĩratwĩra betha na thahabu nĩ ciaku Mwathani ndũrũgame ithenya-inĩ rĩu Nwĩre Ngai arahũre arĩa marũgama manyitagĩrĩra wĩra financially arĩa manyitagĩrĩra wĩra ona spiritually nwĩre Ngai raise men and women who are going to stand makĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ in the mighty name of Jesus. Oh my God, oh my God, may you raise men and women mekwĩmenya na megwĩtaũkwo where they are supposed to be. Ti andũ marenda kwĩhũnia, ti andũ marenda the Edomareda igweta, but you are going to raise men and women. Aria mena goro iago gotugatera, aria mena goro iago komavia in the mighty name of Jesus Christ. Oh, do declare weroyo, dogo vira, wero doko ni wĩra ndũgũkinya mũico ndwĩre Ngai we mwambĩrĩrie wĩra ũyũ mwega rabashakabanda rimazakayanta rimashakabaganda rimayantarabo rimazakabaganda. My God, tunatangaza wĩra ũyũ ndũkũninwo
na mwĩrĩ na thakame arĩa makawĩikarĩra thĩ magĩcirĩra mũico waguo nĩo magakorwo magĩetha mũico waguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We are declaring Theophilus to ya Kenya no nĩ ya thĩ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndwĩre Ngai rũciinĩ rũrũ ambararie tungatĩri marĩa athuri marĩa atumia marĩa anake na airĩtu mekũrũgama na wĩhokeku. People who are willing to serve our God, people who are willing to serve our mighty God, marĩ na ũtheru, marĩ na ũthingu, marĩ na wema. Simama kwenye pengo hilo, mwĩre Ngai ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa bishop, thĩinĩ wa reverend Rabashakaba Rimazakabanda. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩ mahinda mamwe Rimayantarabo Ribashakabaganda. My God, my God and my Father, may you raise men and women who are willing to serve you, who are ready to serve you. Nĩtwetia hunjia, nĩtwetia anake na airĩtu, nĩtwetia athuri, nĩtwetia atumia marĩ na ũtheru, marĩ na ũthingu, maroka without another mission rather than to serve our mighty God. Mwĩra mũthĩnjĩri ũrĩ tha, twetia athuri, twetia atumia, twetia anake, twetia airĩtu kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twetia ndungata ciaku moke magũtungatĩre. Ribashakabaganda, who are willing kũnyua roho ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, for them to serve, for them to elewa na gũtaũkwo the spirit ĩrĩa Ngai arekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. People who are willing kũnyua roho ũcio nĩgetha marũgame ithenya-inĩ. People who are willing kũnyua roho ũcio nĩgetha matungate Ngai. Roho wa Theophilus, roho ũrĩa Ngai arĩtie, kiugo kĩrĩa Ngai arĩtie na kĩoneki kĩrĩa Ngai aneanĩte kũrĩ wa bishop na wa Reverend Rachel. Ndungata ciĩ ready kũnyua roho ũcio nĩgetha manyitĩrĩre wĩra ũyũ, nĩgetha matirĩrĩre wĩra ũyũ. In the mighty name of Jesus. Ribashakaba Rimashakabaganda, Rimashakabaganda, Rimashakabaganda. My God and my Father, twarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ, twarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ. Rĩrĩ Ngai twarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ. Tũgĩtia aruti a wĩra thĩinĩ wa ũtungata ũyũ. Rũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa Theophilus TV. Mwĩre mũthĩnjĩri ũrĩ tha, kũgerera Theophilus TV ĩgũthiĩ gũkorwo ya kĩrathimo thĩ yothe. Ribashakabaganda, Rimazakabaganda, Rimayantarabo, Rimashakayantarababazaya. My God and my Father, niwe twehoka, niwe twacũthĩrĩria, niwe tweterera, niwe twatirĩra maitho maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũndũ ũcio twarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩtia mũtũũra muoyo ona aruti a wĩra arĩa marĩ a kĩrathimo thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ tondũ no gũkĩa andũ megũkorwo marĩ kĩhĩnga, no gũkĩa angĩ mekũritũhia ũtungata, no gũkĩa angĩ mekũritũhia wĩra, no rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũretia aruti a wĩra
wĩra harĩa megũkoma rĩa kĩrathimo ũtungata-inĩ ũyũ in the mighty name of Jesus. Tũretia aruti a wĩra harĩa megũkorwo marĩa kĩrathimo ndani ya huduma hii katika jina la Baba, jina la Mwana na hata pia jina la Roho Mtakatifu. Horabashakabaganda, ando watu ambao hawatanung'unika ndani ya safari hii. Ribashakabaganda, rimazakabaganda. Reke twetie Musa wa kĩgongona gĩkĩ, a Joshua arĩa matekũnũgunika, arĩa matekũnoga, andũ arĩa megũpositioniwa, arĩa mekũigua hawatalalamika. Joshua gĩkorwo no kirĩrĩria agĩeterera till the right time. Ribashakabaganda, rimashakabaganda. Reke twetia aruti a wĩra Theophilus TV arĩa mahana Joshua. They are ready to serve, they are ready to stand by the ministry, they are ready to support wĩra wa Ngai in whatever capacity. They are very much willing. Ribashakabaganda, rimazakabaganda rabo, rimayantarabozia. Rĩrekai mwaka-inĩ ũyũ harĩa Ngai athagathagĩte na harĩrĩirie kũrehe marĩ athĩnjĩri, marĩ ahunjia, marĩ anabii. Ndwĩre Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ twarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ twetie andũ arĩa marĩ ready kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ waku Ngai. Twetie andũ arĩa marĩ ready kũnyitĩrĩra ũtungata waku Jehova, in the mighty name of Jesus. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũtĩĩa kĩgongona kĩama, twakũnenehia kĩgongona gĩtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wee wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi. Twaiga wambarare, twaiga ũnenehe, twaiga ũgocwo, twaiga ũtũgĩre, twaiga ũtĩĩkia kĩgongona kĩama, twaiga ũnenehe mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ngai mwene ũtugi, Ngai mwene riri, Ngai mwene thayũ, Ngai ũhotaga, Ngai wĩkaga, niwe twathura gũcũthĩrĩria. Tunapomwambia na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu, mwambie hata ndani ya dhehebu hili tunaamini ya kwamba itajulikana ya kwamba wewe ni Mungu. Rima shakabaganda, rima zakayantarabo, rima yantarababas. My God and my Father, riba yantarabo, rima shakayantarababazaya, rima yantarabozia. Thank you Jesus. Julikane wewe ni Mungu. My God. Julikane wewe waweza. Julikane watenda mambo makuu. Julikane duniani kote. Julikane wewe ni Mungu. Julikane wewe waweza. Julikane watenda mambo makuu. Julikane duniani kote. Julikane wewe ni Mungu. Julikane wewe waweza. Julikane watenda mambo makuu.
na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani, oh na ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu, oh na ijulikane, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na kumenyekane ati wewe Ngai, ni kumenyekane wewe Ngai, thĩno yothe kumenyekane wewe Ngai, mafanikio tu mbere-inĩ yaku ihinda rĩrĩ, na ithaa rĩrĩ mũthĩnjĩri mũnene, ona ndagĩka-inĩ na ithe witũ wa matu-inĩ, tũgĩgũcokeria ngatho, thengio kĩgongona gĩtheru, thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ, thengio nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũcokeria ngatho mũno, nĩtwakwenyihiria mũno kĩgongona kĩa riri, ona na ihinda rĩngĩ mũthĩnjĩri mũnene, twarekereria ũhotani waku gatagatĩ-inĩ ka andũ aku mũthamaki wa thamaki, thengio nĩ ũtongoria wa magegania igũrũ rĩa ndungata yaku Pastor Dani mũthamaki, mũiyũrie na hinya waku, muongerere ũhotani Baba, mũirigĩre no mũhithe Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai, ihoya inene rĩrĩa tũrĩ narĩo kĩgongona kĩa matu-inĩ, nyũmba-inĩ yaku mũthĩnjĩri mũnene, awagũthiĩku nĩ mahoya twĩnamo Baba, atĩ ũmenyekane wewe Ngai, atĩ ũmenyekane ithe witũ wa matu-inĩ, wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ ma magegania, maũndũ matarĩ maigua, maũndũ matarĩ monwo, ona maũndũ matarĩ mecirio, thĩinĩ wa thĩna yothe, nĩkĩo nĩmĩ citũ itingĩtigithĩria gũkwambararia, nĩmĩ citũ itingĩtigithĩria gũgũcokeria ngatho, nĩmĩ citũ itingĩtigithĩria gũkwambararia we Ngai wa igũrũ, nĩ wega kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ no twakinye ihinda rĩngĩ mũthamaki wa thamaki, twĩ hema-inĩ yaku, twĩ nyũmba-inĩ yaku, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Baba twetereire kũigua kumana kũrĩ we, we wĩ kĩhoti, we wĩ mũtheru, wĩ mũiguatha na wĩ mwĩhokeku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Haleluya, haleluya, haleluya. Na tũikare thĩ ndagĩka nini o tũgĩthiaga na mbere na ihoya, nĩ tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ gũka gũthaitha Ngai, nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ gũka kũhoya Ngai. Ũthiĩ na niĩ thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa Isaia 61 namba cia gũtara nĩ 876, tũigue bata wa gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai, tũigue bata wa kĩgongona, tũigue bata wa mũcemanio ũyũ. Maandĩko makathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, mũraini wa mbere atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩria arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Atĩrĩrĩ, tondũ ndũgamĩte kĩgongona-inĩ na ndĩ ũmwe wa kĩgongona, haha nĩ mũgambo ũraria kuma kĩgongona-inĩ, haha ti Pastor Lucy ũraria, haha nĩ kĩgongona kĩraria. Atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, nĩ ũndũ Jehova nĩ agĩitĩrĩirie maguta kĩhunjĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Jehova nĩ aitĩrĩirie maguta kĩgongona gĩkĩ nĩgetha kĩhunjĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Tũngĩciria ũhoro wa kũhunjia, na mũmenye tũrĩ ihoya-inĩ, ũhoro wa kũhunjia hĩndĩ ĩngĩ no tuge kana twĩhe ngerekano hĩndĩ ĩrĩa tũraruga irio icio kaigua irio icio itina cama cumbĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga irio icio itinahunja cumbĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa ũraruga gĩtheri nena mbembe, hena mboco na hena nyeni, irio icio itinahunja nyeni wega, itinahunja wega. Na hĩndĩ ĩrĩa kĩgongona
roho wa mwathani oitĩrĩirio kĩgongona nĩgetha maguta ma Jehova mahunjĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Twĩ haha nĩgetha tũgĩe na ũndũ wa mwanya na wa magegania hĩndĩ ĩrĩa tũthaithanĩrĩra ndungata cia Ngai, hĩndĩ ĩrĩa tũthaithanĩrĩra ũhunjia wa Ngai, nĩ tondũ rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai maguta maitĩrĩirio kĩgongona nĩ kũrehetwo mũnabii, nĩ kũrehetwo mũhunjia, nĩ kũrehetwo mũtirĩrĩri wa ngoro cia andũ, nĩ kũrehetwo mũrutani, nĩ kũrehetwo mũrĩithi. Andũ aya othe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũhetwo ũhoro ũyũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, mũthĩnjĩri Ngai ũhetwo ũhoro ũyũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, agoka nĩgetha ahunjie ũhoro ũyũ, nĩ rita rĩa kũmũthaithanagĩrĩra nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũnabii wĩ kĩgongona-inĩ, ũrutani wĩ kĩgongona-inĩ, akahota kũnyita iheo ici ciothe agacihunjia tondũ nyeni na mboco na waru na mbembe ciahunjio ituĩkaga irio, igatuĩka mũkimo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa iheo ici ciahunjio, ũrutani iheo ici ciothe ci thĩinĩ wa Efeso 4 na mũraini wa 11 cianyitwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai acihunjia, kana tuge ũndũ ũngĩ kũhunjia, tondũ nĩ twĩragwo hunjia rangi kana tukania rangi ũyũ ndũnahunja wega. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩa kĩgongona, nĩ tondũ nĩ aitĩrĩirie kĩgongona maguta nĩ kĩhunjĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Hau nĩho tũrĩ, nĩ tondũ mũhunjia nĩ ũmwe ahunjie iheo ici. Nake mũini wa rwĩmbo akaiga atĩrĩrĩ, awa ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ thĩna ũrĩa ndanarĩra rũgendo-inĩ, tondũ maitho makwa matuĩkire gĩthima kĩa maĩ ngĩrĩrĩra wĩra waku. Ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ tondũ ndĩ mũhoi wa muoyo. Koguo rĩrĩa kĩgongona kĩaharũrũkĩrio, maguta maandĩko nĩ moigaga thĩinĩ wa Thaburi atĩ mũtwe wakwa tiga kũrega maguta maya, mũtwe wakwa nĩ ũtige kũrega maguta maya, tondũ nĩ kĩgongona gĩitĩrĩirio maguta maya nĩgetha kĩhunjĩrie andũ arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Haha nĩ ihoya, mũtwe ndũkae kũrega maguta maya, nĩ tondũ ũhunjia nĩ ũgũthiĩ na mbere, tondũ roho wa Ngai wĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mohetwo mohorwo, ona arĩa mohetwo korokoro-inĩ, ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo. Koguo maithori marĩa mũini wa rwĩmbo ũrĩa kuinaga atĩ thiri ya maithori maya we nĩwe ũĩ, Ngai nĩwe ũĩ thiri ya maithori maya. Ũrarĩra wohorwo korokoro-inĩ, ũrarĩra wĩrwo nĩ wahingũrĩrwo, ũrarĩra wĩrwo nĩ wehererio kĩeha, tondũ roho wa Jehova wĩ igũrũ rĩa kĩgongona. Ngai nĩ aitĩrĩirie kĩgongona maguta make. Koguo hĩndĩ ĩrĩa igongona rĩgũthiĩ na mbere, ndungata ya Ngai ĩgĩthiĩ na mbere, tondũ nĩ arutĩte wĩra ũrĩa ũmwagĩrĩire wa kũhota kũiguithania arĩa matuĩkĩte gĩthima, maitho mao matuĩkĩte gĩthima gĩa kũrĩrĩra wĩra wa Ngai. Ndamateaga, nĩ amahunjĩtie akamatukania, na mũtukanio ũcio ũgakorwo wĩ mwega, ũgakorwo wĩ kĩgongona. Na nĩkĩo tũtaũkĩrwo twĩ haha, tũtirĩ haha kanitha, twĩ haha kĩgongona, nĩ tondũ nĩ ngũririkana he mahinda gwatuĩkire bishofu akiuga atĩ rĩera rĩrĩ ti rĩa mũndũ, rĩera rĩrĩ nĩ rĩa Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa atwĩrire tũthiĩ gĩthaka-inĩ, mũndũ akahoe ũrĩa kwenda, ndahoire ihoya na nĩ ndĩrĩonete mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Ngĩmwĩra Ngai, rĩera nĩ rĩaku, no ndĩ ũndũ tu ngũkũhoya, tuone tio nyingĩ, tukona TV nyingĩ, no igakorwo cirio cia kawaida. No ihoya rĩrĩa ngũkũhoya Mwathani, nĩ TV ĩno kana radio ĩno ĩkorwo ĩkĩgongona, na yakorwo ĩkĩgongona, aingĩ nĩ mekũhingũrĩrwo na aingĩ nĩ mekuohorwo. Nĩ nyonete ũndũ ũcio, TV ĩkĩgongona ĩtahana TV iria ingĩ. Koguo tũtingĩtigithĩria gũthaithanĩrĩra kĩgongona na mũhunjia ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ, nĩgetha ahunjia aithania maũndũ ma mothe, tũgatuĩka kuohorwo, tũgatuĩka kũhingũrĩrwo, tũgatuĩka gũtirĩrĩrwo, tũgatuĩka gũteithĩka twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai.
Maandiko magathie na mbere. Ona uhunjanirie uhoro wa mwaka wa Jehova. Verse 2. Ona hunjanagirie uhoro wa mwaka uria Jehova akonania utugi wake, ona wa muthenya uria wi hakuhi, uria Ngai witu akagera na ngero cia kwirihiria. Ninge horagiria aria othe mena kieha. Kwoguo ni ugutega matu, ni witheretie, ni uhoete Ngai kieha kiria githiini waku, mugambo no ukuma kigongona-ini ukwira ni wehereirio kieha ni tondu roho wa Mwathani ni aitiriirie kigongona giki maguta. Mutwe wakwa ndukae kurega maguta ma Jehova. O mundu ni aige thiini wake, mutwe wake ndukae kurega maguta ma Jehova. Ni tondu kieha ni ukwirwo ni kieherio. Warega kurega maguta ma Jehova mutwe, Ngai ni egugwika maundu mega. Nao acio mena kieha ndimatuire giathi gia kungana kuu Zayuni, niguo mekire iremba mutwe ithenya ria muhu, ona amanine kieha ni undu wa kumaitiriria maguta ma gikeno, ona mehererie ngoro nditu ni undu wa kumahumba nguo njega cia rugoco, nigetha metagwo miti ya uthingu iria handitwo ni Jehova nigetha agocagwo. Mau no maundu maria mareranirwo, maria mekuma thiini wa kigongona. Na kwoguo tutiri hindi tungitigithiria guthaithanirira wira uyu, tutingitigithiria kuhoera wira uyu, tutingitigithiria kuhoera ndungata cia Ngai, ni tondu ni twaigua ati kigongona no gikwaria gitwire ni tukuhumbwo uhoro wa gikeno. Ni tukwirwo tungane Zayuni itura ria thayo, toria tunganitio muthenya wa umuthi ti kawaida. Uria tunganaga muthenya wa umuthi ni kuri no ndungi, muthenya wa umuthi ni kuri no tiganu, ni tondu itungana riri ni ria guka katagati-ini ka igongona riria ri thiini wa maandiko ibuku-ini ikuru. Na Joshua 22 ikaria uhoro ucio riria Joshua erirwo onganie mihiriga iganona amagomanie mbere-ini ya Jehova nigetha amaririkanie maathani ma Jehova maria maturaga namo, makerwo ririkanai kuria mwaturaga Misiri, Ngai ucio nowe wamurutire kuo. Uguo noroguo twe nyumba-ini ya Ngai muthenya wa umuthi kuri na igongona ria gwikirwo indo citu gikabu-ini kimwe nigetha ithunguthirio Jehova. Kwoguo gutire kindu ona kimwe nginya ihungu riratigwo nja, gutire kindu kiratigwo Misiri hindi ria gikabu kimwe kirekirwo. Nguririkana Jesu Kristo ni akinyire handu hindi ria ahonirie andu 5,000 arume atheri atumia matariho na ciana, ni hakinyire handu akiuga ati ongania icienyo icio itigarite nigetha hatikae kugia kindu. Kwoguo cienyo icio ciothe itigarite nicio ironganio ciekirwo gikabu kimwe, ciekirwo gikabu kimwe ithunguthirio mbere-ini ya Jehova, iruterwo igongona mbere-ini ya Jehova. Nake Ngai ya iguru, Ngai ya matu-ini aigue atuhingirie ciiraniro cieha cituike gikeno, tutuike miti ya uthingu, tuciaragire Ngai maciaro maria maringaine na kwirira, tukenagire Ngai witu, tutige gutuika andu thiini wa maandiko thiini wa Isaia ati riu ugucoka gwitwo Mefisiba, ati ndugucoka gwitwo mute kana mundu mutirike, uritagwo mundu mukenie, mundu mukenere ni Jehova. Tugukenio ni Jehova twi nyumba-ini yake ni undu uria twirireirie ngoro citu kwaririo ni kigongona. Na kwoguo tugithie na mbere tukire na iguru, tuthie na mbere tuthaithe Ngai witu, twire Ngai ateke kigongona gitwariririe, twire Ngai kigongona giki kiarie, tugikirwo gikabu-ini kimwe. Ngai akuhingure maitho igongona riri rirutwo na rirutike mbere-ini ya Ngai, tondu ni ukire, tondu ni wetirwo. Ngai ni akwendithirie, Ngai ni akuhotithirie, Ngai ni akwamurire. Mutwe wakwa ndukae kurega maguta ma Jehova. Reke twithaithanire tukira mutwe ndukae kurega maguta ma Jehova, tukierekera igongona-ini riria tugutongorio ni ndungata cia Ngai, tondu ni kuononete wega atwamurire ndungata ciake na ithuĩ tunyitithanie nao. We maitho maku matuĩtwo gĩthima kĩa maĩ, ta gĩthima kĩa maĩ kĩrĩragĩre wĩra wa Ngai, ndukae gũtigithĩria. Rĩrĩra Ngai ũcio tondu ni mutheru na ni mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo,
rerera Ngai uyu mwere mutwe wakwa ndukae kurega maguta maya ni watwariria Mwathani na watwira ati waitiriirie kigongona giaku maguta nigetha mohemerwo ni mohorwo. Twagutia muno Mwathani, twakwaria muno Ngai witu, twakugoca muno Muthamaki wa thamaki thiini rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thaitha Ngai nyũmba-inĩ ya Ngai, rerera Ngai nyũmba-inĩ ya Ngai, arĩria Ngai nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ. Reke maguta maya maitĩrĩrio kĩgongona maharũrũkio wega mamũkĩre nayo ndungata ya Ngai, na ndungata ya Ngai ateithania arĩa manyitithanĩtio nĩ Ngai. Igongona rĩrĩ rĩkinyĩrĩre Ngai rĩmamũtararĩrĩko mwega ta wa ũbumba. Twagũtĩa mũno Mũthamaki wa riri, akũgoca mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ mbere-inĩ yaku Mũthamaki wa thamaki, mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa riri twetereire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ũrĩa ũgwĩka Baba witũ wa matu-inĩ, ũrĩa ũngĩka tũtiũĩ, ũrĩa ũngĩka tũtiguĩte, ũrĩa ũngĩka tũtimenyete, ũrĩa ũngĩka tũtiũĩ. Ngai we nĩwe ũĩ mũthĩnjĩri mũnene, nĩwe ũitĩrĩirie kĩgongona gĩaku maguta, Mwathani wa athani, na nĩgetha arĩa mohetwo merwo nĩ mohorwo. Ũhunjio nĩwe ũitĩrĩirie Mũthamaki wa thamaki igũrũ rĩa ndungata yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Igongona rĩrĩa rĩkũrutwo Baba rĩrorutwo rĩrutĩke Mũthamaki wa Isiraeli kuma Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Kĩgongona-inĩ gĩaku kĩa matu-inĩ kĩu kĩiyũrĩtwo nĩ tha gĩkaiyũrwo nĩ ũthingu. Nĩ twagũtĩa mũno Mũthamaki wa thamaki, nĩ twakwambararia mũno kĩgongona kĩa riri, nĩ twakũgoca mũno we wĩiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi. Twakũnenehia mũno we mũnene wa nene, twakũgoca mũno we mũnene wa nene, nĩ igũrũ rĩa kuona wendo ũrĩa twendete naguo thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mũthamaki, thĩinĩ wa ũruti waku wa wĩra Mũrungu mwega. We nĩwe mũtheru mũno mũnene wa nene, we nĩwe mũtugi mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩwe wĩna hinya mũno Mũthamaki wa thamaki, we nĩwe mwĩhokeku mũno kĩgongona kĩa riri. Harũrũka na hinya waku na ũhoti Mũthamaki, igongona rĩgĩthiĩ na mbere Mũthamaki wa thamaki. Harũrũka Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, harũrũkia araika aku Ngai wa Isiraeli arĩa marutaga wĩra Mũthamaki wa thamaki, arĩa mohĩgĩrĩire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũruti wa mĩgongona Ngai wa Isiraeli, maharũrũkie kĩgongona kĩa matu-inĩ. Baba witũ Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ndungata yaku ĩtĩkĩrĩke Mũrungu mwene hinya wothe, ndungata ciaku ciĩtĩkĩrĩke Mũrungu mwene hinya wothe, ona ithuĩ twĩtĩkĩrĩke Mũrungu mwene hinya wothe. Indo iria tũkũruta ciĩ gĩkabu-inĩ kĩmwe ciĩtĩkĩrĩke Mũrungu mwene hinya wothe, nawe ũtũũre ũgocagwo ũtukũ na mũthenya Mũthamaki. Roho waku mũtheru Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, waria waiga nĩ waitĩrĩirie kĩgongona gĩaku, tũwone Mũthamaki wa Isiraeli na maitho Ngai ithe witũ wa matu-inĩ marĩa ũtũmbĩire kĩgongona kĩa riri. Twĩ mbere-inĩ yaku Mũthamaki wa Isiraeli, twĩ nja-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ harĩa ũrarutĩra wĩra Mũthamaki wa thayũ, twĩ harĩa we kĩgongona kĩa ũhotani, twĩ harĩa we Mũthamaki wa Isiraeli. We ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũno Ngai, nĩ twagũthathaia mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwenda mũno Ngai, twagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ na ũtheru ũngĩ ta waku, gũtirĩ na wĩhokeku ũngĩ ta waku. Awa mũthingu Mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ ũnene kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ihinda rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ twakwambararia mũno Ngai wa Isiraeli. Thengio Mũthamaki wa thamaki, tondũ maguta marĩa waitĩrĩirie kĩgongona gĩaku nĩ mekũhotithia Baba ũmwe witũ twetĩkĩra mĩtwe itũ ĩnyue maguta maya. Tũtikoinamĩrĩra mĩhianano, tũtikoinamĩrĩra ngai ng'eni, tũtikoinamĩrĩra andũ a gũkũ thĩ. We nĩwe tũkũinamĩrĩra Mũthamaki, nĩ tondũ roho waku nĩ wa ma, roho waku nĩ wa magegania, roho waku nĩ wa mwanya, nĩwe waria gĩaku waiga nĩ waitĩrĩirie kĩgongona gĩaku. Roho waku mũtheru Mwathani, na nĩgetha arĩa mohetwo merwo nĩ mohorwo. Nĩ twakũgoca mũno Mwathani, nĩ twakwambararia mũno Mwathani, nĩ twakwenda mũno Mũthamaki wa thamaki.
makaribisha ndungata ciaku nigetha mahunjie muthamaki wa thamaki matukanie baba witũ Jehova Ngai ũira ũyũ wothe ũtuĩke kĩndũ kĩmwe ũtuĩke kĩgongona kĩa ma ũtuĩke kĩgongona kĩa riri ũtuĩke kĩgongona gĩa ũtugi ũtuĩke kĩgongona kĩa ũhoti nĩwe Ngai twambararia nĩwe Ngai twagoca niwe Ngai twatea niwe Ngai twanenehia niwe Ngai twathathahia niwe Ngai twatĩa niwe Ngai twatũgeria niwe Ngai twanenehia tondũ niwe Ngai witũ twakwambararia mũno Mwathani twakũgoca mũno Mũthamaki twagũtĩa mũno Mũrungu mwene hinya wothe twakũnenehia mũno Ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũkana hinya waku na ũhoti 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 nĩtwagũtĩa nĩtwakwambararia Ukanyenda
Kei turugame ithuothe na maguru maitu. Twagucokeria ngatho kigongona kia matu-ini. Twanetea unene waku na twawambararia. Ndakugoca rucini rwa umuthi ndi thiini wa kigongona gia Theophilus Church itura ria Njatha-ini Ngomoko. Thengio ni tondu wi Ngai. Urogocwo ni gukinyaniria mweri ici 3 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2023. Twatea uge waku na twanenehia uge waku. Niwe wona ni kwagiriirio turihe kigongona-ini. Nikio twaguthathagia twakunenehia na twakwambararia. Tutire na ciugo njiganu cia gukwira. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciitũ ni twaguthathaya. Twakunenehia tu, twakwambararia na twaguthathaya. Thengio ni tondu wi Ngai. Thengio ni tondu wa wihokeku waku. Thengio ni tondu wa tha ciaku. Thengio ni tondu wa wega waku. Thengio ni tondu wa unene waku. Ni kugweta twagwetire muthenya uyu indi mukinyaniria niwe wakinyaniria muthenya wa umuthi. Gitio ni giaku, ugocio wothe ni waku, kunenehio ni gwaku, kwambarario ni gwaku na gutugirio ni gwaku. Ni twahera mawihia na mawaganu maitu. Tukirugama kana tugithengerera giti-ini kia uthamaki. Ndeneana na kuriwe ni Rachel Wangari. Nyambararitie moko makwa na iguru ndihothete na kuriwe ngiguthaitha uthuthurie. Rihia kana waganu wothe ndirecukirwo ni kigongona gia uthingu na utheru na uhoro wa ma. Uroweheria thiini wakwa na undekere. Theria na thakame yaku Jesu Kristo ni tondu wa hinya waku na uhoti waku. Ndaneana athuria ya atumia anake na iritu na ciana cia tuhi na ciana cia tuiritu. Ngihera mawihia na mawaganu mao. Waganu kana wihia wothe marecukirwo ni kigongona. Ndaguthaitha marekere no matherie. Mamure na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Nigetha igongona ria tukuruta rigukinyirire wi giti-ini kia uthamaki. Tugagutia, tugakugoca na tugakwambararia ni tondu wa hinya waku na uhoti waku. Ni ndakugoca na ndakwambararia ni tondu wi Ngai. Ndatherithia kigongona giki ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe. Ngigitherithia na gukiamura na mwaki wa Roho Mutheru. Igongona ringikorwo riruteirwo kigongona-ini giki kuma wabici. Wira ungikorwo ruteirwo guku tagiriire. Miario ingikorwo yaritio thiini wa kigongona giki tagiriire. Niyo ndeganite nayo na ngamiharagania. Ngambararia thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Uthamake na wike maundu manene. Ni tondu wotugi waku wihokeku na tha ciaku na unene waku. Ritwa riaku rirogocwo na riambarario. Ndakutia na ndakugoca na ndakunenehia. Ndaneana ndungata na ngombe ya wira waku awa Bishop John Githiri. Ngihera mawihia na mawaganu make. Rihia riothe kana waganu wothe arecukirwo ni kigongona gia uthingu na utheru. Ndarugama ithenya riria kuhera nigetha muhuthire o uria ukwenda ni tondu wi Ngai. Ni twakwambararia ni tondu wotugi waku. Twakunenehia ni tondu wotugi waku. Twakwambararia na twakugoca ni tondu wi Ngai. Thamaka rucini ruru rwa umuthi Ngai. Nigetha amukire magongona maitu. Ungano uyu mwamure tweneana na kuri we Ngai. Nigetha warie wi thiini witu. Uge wi thiini witu na warie wi thiini witu. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarario, ritwa riaku rirotugirio na rinenehio ni tondu wi Ngai. Thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. O mundu atumure kanua gake ndagike mwire Ngai wega. Ni kiheo kia muoyo, ni ugima wa mwiri na gukurihe kigongona-ini na gukugitira na gukumenyerera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Niwikite magegania na ndihota gutariria. Ningehota gutariria. Ningehota gutariria. Niwikite magegania na
ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte mawega ndoiga nĩwĩkĩte magegania na ndingĩhota gũtarĩria ngoiga ndingĩhota gũtarĩria aya ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania na ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magega aya ametenda maajabu nami siwezi kueleza, nasema siwezi kueleza, haya siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu kweli, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, haya siwezi kueleza, nasema siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu kweli, amenitenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, ametenda maajabu. Aya nengoenda kwaraneria nawe, nengoenda kwaraneria nawe, nengoenda kwaraneria nawe, ngoro yakwa hiyo nengoenda gutunga tonewe, nengoenda gutunga tonewe, ndahoya nengoenda gutunga tonewe, haya ngoro yakwa hiyo nengoenda kwaraneria nawe, nengoenda kwaraneria nawe, nengoenda kwaraneria nawe, haya ngoro yakwa hiyo ndogĩũke Jesu ndogĩũke, ndogĩũke Jesu ndogĩũke, ndogĩũke Jesu ndogĩũke, ngoro yakwa hiyo nĩngwenda gũtunga tondewe, nĩngwenda gũtunga tondewe, nĩngwenda gũtunga tondewe, haiya ngoro yakwa hiyo nĩngwenda gũtunga tondewe, nĩngwenda gũtunga tondewe, nĩngwenda gũtunga tondewe, ngoro yakwa hiyo ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke,
ngoro yakwa ndũgĩũke roho ndũgĩũke ndũgĩũke roho ndũgĩũke ndũgĩũke roho ndũgĩũke ngoro yakwa ndũgĩũke ũtatũ ndũgĩũke ndũgĩũke ũtatũ ndũgĩũke ndahoya ndũgĩũke ũtatũ ndũgĩũke mũtharu ngoro yakwa nĩngwenda ũtungatwo nĩwe nĩngwenda ũtungatwo nĩwe nĩngwenda ũtungatwo nĩwe ngoro yakwa nĩngwenda kũnyitwo na guoko nĩngwenda kũnyitwo na guoko ndahoya nĩngwenda kũnyitwo na guoko ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ndũgĩũke Jesũ ndũgĩũke ngoro yakwa karibu Yesu karibu karibu Yesu karibu naomba karibu Yesu karibu roho yangu ipo. Wow, rĩu nĩrĩo ihoya rĩtũ tumũra kanua gaku wĩre Ngai karibu ndani ya moyo wangu ndikwenda gũcoka gwakwa ũrĩa njũkĩre nena nami mfalme nena na moyo wangu nena nami mfalme toa ugumu ulio ndani yangu toa uchungu ulio ndani yangu toa machozi yaliyo ndani yangu ndĩrireirie gũgũtungatĩra na mana ũthingu ndĩrireirie gũkũrutĩra igongona rĩgũgũkinyĩrĩra wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki Ngai arĩria ngoro yakwa rutonya thĩinĩ wakwa rutũrũre maruo mothe marĩa mothe maturithĩtie ngoro yakwa marutũrũrĩre rutũrũra ruo kanya thĩinĩ wakwa rutũrũra ũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩgetha ũgĩe na kanya thĩinĩ wa ngoro yakwa rutũrũra maithori mothe ma ruo marĩa marĩ thĩinĩ wakwa nĩgetha ũgĩe na kanya thĩinĩ wakwa tonya thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩgetha ũnjarĩrie tonya thĩinĩ wa ngoro yakwa wake mwaka ũngĩ mwerũ akora mwaka wothe ũtagĩrĩire wake mwaka ũngĩ mwerũ nĩ tondũ wĩ Ngai ndĩrireirie kwarĩrio nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩrireirie gũtwarana nawe kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩrireirie gũgũtungatĩra na mana ũthingu kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagũthaitha na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku Ngai mũtũra muoyo ũroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mwana ndangĩhoya mũgate ũcoke ũmũhe ihiga ndagũthaitha tu ũnyũmbĩre ngoro ĩngĩ njerũ ndagũthaitha tu ũnyũmbĩre ngoro ĩngĩ therũ ndagũthaitha tu ũnyũmbĩre ngoro ĩngĩ ĩna ũhoro wa gũgũthathaiya na gũkũgoca tonya thĩinĩ wakwa tonya thĩinĩ wakwa tonya thĩinĩ wakwa wake ngoro ĩngĩ onya nyũmba ĩrĩ ĩngĩ mũtũra muoyo nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku haleluya ndagũthathaiya na ndakũgoca ninakuinua Mungu wangu na ninakuabudu ninakupa sifa mfalme wa wafalme rabasheka yandere mama yande ingia ndani ya moyo wangu mfalme nakupa moyo wangu asubuhi ya leo nakupa moyo wangu asubuhi ya leo ndakuhe ngoro yakwa ndakuhe meciria makwa
ndakuhe muturire wakwa, ndakuhe mwiri wakwa, wakore mwako wothe utagereire, mwako njakite, mwako wakitwo ni ndaimono, unjakire mwako ungi mweru. Reba sheka yandere mamasia akamwako ungi thiini wakwa mutura muoyo, ni tondu wa hinya waku na uhoti waku. Ndirireirie gugutungatira na mana uthingu, ikira thiini wakwa kigongona kiria kiama, aka thiini wakwa kigongona gio thingu, aka thiini wakwa kigongona gio theru, aka thiini wakwa kigongona kihoro wa ma. Ndirireirie gukuhunjia na ma, ndirireirie gukuhunjia na horo wa ma, ndirireirie gukuhunjia no theru, ndirireirie gukuhunjia no thingu, nderekereria na kuri we Ngai. I've surrendered my life unto you, O God. I've surrendered my everything unto you, O God. May you have your way, Jehovah. Jigwera tha mutura muoyo, ni tondu wa tha ciaku no tugi waku. Nderekereria na kuri we Ngai wakwa, ikira nyota wa kiugo giaku thiini wakwa, ikira nyota wa kiugo giaku thiini wakwa. Reba sheka yande moyantere mama yande, reba sheka makayantere mamazia, tanga tonya thiini wako Ngai, ne tondu wa tugi waku na wihokeku waku. Ndakuhothera ngoro yakwa na meciria makwa, wake mwako ungi mweru kunanehia mutura muoyo. He ngaragu ya kiugo giaku Ngai, he uge mutura muoyo, he umenyo mutura muoyo. Ni ngwenda kuihurererwo ni roho waku mutheru, ni ngwenda kuihurererwo ni uge waku, ni ngwenda kuihurererwo ni utugi waku, ni ngwenda kuihurererwo ni uhoro wa ma thiini wako. Ni tondu we Ngai, tonya thiini wako wike maundu manene. Ndaguthaitha ni tondu we Ngai, eheria kiria gitagereire thiini wakwa, eheria kiria gitagereire thiini wakwa, wikire kiria kiagereire thiini wakwa. Ndakugoshana ndakwambararia utugini waku na wihokeku waku, ritwa riaku rirogocio na riambarario. We Ngai mwega na we Ngai mutheru, we Ngai mutugi na we Ngai munene. Riba sheka mayandere mamasia, ninakuheshimu asubuhi ya leo. Ninakupa sifa mtakatifu wa watakatifu. Ninakuinua kwa moyo wangu wote, ninakupenda kwa moyo wangu wote, ninakupenda kwa mawazo yangu yote, nakupenda kwa mwili wangu wote, ninakupenda mfalme mtakatifu. Wewe ni chaguo la maisha yangu, ngoro yako ni wewe yedete. Nena nami mfalme, nena na moyo wangu mfalme, nena nasi mfalme wa wafalme. Nakupenda, munyunyizi wangu kupenda, nakupenda, nakupenda, munyunyizi wangu hana kupenda. Nakupenda Baba, nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu nakupenda. Kama mti kando ya mto, huwezi ndivyo nilivyo, munyunyizi wangu mwambie nakupenda, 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 unyunyizi wangu
nakupenda, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda Mungu wangu, nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda. Inua mikono yako, mwambie nakupenda Mungu wangu, nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda. haleluya. Uguo niguo twoiga nĩ tũkwendete Ngai, kĩambĩrĩria kĩa hinya witũ nĩ tũkwendete, kĩambĩrĩria kĩa ũhoti witũ nĩ tũkwendete, kĩambĩrĩria gĩa kĩrathimo gitũ nĩ tũkwendete, kĩambĩrĩria kĩa muoyo witũ nĩ tũkwendete. We nĩwe kĩambĩrĩria kĩa ũhonokio witũ, we nĩwe kĩambĩrĩria gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ tũkwendete. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka, nĩ kũrehe athuri aya kĩgongona-inĩ, nĩ kũrehe atumia aya kĩgongona-inĩ, kũrehe anake aya kĩgongona-inĩ, ũgatũrehera airĩtu kĩgongona-inĩ, ũgatũrehera ciana cia tũhĩĩ na ciana cia tũirĩtu. Nĩ twacokia ngatho, nĩ twakũnenehia. Ona arĩa marĩ kanitha-inĩ wa online na TV-inĩ, nĩ twacokia ngatho. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, amũkĩra igongona rĩa ngatho. Nĩwe ndatũgĩria Ngai, nĩwe ndanenehia. Nĩ njũĩ mũcukani nĩ ekũgeretie ũrĩa andũ aya matekũigua kiugo na mategũkinya kũndũ gũkũ, no nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Gũtiagĩte andũ arĩa mamahũrĩire thimũ makĩmahe ũru wa kĩgongona gĩkĩ, gũtiagĩte andũ arĩa mamadiscouragĩte na ciugo cia tũnua. No warũ wa mbara wamarehe kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ ndakũnenehia, Ngai witũ nĩ ndakwambararia, Ngai witũ nĩ ndagũtũgĩria, Ngai witũ nĩ ndakũnenehia. We mũrũi mbara ĩno nĩ ũrũĩte na ũkahotana. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ũtuĩte mĩario yothe ya Ahithofel kĩndũ kĩrĩ tũhũ matũ-inĩ mao. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Thengio nĩ gwĩtĩkĩrĩka, thengio nĩ gũtwĩtanĩra, thengio nĩ kwarahũra ngoro ciao, thengio nĩ gwatha araika aku matonya kwao mĩciĩ mamarahũra. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakwambararia tu, nĩ ndakũnenehia tu, ndagũtũgĩria tu, na ndakũnenehia gatũrũme karĩ riri. Wagĩrĩire gũtĩĩo na kũgocwo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Amwe matiuma nginya tigiti, wathana mĩena yothe yumaga huho. Wamathanĩra tigiti mĩhuko-inĩ yao, wamathanĩra tigiti thimũ-inĩ ciao. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia, nĩ twagũtũgĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarario. Ndakũhe ũgoci wothe, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ arĩa mena ngari, waroka gũfuel ngari ciao, wamaringĩra ciama, wamathanĩra mĩena yothe yumaga huho, mahota gwĩkĩra ngari ciao maguta. Amũkĩra ũgoci gatũrũme karĩ riri. Hatuwezi kulichukulia kwani jambo la kawaida. Tunakupa sifa na utukufu, ni kwa sababu unastahili. Nĩ kũrĩ andũ matembeire magũrũ, maringa njũĩ, maringa irĩma, mĩkuru mambata na maikũrũka, makinya nginya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thengio nĩ kũmahe hinya thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, thengio nĩ kũrũngaria makinya mao, thengio nĩ gwĩkĩra mahĩndĩ mao hinya, thengio nĩ kũmahe thakame mĩĩrĩ-inĩ yao, nĩ kũmahe maĩ mĩĩrĩ-inĩ yao.
amũkĩra ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũhe ũgoci, nĩ ndakwambararia na nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ arĩa marokire mũthenya wa ira maraire kĩgongona-inĩ gĩkĩ magĩthaithanĩra wĩra waku ndũkae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru, makĩrũgama ithenya-inĩ rĩa gũkorwo arangĩri arĩega, wĩra waku ndũkae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Kĩgongona kĩa matu-inĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, amũkĩra ũgoci na gĩtĩo, ngĩmambararia na kũrĩ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thengiũ tondũ nĩwe wathĩte ngoro ciao, thengiũ tondũ nĩwe warĩirie ngoro ciao. Amũkĩra ũgoci na gĩtĩo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ kũrĩ arĩa merutĩire mbia ciao marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, menja wa mabũrũri matiganĩte, nja wa bũrũri wa Kenya, makaruta mbia ciao nĩgetha matigĩrĩre wĩra nĩ wagĩrĩra. Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ wa hinya waku. Arĩa magũrĩte thabuni, arĩa magũrĩte maĩ, arĩa marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa tent na rĩa curtains kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, naguo ũgoci na gĩtĩo irogũkinyĩrĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Wakenio nĩ magongona maya, tũhũndũrĩra kĩrathimo nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengiũ nĩ tondũ ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matiagĩte kũrũgama na mbia ciao, matiagĩte kũruta mbia ciao. Ũtungata wothe matungatĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũtigĩra wĩra waku nĩ wagĩrĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ngĩgũcokeria ngatho ithenya-inĩ rĩao, ngĩkwambararia nĩ gwatha ngoro ciao. Amũkĩra ũgoci na gĩtĩo. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi. Niwe ndathathaiya, niwe ndanenehia, niwe ndatũgĩria tu, niwe ndahe ũgoci, niwe ndanenehia tu. We Ngai witũ ndwathagwo ta mũndũ, we Ngai witũ ngoro yaku ndĩcenjagio ta mũndũ. Nĩ ndagũtĩĩa ũrĩa ũrathugundĩire gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, ndũngĩgirĩrĩka, ndũngĩhĩtwo nĩ mũndũ. Ndakũhe ũgoci nĩ gũtũhe arĩa tũrĩ a roho hamwe, nĩ gũtũhe arĩa tũrĩ a roho hamwe. Haleluya. Rabasheka yandere mama yando, tunakupa sifa mtakatifu wa watakatifu. Naliinua jina lako uketie kwenye kiti cha enzi, nikikuabudu mfalme wa wafalme. Nakupa sifa na utukufu wote ni wako. Uinuliwe milele, uabudiwe milele, utukuzwe milele, uheshimiwe milele. Sifa zote ni zako, mamlaka ni yako mfalme, ufalme wote ni wako, nguvu zote na mamlaka ni zako. Tunakupa sifa. Haleluya. We Ngai mwega, we Ngai mutheru, we Ngai mutugi, na we Ngai munene, na we Ngai wagĩrĩire. Kũrĩ arĩa merutĩire, timu yarutĩire gũthondeka kanitha ũyũ, arĩa marekĩrire curtains ici, ndagũcokeria ngatho ithenya-inĩ rĩao, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa marahatĩte kanitha na magathondeka nginya magathambia curtains na maũndũ marĩa mangĩ, arĩa mathondekete kĩrĩma, arĩa mahurĩte itĩ ici, arĩa matheretie kanitha, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ngagũcokeria ngatho igũrũ rĩao. Amu niwe wathĩte ngoro ciao, niwe warĩirie ngoro ciao. Amũkĩra ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũgakũhe ũgoci wothe na gĩtĩo nĩ tondũ tu wa gũtũhe arĩa magũthondeka kĩgongona. Tunakuabudu mfalme, tunakuheshimu. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, ndaria kĩrathimo, ndathĩrĩria kĩrathimo. Wĩra wothe ũtungatĩtwo nĩ athuri aya, wĩra wothe ũtungatĩtwo nĩ atumia aya, wĩra wothe ũtungatĩtwo nĩ anake aya, wĩra wothe ũtungatĩtwo nĩ airĩtu aya, wĩra wothe ũtungatĩtwo nĩ twana twa tũhĩĩ, wĩra wothe ũtungatĩtwo nĩ twana twa tũirĩtu. Ndaria kĩrathimo, ndarathima wĩra wa moko mao,
ndarathima riumagariro riao, ndarathima ihundukiro riao, guoko guothe kunyitiriire wira uyu, ona aria manyitiriire Theophilus Media Limited, ona aria manyitiriire Theophilus Television, ndaria kirathimo iguru riao. Ndahoya utugi waku, ndahoya tha ciaku, ndahoya wega waku, umaigane ni tondu wi Ngai, umatirire ni tondu wi Ngai, ngikunenehia na ngigutugiria ni tondu wa utugi waku. Wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru, ngakunenehia na ngagutugiria ni tondu wa ritwa na hinya wa ritwa riaku. Tunakuabudu. Amukira ugoci, amukira ugoci, amukira ugoci, amukira ugoci, amukira ugoci. Twakuhe ugoci wothe, twakuhe gitio giothe, twakunenehia muno Ngai witu, utareketa tuthekererwo ni thu citu. Ngai witu ndureketa tutuike kimene gia thu citu, ndureketa maritwa maitu maikare tunua-ini twa thu citu. Twagucokeria ngatho ni njega tuhumbirite, twacokia ngatho ni gututirira tutire, ni twacokia ngatho ni gutwariririo twaririirie. Ngai witu wewe ikaire giti thamaki, ni twacokia ngatho, twakwambararia muno, twagutugiria muno, twakuhe unene wothe. Ni wega ni tondu wi Ngai, ni wega ni tondu wi Ngai, ni wega ni tondu wi Ngai, ni wega ni tha ciaku Ngai, ni wega ni twarugama turi kanitha wothe tugikuhe ugoci. Riba sheka mayande yentere mamazia rabi, wiriba kuyantere mamazia rabi, wiriba kayantere mamayando, riba sheka rama kuyantere mamazia, wiriba kuriantoro mamazia rabi, wiriba sheka rama kuyantere mamazia. Hallelujah, Jehovah. We worship you, King of all the glory. We honor your presence, oh God. This is all you are doing, Jehovah. This is all you are doing, Jehovah. We honor your mighty hand, Jehovah. We honor your mighty power, Lord. Hallelujah. Reba shekaramayande yentere mamazia rabi. Tunakuabudu, tunakupenda, tunakuinua, tunakuheshimu, tunakupa sifa. Hallelujah, hallelujah. Wewe ni Mungu mkuu, tunakupa sifa, tunakuinua, tunakuabudu tu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Ingalikuwa mkono wako tu, tiga tunethashia guoko gwaku, tiga ni matha maku Ngai. Ngai witu tiga ni guoko gwaku, Ngai witu tiga ni gutwaririria. Ona tutingirugama, ona tutingiri haha, ni twacokia ngatho, ni twakwambararia muno. Tumura kanua gaku arahukite na maguru maku, togeria ritwa ria Ngai, nenehia ritwa ria Ngai. Hallelujah. Tunakuabudu, tunakupa sifa, tunakuinua mfalme, tunakupa sifa. Unastahili kuabudiwa. Reba shaka mayande hairi bakuriantoro mamazia rabi, hairi mayantere mamazia rabi, hairi bashokore ntara mamazia, hairi bakutara mamazeka rakayande, hairi makayantoro mamazia. Ninakuinua mfalme, ninakuabudu Mungu wangu, nakukupa sifa. Unastahili kupewa sifa. Kuabudu sana, nakupa moyo, nakupa moyo wangu, ni kwa sababu unastahili. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Reba sheka yano, reka yane, mozeka makayantere mamazia,
Ribasheka makayantoro momozia. We worship you, Lord. Hallelujah. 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 Asante. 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 Mimi nasema asante. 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 Baba nasema asante. Asante Baba. Asante. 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 Mimi nasema asante. Asante Mungu. Asante. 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 Mimi nasema asante. Sijui mimi niseme nini. Sijui mimi niseme nini. Ila upoke shukrani zangu Baba, upoke shukrani zangu. Nasema asante. Asante. Nasema asante. Mimi nasema asante. Nasema asante. Ayayaya. Asante. Hallelujah. Asante. Mimi nasema inua mikono yako mwambie asante. Hallelujah. Asante. Hallelujah. Asante. Mimi nasema asante. Nasema asante. Hallelujah. Asante. Nasema asante. Baba nasema asante. Nasema asante. Hallelujah. Asante. Hallelujah. Asante. Hallelujah. Asante. Sijui mimi niseme nini. Sijui mimi nikupe nini. Ila upoke shukrani zangu Baba, upoke shukrani zetu. Tunasema asante. Hallelujah. Asante. Hallelujah. Asante. Mimi nasema asante. Tunasema asante. Hallelujah. Asante. Hallelujah. Asante. Mimi nasema asante. Kwa wokovu. Asante. Kwa wokovu. Asante. Hallelujah. Asante. Mimi nasema asante. Kwa wokovu. Asante. Tunasema asante. Hallelujah. Asante. Mimi nasema asante. Kwa baraka. Asante. Tunasema asante. Hallelujah. Asante. Mimi nasema asante. Wow. Tunasema asante. Asante. Asante tu. Thank you guys. Thank you. Umepigana vita mwaka wa 2022 ukatokinya 2023.
asante bara tiuli oraruaga toto tiatonyire bara-inĩ icio nĩ twacokia ngatho nĩ ũrĩa wanathara ikaku rĩrĩa bara yananeneha mana tokua na heshia okidayaya reba sheka mayande yentere mama yandere mama zia reba sheka ramaka yantoro momozia twakuhiogoshi wothe twakuhiogoshi wothe twakuhiogoshi wothe twakuhiogoshi wothe thengio nĩ ũrĩa wanatwathĩra araikaku thengio nĩ kũrĩa manatũkua na hĩcia okĩndayaya nĩ twacokia ngatho nĩ twakũnenehia tu nĩ twakwambararia tu nĩ twagũthathaiya tu haleluya twakũhĩogoci twakwambararia twakũnenehia tu twakũhĩogoci nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mũtui nĩ tondũ wĩ mũtheru nĩ twakũnenehia ndwari twanarwara ti mandagĩtarĩ manatũhonia niwe wanatũhonia na nĩkĩo tuoka ũngano-inĩ ũyũ mwamũre kũriko hinya waku na ku-appreciate ũtugi waku amũkĩrogoci nĩ ndwari twanarwara nĩ mĩrimũ twanarwara tũtikuĩte tũrĩ muoyo ũgatũtua tũrĩ matigari maku amũkĩrogoci Ngai amũkĩra gĩtĩo Ngai twakũhĩogoci twakũhĩogoci tu twakũhĩogoci haleluya twakũhĩogoci twakũhĩogoci. You are the great physician, O Lord. Thank you, Jehovah, you are our healer. Nĩ twakũhĩogoci, you are our Rapha. We nĩwe mũtũhonia. Nĩ twakũhĩogoci. Twanorerorerwo nĩ andũ aitũ na thũ cietereire tũthire wanatũhonia. Twanagũthwo nĩ ataki ya mĩrimũ ndũrekete tũthire. Twakũhĩogoci. Riba sheka yando Jehovah Lord rima yandere mama yando yentere mama zia rabi tunakuabudu tu tunakupa sifa tu. Asante Mungu wetu, asante Mungu wetu, asante Mungu wetu. Tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda. We Ngai ũtũrĩte ũrĩ Ngai gũtikoretwo kũrĩ kũhũthũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona uchumi wa Kenya ũhana ũrĩa ũhana, ona irio ciambatarĩte na kila kĩndũ gĩkagĩa goro. Twĩhaha gũkwĩra nĩ wega, twĩhaha gũkwĩra nĩ wega. Ũkoretwo mũheani, ũtũhete gĩa kũrĩa. Ngai witũ tũhete gĩa kũnyua, ona tũkanyitanĩra na Kenya arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, arĩa nĩo Theophilus online members. Ti atĩ ona mabũrũri mao gũkoretwo kũrĩ kũhũthũ, no nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Amũkĩrogoci. You've been our provider, Jehovah. We thank you for each and everything that you've been providing for us, oh God. It is not because of our mighty nor our power, Jehovah, but because of we are doing, mighty Lord. How we honor your presence, oh God. Tunakuabudu mfalme. Reba sheka mayande. Hallelujah, Jehovah. Tunakupa sifa. Oh yes. Tugakuhĩogoci tu. Tugakunenehia. Tugakwambararia. Nĩ gũthoma tũrathomaga ũhoro waku, gũthoma kũrĩa gwa kũigua na matũ. Ĩndĩ nĩ tuonete ona tũtekũruta wĩra ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ona gũtarĩ stock mawĩra-inĩ ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ona tũtekwendia ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua.
ona tũbutĩtwo mawĩra ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Twakuhe ũgoci wothe, twakwambararia gatũrũme karĩ riri, twakunenehia mũthamaki ũrĩ tha. Hallelujah. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Ũkoretwo ũgĩtũhumba, ũgatũhe ciamagarũrĩra. Twĩ haha gũkwĩra nĩ wega. Tũrathomaga ũhoro waku tukaigua nĩ Isiraeli nĩwe wamahumbire. Ihinda rĩa mĩaka 40 magĩtũra na nguo ĩrĩa ĩtamenyekaga nĩ kalerĩkũ. We wamahumbaga ũkamacenjeria. Mĩaka ĩyo yothe o matiathire gwĩcenjia kana kũgũra, but ũkĩkorwo wĩ mwĩhokeku. Na ithuĩ twĩ haha gũkwĩra nĩ wega. Nĩ wathĩte mĩena yothe yumaga huho, tũkona ciamagarũrĩra, njaga citũ ikaga kuonekana. Twakwĩra nĩ wega, twakwĩra nĩ wega, twakwĩra nĩ wega Ngai, twakwĩra nĩ wega. Twakũhe ũgoci nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtheru na wĩ mũnene, wĩ mwĩhokeku Ngai. Tunakuabudu milele. Wewe ni Mungu mkuu, upewe sifa na utukufu kwa sababu unastahili. Amen. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wasahili heshima zote. Wakuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Yo juu ya fahamu zetu Mungu, mwema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Mwema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu Mungu. Sema Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. sema Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakuheshimiwa, wakupewa sifa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu Mungu,
awezaye kupinga? Hakuna. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wow. Asante. Asante Mungu wetu. Asante Roho Mtakatifu. Nitwakuhe ugoci. Amukira ngatho ciaku. Amukira ngatho kuma ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio nĩ kũmenyerera kĩgongona gĩa Theophilus Church. Thengio nĩ kũmenyerera kĩgongona gĩa Theophilus Television. Ũrogocwo na wambarario. Ndahoya ũthiĩ na mbere gũtheremia Theophilus TV, ũthiĩ na mbere gũtheremia Theophilus Church nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku na tha ciaku. Nĩ ndakũgoca. Ndarathima arũmĩrĩri aitũ kana members a Theophilus Television members arĩa matwĩroragira TV-inĩ, nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndarathima Theophilus online members arĩa matwĩroragira YouTube-inĩ na Facebook-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndarathima ashirika aitũ a Theophilus Churches, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndarathima Theophilus servants arĩa matungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church, me branch-inĩ itiganĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wa hinya waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ a Kenya arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo, ndamahoera gwĩtĩkĩrĩka. Me mabũrũri-inĩ macio ndamahoera gwĩtĩkĩrĩka. Ndathĩrĩria ũtugi waku na wega waku. Ndametiria ũtonga umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndametiria gwĩtĩkĩrĩka kumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ona Kenya arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya county-inĩ itiganĩte matũrũmagĩrĩra, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndametiria ũtonga umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndametiria gwĩtĩkĩrĩka kumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ona arĩa twĩnao gũkũ kanitha-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndametiria ũtonga umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndametiria gwĩtĩkĩrĩka kumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai. Harĩ na gĩtũmi rĩrĩa werire Musa nĩ tondũ wa tha ciaku, atĩ rĩtwa rĩaku harĩa rĩkaririkanĩrwo, rĩkagweterwo, nĩ ũgoka ũrathimia andũ aku. Ngai ũrĩa tũgwetagwo ũtukũ na mũthenya, Ngai ũrĩa tũtungatagĩrwo ũtukũ na mũthenya, Ngai ũrĩa tũhoyagwo ũtukũ na mũthenya, tũcenjerie mĩikarĩre, tũcenjerie mũtũrĩre, tũcenjerie mawĩra, tũcenjerie Ngai mũtũra muoyo. We ũrutaga mũthĩni kuma kĩara-inĩ ũkamwara marĩanagĩre na nene. We ũrutaga mũthĩni kuma ũkombora-inĩ ũkamwĩhokera buroti na mĩgũnda. Njĩtĩkĩria thaithanĩre rĩa andũ aya, we waiguire tha nĩ kĩrĩndĩ gĩa kũrũmĩrĩire matukũ mana, ũkiuga nĩ ũkũigua tha na ndũngĩreka macoke mĩciĩ yao moko matheri. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrokinyĩrĩrwo nĩ kĩnyũrũri kĩrĩa tũnyũrũragio, tũkĩragwo kanitha ũrĩa wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai mũtũra muoyo, Ngai matũ make matarĩ njinga, maitho make matarĩ njereri, njĩtaga Ngai moko guoko gwake gũtarĩ gũkuhĩ. Reba sheka mayande, reba kayantoro mamozia rabie, rima sheka ramayande rema mazia, rabini takurima sheka ramakayande, indara mama shiriba kontiria mazikara kayandia, intara mama kuria kantaria zikara bakoyante. Hallelujah Jehova. Ndakũgoca na ndagũtĩĩa. Ũroririkana andũ aya matũraga mathiaga magũrũ, amwe magaga kinya bĩa. Ndamambararia na kũrĩ we, ndatia kĩrathimo, ndatia kĩrathimo kĩmaharũrũkĩre. Reba sheka mayandere mamasia, mũgarũri ũgarũragĩra andũ ake, mũcenji ũcenjagĩria andũ ake, mũtugi ũtugaga andũ ake. Harũrũka ũtugie andũ aku,
haruruka tugia ndwaku eheria kinyururi tunwa-ini twa thu citu wionanie oroiga inyuĩ andũ aya thingu kĩrĩkĩro kĩanyu nĩ gĩkagĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ hingia karĩko karĩa twarĩkanĩire nawe nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ tondũ wa tha ciaku kĩrĩa ũkoretwo ũkĩhoya Ngai kĩgwete maitho-inĩ ma Ngai reba sheka mayane yenere mama yanoro mamosia reba sheka makayantoro mamosia haleluya Rabbi riba sheka ramakayantere mamazia Rabbi riba koyantoro mamoyandere mamasia maigwe oromaririkana reba kayantere mamazeka yando yendere mama shekara bakayanturi ya mazia labiri makuyantoro momozia rabiri bakayantoro momoyandere mayande rabiri bashekara kayantiri ya mazia rabiri takara kuyantiri ya makayari shikara bayandia ribayantoro momozeka yande rikayantoro momozika ramasheka ramadia haleluya rishikara makayantoro momozia Rabbi ni kwa sababu wewe ni mwema ulisema utatenda maradhimira mawera mao daradhima mawera mao daradhima wera moko mao daradhima mawera moko mao dara maradhimira migunda datmetiria migunda na mavuroti makirathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo haleluya reba shekarabayando rabiri bakayantoro momozia in the mighty name of Jesus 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 have your way Lord nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova, ulisema utatenda na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova, ndio maana unaitwa Jehova, ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Liseme, litaje, kwani ni jambo lipi
jambo lipi hilo yeye asilo liweza. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yeye asilo liweza. Sema Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. Liseme litaje, kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. tuseme tena Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. tena tukiamini Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. naweza kuponya mioyo yetu, tuimbe. Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. Yeye ni mwanzo kwa yule amefika mwisho. kwani ni jambo Lipilo yeye asilo liweza. Yeye anapanguza machozi ya huzuni. Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. Anamaliza uchungu wa moyo. Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. Yeye ni mwanzo kwa yule amefika mwisho. Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. Yeye ni nguvu kwa wale hawana nguvu. Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. Anafungua ambaye amefungwa. Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. Ni athatũraga ndatũire ina thata. Kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. Amen. Amen. Hakuna jambo asiloliweza. Hakuna jambo yeye Mungu asiloliweza. Hakuna jambo gumu kwake yeye aliyeumba mbingu na nchi. Niyo igushetia miturire, niagaruraga, niarathimanaga, niambararagia. Uroturirikana turi kanitha-ini na aria mari online, twahoya gucenjerio muturire niwe.
in 2023 tokuga rĩrĩ nĩ ihinda ritũ. Wewe uliyesema na utatenda na utatimiza, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku tũgoka gũkũririkania ugĩte nĩ tũrĩkombanagĩra tũtirĩkombaga. Cenjia mũtũrĩre, tuoka gũkwĩra tũrĩohe nĩ mathirĩ. Mikanda ya mathirĩ nĩ tuohete, mabengi-inĩ, macako-inĩ, ma-apps loan-inĩ tũrĩohe Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtuohora, gũtirĩ arata mangĩhota gũtuohora, gũtirĩ aciari mangĩhota gũtuohora. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũtuangi wa mĩnyororo, tũrute mabuba-inĩ ma mathirĩ, tũrute mabuba-inĩ ma maroni, tũrute mĩoho-inĩ na mĩhĩndo-inĩ. Tuanga mĩhĩndo ĩno ĩtuohete, tũrute kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Tweherie mathirĩ-inĩ, ti nduka-inĩ, ti kũ, tũrute mathirĩ-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa tha ciaku. Kiugo gĩaku gĩtwĩrire Roho waku arĩ igũrũ ritũ eke maũndũ manene. Ũndũ ũcio tondũ Roho Mũtheru wĩ hamwe na ithuĩ, atũtuangĩre mĩnyororo, tũkũmĩre kĩoho kĩa mathirĩ, tũrute mathirĩ-inĩ. Na no tũgacemania haha tũkwĩre nĩ wega. Nĩ tũkambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tũkanenehia rĩtwa rĩaku. Tũrute kĩoho-inĩ gĩkĩ na nĩ tũgũtũgĩria rĩtwa rĩaku na tũrĩnenehie. Ciana citũ itikaingĩre mũtondo-inĩ ũyũ wa mathirĩ, njiaro citũ itikaingĩre kuo. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Thũ citũ cikarĩte mwĩhĩrĩto citũkenerere, tũgĩtahwo nĩ mathirĩ. Ndũkareke nyũmba-inĩ ũrĩa mũthingu aunwo thimo, gũthekwo, makĩhiũrania mĩtwe na iromo, makĩonanĩrĩria mũndũ ũrĩa mũthingu. Tũrute kĩoho-inĩ gĩkĩ na no tũrĩkũgoca. Ũroiga betha na thahabu nĩ ciaku, na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku twahoya betha na thahabu iria ihithĩtwo hitho-inĩ waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twetigithũkania na kĩoho gĩothe tuoyohire kana tũkĩohwo nĩ thũ. Twagũthaitha tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai mwega. Huyo mtoto angaliwe, ũtũiguĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku, ũtũiguĩre tha nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Tũririkane Ngai, werire Ibrahimu ũka ũkĩmwĩta na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, ũkĩmwĩra Ibrahimu nũmĩrĩra ngakuonia maũndũ manene. Na nĩ atigane na mĩgũnda ya ithe, atigane na mahiũ ma ithe, ũkĩmwĩra ume mũciĩ wa ithe akũrũmĩrĩre. Agĩkinya nginyo ciaku, agĩkũrũmĩrĩra, na nĩ makũrũmĩrĩra nginya akinyire handũ akĩrega indo cia mũthamaki Abimeleku tondũ arĩ mũrathime. Ũkĩmũhe mĩgũnda, ũkĩmũhe mahiũ, ũkĩmũhe ndungata arĩ na ndungata nyingĩ, ũkĩmũtua gĩtonga itũũra-inĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa uge waku. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca. Ũguo nĩguo watwĩtire tũgĩtiga iraha cia thĩ, tũgĩtiga ikeno cia thĩ, tũkĩmenwo nĩ andũ aitũ, tũgĩkũrũmĩrĩra.
we Ngai wonirie Ibrahimu kuria migunda ya keri, we wamuonirie kuria utonga wakio ri, we wamuonirie kuria indo ciake iri, ukimuteithia maitho-ini ma muthamaki ma thamaki ona ma Filisti. Nituoka hariwe turumireire uge waku, ona riu twathikeire uge waku, ndukae gututiganiria. Tuhingure maitho tuonie kuria migunda itu iri, twake nyumba tugie na kihuruko, tuonie mahiu maitu kuria mari, tuonie utonga witu kuria ri, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tondu wi mwega na ni tondu wi mutheru, ni twakugoca muno. Wetire Musa oime nyumba-ini ya uthamaki, akiuma State House agithi wiru-ini, na ndwamutiganiirie, ukimutua mutongoria gatagati-ini ga Isiraeli, ugicoka na akuite, ukiririkana njiarwa ciake. Turirikane hamwe na njiarwa citu, turirikane hamwe na njiarwa citu, turirikane no cenjerie njiarwa citu miturire. Njiarwa citu itikugerera maria tugereire, itigucaya uria tucaite, itiguita maithori ria tuitite maithori. Ngai witu ririkana anake aitu, Ngai witu ririkana airetu aitu, Ngai witu maiguire tha, macenjerie miturire, mehererie mitangiuko, mehererie maithori. Ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wa utugi waku, wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru. Tuiguire tha kigongona kia matu-ini, turirikane tu ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wi mwega na ni tondu wi mutheru. Twakunenehia muno, twakugoca muno na twakwambararia. Wi Ngai no gutura wi Ngai, no tuire wi Ngai. Ritwa riaku ni itheru na ritwa riaku ri hinya. Na ithuĩ twakuhoya tucenjerie muturire na tutikauma wega-ini waku. Kiria giothe ugutuhe ni gukugocithia gigukugocithia na giguteithie ni tondu wi Ngai. Ukaiga ni ukurathima wira wa moko maitu niguo twarehe kigongona-ini. Urathime wira wa moko maitu ni tondu wa tha ciaku na utugi waku. Tugagutia na tugakunenehia ni tondu wi Ngai, na ni tondu wi mutheru, na ni tondu wi mutugi. Ritwa riaku rirogoco na riambarario na rinenehio ni tondu wi mwega, wi mutheru Ngai. Twakunengera mawira maitu, uturathimire wira wa moko maitu, turathimire thito citu, ndigitho citu iria tumandagira mitu na maguta, tumaitikahwe maguta kana mitu ni tondu wi Ngai. Turathimire ngo citu tutikage gia kurugana gia kunyua, tondu ati ni twagite ngo tuiguire tha ni tondu wi Ngai. Jehova, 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 wewe ni Jehova. Tuseme Jehova, haleluya, Jehova, hai Jehova, wewe ni Jehova. Twakuita Jehova, kulilia Jehova, twakutaka Jehova, wewe ni Jehova. Sisi twasema Jehova, tunamuita Jehova, tunakuita Jehova, wewe ni Jehova. Mungu wetu Jehova, mkombozi Jehova, mtawala
Jehova, wewe ni Jehova. Twasema Jehova, tunakuita Jehova, twakuita Jehova, wewe ni Jehova. Tukomboe Jehova, tukomboe Jehova, tubariki Jehova, wewe ni Jehova. Mwite kwa nguvu yako, mwambie Jehova. Twakuita Jehova, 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 wewe ni Jehova. Ogwo niguo twagwita, ogwo niguo twaiga wewe ni Jehova. Tuiguire tha no turirikane o turugamite oro tugithathagia na kugoca ritwa ria Ngai. Ngai ni areka maundu manene na ni egwika maundu manene ni tondu wa wega wake no tugi wake na tha ciake. Hallelujah. Jehova, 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 wewe twakuita Jehova, tunasema Jehova, tunakuita Jehova, wewe ni Jehova. Hallelujah, mwite yeye, tunamwita Jehova, wewe ni Jehova, tunamwita Jehova. Hallelujah, Jehova, hallelujah, Jehova, wewe ni Jehova. Amen. Wewe ni Jehova na wewe ni mkuu. Ni twakogosha na twakwambararia o turugamite na iguru, ni tugukorwo tukihanda seed ya witikio wa utonga witu. Nyita kiria Ngai egukuhe, kana ni gibau kana ni 10 kana ni 30, unyite na guoko gwaku tukihanda mbeu cia witikio, na ni tugacemania haha ni tondu wa utugi wa Ngai na tha cia Ngai. Jehova, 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 wewe ni Jehova, tunasema Jehova. Hallelujah, Jehova, hallelujah, Jehova, wewe ni Jehova. Hallelujah, tunakuita Jehova, wewe ni Jehova, tunasema Jehova. Hallelujah, hallelujah, Jehova, wewe ni Jehova. Amen. Amen. Leo citå tå gå ikia ithandå-inä rä rä ritå rä a sacrifice rä rä a gatagatä. Ndatherithia ithandå rä rä na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru.
na tondu niwe watwariria ni njui ni ugwika maundu manene. Ici nĩ mbeũ cia andũ aku Ngai mũtũra muoyo matwaruta kuma ngoro-inĩ citũ ciri ũrĩa ciganano rĩitariĩ we ũtakenagĩrĩra wũingĩka na ũnene ũroraga thĩinĩ wa ũriku wa ngoro ya mũndũ kana nĩ aruta igongona rĩu na kwenda. Ndatherithia mbeũ ici na thakame ya Jesu Kristo na andũ aku makĩhanda ndamathĩrĩria ũtonga na magethe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Githĩ tiwe waria na githĩ tiwe warĩria ngoro yakwa ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai ũgĩthamaka na ũgĩka maũndũ manene. Twetĩkĩra gwathĩkĩra mũgambo waku nawe ũtũharũrũkĩrie kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũkũrutĩra ithandũkũ rĩu Pastor Dan tũteithie. Nakubaliana na neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako. Thank you. Arĩa marahũthĩra thimũ no mahũthĩre namba cia thimũ iria ci screen-inĩ nĩ tũkwandĩkĩrwo. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Jesus. Haya. Thank you, Jesus. Baba
Yesu. Ndiera mutheru ni atwira tuiyoro ni ukiriria mwathani witũ atanire na wendo na ukiriria Ngai Ngai gaitũ Ngai mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wao. Aya Yesu. Ndigiri na giri jana kia yetere yetume miaone yetere yetume na rangi na bada na mwere wao osai gaito osai madani waleru na madieta yodira wabata na mwere walo sai gaito sai madani waleru made na madieta yodira wabata na mwere walo twai maka na igoro twera mwathani witũ agocwo tũmai na igoro twai maka na igoro. Aya endira mutheru ni atwira tuiyoro ni ukiriria mwathani witũ atanire na wendo na ukiriria Ngai gaitũ Ngai mwathani watheru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wao. Aya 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 ndivaĩrĩire kwĩnyieria ndivaĩrĩire gũtiĩrwo ona ningĩ kũinamĩrĩrwo andũ arĩ Jehova tuũire tũina ndivaĩrĩire kwĩnyieria ndivaĩrĩire gũtiĩrwo ona ningĩ kũinamĩrĩrwo andũ arĩ Jehova tũina na ndiũnĩkira gaita maithori ajiarĩire methe mũnathũ ona niĩ ũrĩa ndũragia muoyo. Niguo kwa Jehova ti kwanyu atĩ kwaremwo kũhonokia andũ make matirĩ njinga atĩ no makĩage kũnjigua kũira ĩkira gaita maithori kahonokio wa Ngai anjiarĩire metha mũnathũ ona niĩ ũrĩa ndũragia muoyo. Eni, toine Yesu. Aya. Eni, toine. Eni otora wakwa na mwathani na kuma thĩna no mwathani ire no ndoningĩtiĩra Jehova nĩokete tũinanĩkira kita maithori ĩna
mwathani kuma thina no mwathani irio na ndigetiira aja mane okete ndikia ngeita maitho ira na kiwagai wanjariya mera mwanaru ananiere aturagia moyo aya ndi murata mwega unyendete Jehova Ngai murata wakwa nayo ana nderaĩwa akagaĩndĩra Israeli ndĩgũkumia ndiokana gũitarĩkia na thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩmarario ĩnatio kuma na ũgotithĩ ciaku ciakwa igatheka ikĩũragia Ngai wakwa thiĩte kũ ũmarubagĩra tũnua twao Jehova Ngai no kanũkũia kũinene kũũkumia ĩakĩona gũitarĩkia na thĩna ĩndirĩtwa rĩaku kuma no gotithĩ ciaku mumenye Ngai ũrĩa watũthurĩire arĩ muoyo na nĩehĩtia gwĩtwo ndaĩrĩa gũtiga ndĩathĩna-inĩ gĩthiĩ gĩkĩ nĩ kĩeha kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ ma kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ mwana witũ tũraturĩrio kũninwo tũhuke Ngai aragaũrania tondũ nĩwe watweire bũrũri ũyũ niĩ Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ ma kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ aya gũkũ nĩ guoko kwa Ngai Ĩtitianda wararĩ mwana witũ tũrathirĩire kũninwo tũhuke Ngai aragaũrania tondũ nĩwe watweire bũrũri ũyũ niĩ gĩkĩ nĩ kĩeha kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko
Kuona cha Israeli uruinde. Aya, aya. Aya. Toi moka maitona iyo toasa Jesu. Toma ito asa Jesu. Tomora ni ayeleira. Ai. Weni. Nika konino nedosia kwa hoya maguruma kwa iya nyakatanyara tawadia yamoma. Amaruku jera kule kinyane riwala anaya na moto eliwa tine wadika konino ine dosia kwa amoroma waya nakatanyara tawalia amoroma. Oyo ai Eliego kwa damu nono dekete omwana eliego kwa Maria no dekete eliego kwa damu nono Mamadena watunalira maegenyo eliego kwa damu nono Mamadena watunalira maegenyo nanielego kwa damu nono dekete omwana nanielego kwa Maria no dekete nanielego kwa damu nono Sakola vigala kwa Mondo moradhime ne moradhime ona mungenyita na moko ndangĩrumĩka. Oya ruka kwa Yesu chakwera vigeragere kwa Yesu the finance Jehovah the finance I say the finance
Jehovah, the final say. Jehovah turn my life around. Jehovah turn my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah, the final say. Jehovah turn your life around. Jehovah turn your life around. He makes a way. Jehovah, the final say. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Mungu wetu leo. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa majeshi. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Baba yetu leo. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe anayetupenda. Ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Mungu wetu leo. Ainuliwe ametenda mema. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono yako useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme anaweza. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono yako useme ni Baba yetu. Inua mikono useme ni Bwana. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari madeni tumelipiwa. Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari uponyaji tumepata. Pale Kalvari yote yamekwisha. Inua mikono useme ni Bwana. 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 Tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane naye. Tutainuliwa tufanane naye. Tutabadilishwa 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 tufanane naye. Nasikia simba kinguruma. Nasikia simba kinguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba ninasikia simba kinguruma. Ninasikia simba kinguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Shangilia Bwana. Shangilia Mungu wetu. Tondu watha ciaku no tugi waku Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ni tondu wa utugi waku uri utarie Mwathani. Ni thengiu ni tondu wa gutwihokera ihinda riri. Ni thengiu ni tondu wa gutwihokera mathaa maya. Gukorwo twi njira-ini ciaku tugigutia na tugigukumia. Twiga we wi Ngai. Twanirira twiga wi Ngai. Twanirira Ngai utacenjagia. Wi Ngai utagarurukaga. Wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Twiga wi Ngai. Twiga wi Ngai. Twiga wi mutheru. Twanirira twiga wi mutheru. Na gutire Ngai ungi tawe. Ritwa rĩaku rĩrotugira. Twambararia moko maitu na iguru twiga wi mutheru.
twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru, twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũrehera andũ aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio, ũkamehokera wĩra mũritũ na wĩra mũnene thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndamaneana moko-inĩ maku Ngai, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Tũtheretie kĩgongona gĩkĩ na tũgakĩamũra, tũgatheria itũũra rĩrĩ na tũkarĩamũra, tũkarĩria ndaimono iria ithamakaga itũũra rĩrĩ na tũgaciĩra ũhotani nĩ wa Ngai witũ. Ndaimono iria ciohaga igongona cia Ngai, iria ciũrũraga ũtukũ na mũthenya, itiĩnyita kĩgongona gĩkĩ mĩgwate, citiĩtuona na itiĩtũkinyĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũĩo, Ngai ũtũũraga muoyo, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Nĩkĩo tuoiga gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Tũgomanĩte nĩ tondũ wa igongona itheru rĩrĩa warĩirie Isiraeli, nĩ tondũ warĩo ũkĩmamũrĩra ũtũũro wao, ũkĩmekĩra hinya mĩĩrĩ-inĩ yao, makĩhota gũthiĩ hema-inĩ cia gĩtũngano, magatũngana ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, we mwene thayũ, we mwene riri. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Mĩciĩ-inĩ itũ tuoiga wĩ Ngai, mawĩra-inĩ maitũ tuoiga wĩ Ngai, biacara-inĩ citũ tuoiga wĩ Ngai, arĩa aitũ marĩ mathibitarĩ tuoiga mahone nĩ tondũ we wĩ Ngai, arĩa aitũ marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ wĩ Ngai, tuoiga mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio Ngai witũ, nĩ thengio Mwathani, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Werire Isiraeli nĩ ũgũtwarana hamwe nao, na nĩguo wekire. Werire Musa ere kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩtheru. Tuoiga rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thank you Lord. Rĩĩtwa rĩa Jehova waivura. Yerire Musa oige rĩtikanagwetwo, nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro rĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũti wa Jehova, matiagunĩkire, ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Jehova nĩ mwega tondũ manyota, nĩamaheire maĩ matigathire. Ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Ũhoro rĩa maiguire na makĩona ũti wa Jehova, matiagunĩkire, ekire ũrĩa mũndũ
kana nywe Maria njĩra-inĩ, kana mũnywe maĩ makwara gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo. Arĩa mwaiguire makĩonoti wa Jehova matiagunĩkire, ekire ũrĩa mũndũ erirĩire. Ningĩ mahuta Jehova akĩĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ, Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe. Arĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire, ekire ũrĩa mũndũ erirĩire. Haleluya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Iyo ameni nĩ hũtu. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre mwaka ũyũ nĩ kwarĩrwo irekererio mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ, thũ ciakwa ciĩroreire, arĩa mathũire meroreire, na ngũrĩa hũne nyumagarie wega wa Ngai, nyumagarie ũtugi wa Ngai, tondũ mĩgate yumĩte igũrũ ndĩthũkagĩra mũndũ mwĩrĩ, ndĩtũmaga mũndũ arũngũrĩrwo, ndĩtũmaga mũndũ ahũhite, tondũ nĩ mwene ũmbi ũmĩrekereirie. Mĩgate ĩno ĩkũrekererio, ĩkũrekererio niĩ hamwe na nyũmba yakwa na andũ arĩa othe tũtĩaine nao na arĩa tũgocaga Ngai nao na arĩa twambararagia Ngai nao. Na mĩgate-inĩ ĩno mĩrimũ yothe nĩ mĩthengie, tondũ ĩkũrũgama ithenya-inĩ rĩa ndawa, wonje wa mwĩrĩ ũthengio, ũhũthũ wa mwĩrĩ ũthengio, meciria mathũku mathengio, tondũ nĩ Ngai ũrekereirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mĩgate ya werũ yaheanwo nĩ Jesũ Kristo, arũme makĩrĩa makĩhũna, ũndũ ũcio tũire ngumo na ũmũthĩ. Andũ matiakuire ona matoĩ mũgate ũrugĩirwo kũ, ona matoĩ umĩte kũ, matoĩ ciũngũyũ kũrĩa ciumĩte. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, makĩrĩa othe makĩgĩĩo nĩ thayũ na makĩgĩĩo nĩ gĩkeno kĩa Ngai, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia mwene mũgate, na nĩkĩarutire mwĩrĩ wake ũhana ta mũgate. Ũguo mũgate wa werũ, mũgate wa njangwani nĩ ũrĩ na hinya waguo, na nĩguo nyamũkĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na ndaũrĩa nĩ nguohorwo niĩ na nyũmba yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũgate wa werũ nĩ igongona rĩa Ngai na rĩheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Musa nĩ aheirwo mũgate ũgĩtwo mana, akĩgĩa na hinya wa gũtongoria Isiraeli. Ũcio mũgate nĩguo twĩrirĩirie. Ũcio mũgate nĩguo twĩrirĩirie. Isiraeli rĩkĩrwo rĩtikaiga irio birinji na rĩtikaige mũthithũ, makongania mĩgate ya kũrĩa ĩrĩa ĩkũmaigana. Makongania mĩgate ya kũrĩa ĩrĩa ĩkũmaigana tondũ yaheanagĩrwo igũrũ, na thito ya igũrũ nĩ njega. Jesu akĩaria na arutwo ake akĩmera mũtigakue tũmondo twa mbia, nĩ niĩ mwene thahabu, nĩ niĩ mwene betha, kũrĩa mũrĩthiaga nĩ ndĩmũrũmbũyagia. Ĩyo nĩ mĩgate ya werũ ĩrĩa ĩraheo andũ a Ngai, ĩrĩa ĩrarekererio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũkũhũna kwĩ riũa, mũkũrĩa kwĩ ng'aragu, kwĩ mĩrimũ mũrĩ ahonu, kũrĩ thĩna mũrĩ atongu, nĩ kũrĩa mũgate wa werũ na magongona manyu gwĩtĩkĩrĩka. Ambararia moko maku na igũrũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tuge ũguo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndetĩkia wĩ Ngai werũ-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, na kĩrĩa ũkũhera werũ-inĩ ũyũ, igongona rĩrĩa ngũkũrutĩra werũ-inĩ ũyũ rĩa gũthũngũthio, nĩ kũhanda ngũhanda na ngũgetha na riũa, ndahanda na riũa. Ngai ũnjiguĩrĩre tha niĩ hamwe na nyũmba yakwa, tondũ ngũthũngũthia igongona rĩakwa werũ-inĩ wa maruo, werũ-inĩ wa mathĩna, werũ-inĩ wa mĩrimũ, werũ-inĩ wa nyota nyingĩ. No Ngai nĩ ũkũrĩamũkĩra, narĩo igongona rĩothe rĩa werũ na ihoya rĩothe rĩa werũ nĩ rĩtuthũraga maĩ kũndũ gũtarĩ, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru. Hagari arĩ mũndũ watungataga ndungata yaku, no ihoya rĩa werũ rĩgĩtuthũra maĩ, ruo rwa werũ rũgĩthatia gĩkuũ, ũguo na gĩkuũ gĩa ciana citũ nĩ gĩthatu, nĩ tondũ wa werũ-inĩ ũrĩa tũrĩ. Ngai tũteithie no tũtongorie, tondũ werũ-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo ithuĩ tũtiĩkua, ciana citũ itiĩkua, ithuĩ tũtikuonja, ithuĩ tũtiĩthira, nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Ugai ameni. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega, hũra rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tanjĩkai ũguo kanitha. Haleluya. Harĩa nja nĩ mũranjigua. Nĩ ndaiguire makĩnegena hĩndĩ ĩngĩ matiĩkĩrĩirwo taloka nĩ mekĩrĩirwo speaker kũrĩa Pastor Dan. Bwana asifiwe sana. Njĩkai ũguo kanitha wa Ngai. Haleluya. Amũkĩrai hinya mwerũ na igongona rĩothe mũkũruta nĩ rĩamũkĩrĩtwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na harĩa wĩharĩrĩirie gũtuthũrĩrwo gĩthima, o hau hau noho gũtuthũrĩrwo. Thũ ciaku ikĩendaga na itekwenda, ndaimono ikĩendaga na itekwenda,
nĩ nginya ũngĩtuthũrĩrwo gĩthima nĩ tondũ wa igongona rĩa werũ, nĩ tondũ wa igongona rĩa werũ. Ngai nĩ egũtuthũra gĩthima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngari ĩno mũndũ athiĩ ahinge KCN 591B. Bwana asifiwe sana. Ũthiĩ ũroke ngari yaku wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora hau ũrũgamĩte, hau ũrũgamĩte tarora. Bwana asifiwe sana. We warorora na thimiti no we thĩinĩ wa kĩgongona, na o hau ũrũgamĩte noho gĩthima gĩgũtuthũka, noho hinya mwerũ ũgũtuthũka, tondũ ũrũgamĩte harĩa hakwagĩrĩire, ũrũgamĩte harĩa hatheru, ũrũgamĩte harĩa Ngai akwamũrĩire. Magũrũ maku matihĩtĩtie njĩra, meciria maku matigũtete, mwĩrĩ waku ndũkũhĩtithĩtie. Tarora hau ũrũgamĩte. Mwathani arogocwo. Uga o haha noho gĩthima gĩgũtuthũka gĩa gũthambia mwĩrĩ ũyũ, kĩndigithũkanie na mĩrimũ, kĩndigithũkanie na mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O haha ndogamĩte noho ngoka kũruta ũira atĩ ndĩrarĩ wa gũtahwo no ndinatahwo, ndĩrarĩ wa kũninwo no ndinaninwo. O hau hagaria turirie maru noho maĩ moimire, gĩkuũ gĩgĩthengio kĩa mwana. O hau noho gĩkuũ gĩgũthengerio, noho kuohorerwo, noho kũrathimĩrwo, noho gũtwaranĩra na Ngai. O hau ũrĩ, hau nĩho kwambararĩrio nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Taharore rĩngĩ uge o haha ndũgamĩte, uga na hinya, uga na hinya, uga rĩngĩ o haha ndũgamĩte noho mũtũrĩre wakwa wacenjeria, noho ngwambararĩria Ngai, na noho mũtũrĩre wakwa wacenjeria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo gũkĩte wĩ mũrwaru to nginya ũke haha, o hau noho ndarekererio honio, noho ndarekererio kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. O hau ũrĩ to nginya ũke haha. Nĩ njũĩ wĩ mũteng'erie nĩ igoti rĩa bũrũri wa Kenya rĩrĩa rĩihũrĩte mahaki. O hau noho wahotanĩrwo cira waku. O hau ũrĩ noho cira waku wahotanĩrwo, na gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ gĩa confirm atĩ noho wahotanĩrwo rĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Tarora hau ũrũgamĩte. Githĩ ti Ngai werire Musa hau ũrũngiĩ nĩkĩ? Kana twenja ya maandĩko? Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũrakũra na ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ gũkũ ũngĩũka wĩiguĩte nĩ toro ũkũnyitaga. Ũngĩũka ũteiguĩte nĩ toro wĩkaga atĩa? Tondũ ũrakũra na ndũramenya, mũgũthagũthie mwĩre ũkĩra. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. O hau ũrũgamĩte. Uga o haha ndũgamĩte. O haha ndũgamĩte. Nĩ hatheru na nĩ haamũre, na nĩho mũrutĩre wakwa wa wĩra wacenjia, mũrutĩre wakwa wa biacara wacenjia, mũtũrĩre wakwa nĩ wagarũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo o hau ũrũgamĩte, amũkĩra hinya mwerũ, na nĩ ndagũtũma nja ya matũũra, na watũngana na Firaũni. O hau ũrũgamĩte nĩho hekũmũng'aũrania, nĩho hekũmũgũithia, nĩho hekũmũturũra tondũ wa hau ũrũgamĩte. O hau ũrũgamĩte
ruta irato ciaku tondu ni hatheru. Mwathani arogocwo na mwike haraka. O hau urugamite niho Ngai egukuonekanira uri. O gite kiu uikareire niho hinya uroka wa gukuomboreria, wa gugutugeria, wa gutwarana hamwe nawe o nginya muico wa mahinda. Bwana asifiwe sana. Ngai akira Musa arute iratu nĩ tondũ hau arogie nĩ hatheru. Ugai ameni. Nĩ tondũ hau arogie nĩkĩ? Nĩ tondũ hau arogie nĩkĩ? Aruta kĩratũ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire rĩ warute kĩratũ. Ona niĩ ndute gĩakwa. Pastor Dan. Gĩkĩ gĩtirohoka. Bwana asifiwe sana. Ukaha mũrata wa Mwathani. Hora kĩratũ. Ona we no guo kohoro. Utaruta karurigi ni ukuhihinya. Bwana asifiwe sana. Pastor Dani ni oriri ona umuthi. Oya hithaga riria wira warituha. Ndio oraga. Ugai pastor wako hitha soka muci. Bwana asifiwe sana. Turi urutani-ini wa unabii. Bwana asifiwe. Ngai akira Musa ruta kiratu. No ikiria giatumire. Noga oi kiratu githondeketwo na moko ma mundu na Ngai ndegũkwamũra na moko ma mundu. Ekwenda uige o mundu thi nigetha Ngai akwambararie arathime magũrũ macio maku kũrĩa guothe ũgũthiĩ, kũrĩa guothe ũkumagara, kĩrĩa ũkũng'aũrania gĩtuĩke gĩa kũng'aũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Uga ameni. Musa akĩrigwo ĩka kanitha gaka kahana atĩa. Nderwo ndute kĩ? Tondũ hau ũrũngiĩ nĩ hathe. Nathĩka amũkĩrire hinya mwerũ. Firaoni, Bwana asifiwe sana, nĩ tondũ wa Musa gwathĩka atũnganagia nake maitho akainama. Nĩ tondũ wa riri wa Ngai ahoia thĩ mĩhianano. Nĩ tondũ wa kugwathĩka marĩtũnganaga nawe magakweherera njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, magakweherera ũhĩtũke. Haleluya. Nakorwo kwĩ mĩtego mekũigĩte makona ti ũyũ tũkũigagĩra, reke tũmĩthengia hĩtũke. Hĩtũkai mĩhianano yothe, hĩtũkai hinya wothe wa ndaimono, hĩtũkai hinya wothe wa mathĩna. Inyuĩ ti inyuĩ gũthĩna, inyuĩ ti inyuĩ gũkua, inyuĩ mũrĩ a kũng'aũrania ũthamaki wothe wa nduma. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Musa agĩkinya kwa Firauni. Ugai ameni. Agĩkinya kũ? Agĩkinya kũ? Agĩkinya kũ? Ugai na hinya. Na tondũ nĩ athĩkire harĩa kĩrĩma-inĩ na kĩrĩma Ngai akĩamũrire gĩtua kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Agĩkora Firauni akĩmwĩra rekereria andũ a Ngai mathiĩ. Firauni akĩambĩrĩria gwĩka mathabu nĩgetha mathiĩ irĩma-inĩ makandutĩre magongona. Ihinda rĩa magongona rĩarĩ irekererie. No Musa nĩ ataũkagwo. Ihinda rĩa magongona ma gũthũngũthio rĩarĩ irekererie. No Firauni ndamenyaga. Ihinda rĩa magongona ma njino rĩarĩ irekererie. No Firauni ndamenyaga. Ona Misiri matiamenyaga. Mwathani arogocwo. Ngai akĩra Musa moko maku nĩ njĩkĩrĩte hinya. Arĩ na rũthanju anyitĩte. Akĩrwo rũrekie thĩ ũrore kana andũ nĩ mekuororo wa ngoro. Arũrekia thĩ rwatuĩkire kĩ? Arũrekia thĩ rwatuĩkire kĩ? Nake Firauni tondũ nĩ ahunjia rĩa macindano, ahunjia rĩa mateng'eranagia na mahinda. Nĩ mwamona? Nĩ wamona? Bwana asifiwe sana. Onake agĩthiĩ agĩtaragũri yake akĩonanio nake arĩ kĩ? Arĩ o kuo. Ugai ameni. Arĩ o kuo. No matirataũkwo gũkũ Musa akinyangithĩtie na magũrũ make nĩ mamũrĩirwo kĩrĩma-inĩ, nĩ mathereirio kĩrĩma-inĩ. Ngai nĩ amatungatĩire kĩrĩma-inĩ. Firauni ndaramenya, agwake matiramenya,
thigari ciake itiramenya, no ngoro ya Musa nĩ ĩrataũkwo. Arĩa marĩ na Musa nĩ marataũkwo. Ona inyuĩ mũrogĩa na ũũgĩ wa ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Onake Firaũni agĩũka na nyamũga ciake, akĩrekia mũtĩ wake, agwake makĩrekia mĩtĩ yake, ona we agĩtuĩka kĩ? Mũndũ ũcio ti mũndũ wa ithako. Ugai ameni. Mũndũ ũcio ti mũndũ wa kĩ? No hitho yarĩ thĩinĩ wa Musa. Ngai witũ akĩrekereria appetite kũrĩ nyoka-inĩ ya Musa, ĩkĩambĩrĩria kũigua ng'aragu, ĩkĩambĩrĩria kũigua thĩna, ĩkĩambĩrĩria kũigua kũhũta, yehũgũra muono ũmotho, ĩkĩona gĩa kũrĩa, ĩkĩambĩrĩria kũrĩa nyoka cia Firaũni, tondũ appetite yarekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Onawe mothamaki mothe ma nduma ndarekereria appetite na wambĩrĩria kũmameria gũthiĩ ũmathengetie, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa gwathĩkĩra Ngai. Uga ameni. Firaũni akĩrigwo kũrathia atĩa gũkũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Musa nĩ arenda andũ mathiĩ magatungate Ngai na makarutĩre Ngai kĩ? Magongona. Ĩra ũcio mũriganĩtie haha no ngiĩ nĩ hatheru. No ũndũ ũrĩa ngwĩrĩra Ngai ho nĩ ekũigua. Ũndũ ũrĩa ngwarĩria Ngai ndĩho nĩ ekũigua. Igongona rĩrĩa ngũrutĩra Ngai nĩ ekũrĩamũkĩra. Nĩ ngwathĩkĩra Ngai. Nĩ ngwathĩkĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa nyoka ya Musa kũrĩa ya Firaũni nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Ugai nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Mothamaki mothe ma nduma marĩa marĩ thĩ ĩno no marĩinamĩrĩra Ngai witũ, no marĩgoca Ngai witũ, no marĩambararia Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ahoi a mĩhianano arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ ũthamaki-inĩ na arĩa marĩ icagi-inĩ, iratũ nĩ tũrutĩte na Ngai ũyũ twarutĩra iratũ no mũrĩmũinamĩrĩra na no mũriuga nĩ mũtheru. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Ũguo Ngai witũ no arĩka atĩa? No arĩinamĩrĩ? Andũ arĩa magũthiũrũrũkaga ũtukũ biacara-inĩ ciaku no marĩkũinamĩrĩra na moiga tuonie ũrĩa wĩkaga. Ũmere nĩ Ngai wa igũrũ njathĩkagĩra, nĩ Ngai wa igũrũ ndungatagĩra, nĩ Ngai wa igũrũ nyambararagia. Arĩa marenda biacara ciaku ithire tondũ wa kĩratũ kĩu ũrutĩte no marĩkũria wĩkaga atĩa. Mere nĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ugai ameni. Nĩ mwaigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ mwanyita andũ a Ngai? Noga mũrorĩrwo mũtikae kũrĩrwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Moko maku ta marore. Tarora moko maku. No marora wega. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa warĩtie ũhoro wa ũruti wa magongona nĩ moko maya mararuta. Nĩ thigino itũ ĩraruta. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, moko maya marĩa kĩrĩa megũkũhothera ũkĩamũkĩre. Magongona ma gũthũngũthio marĩa twethete na moko maya Ngai ũkĩamũkĩre. Na nĩ ngũthengia igongona moko-inĩ makwa. Nawe Ngai kĩrĩa ũkũnjĩkĩrĩra moko-inĩ maya nĩ gĩa gũgũtĩithia, nĩ gĩa gũkũgocithia, nĩ gĩa gũkwambararithia. Maya moko makĩrutĩra Ngai igongona matikahurunja, matikaharagania, nĩ gũcokanĩrĩria marĩcokanagĩrĩria. Indo ciaku itikũhurunjwo nĩ ndaimono, ũtonga waku ndũkũhurunjwo nĩ Saitani. Ona ciana ciaku igereirio moko-inĩ maya maku nĩwe ũcinyitĩte, itikũharaganio nĩ ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Ugai moko makwa nĩ mohorwo. Uga na hinya moko makwa nĩ mohorwo.
moko makwa nĩ mohorwo. Ugai na hinya, moko makwa nĩ mohorwo na nĩ marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Thigino yumaga kũ? Yonekagira kũ? Ũthiũ-inĩ. Ugai ũthiũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ugai ũthiũ-inĩ. Thigino yonekagira ũthiũ-inĩ. Ũguo thigino ĩrĩa yothe njitĩte tihithe ũthiũ-inĩ wa Ngai nĩronekana. Ngai aroririkana thigino ĩyo mũitĩte. Ngai aroririkana wĩra wothe mũrutĩte mũgaita thigino thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Igongona nĩ ihũthũ rĩa kwamũra mothiũ maya mathiginĩte nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, mathiginĩte nĩ tondũ wa biacara, mathiginĩte nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. Ngai nyamũrĩra thigino yothe ĩitĩkĩte, andũ aya magĩthũkũma, andũ aya makiumagara nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wĩyo ririkanaga na ugĩte nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ, rathima andũ aya Ngai. Na thigino maitĩte ndĩgũtuĩka ya tũhũ mwaka ũyũ, ndĩgũtuĩka ya tũhũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda kũingĩra igongona-inĩ. Humbũria na niĩ ũikarĩte thĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 10. Na itĩ ici cikarĩrwo. Andũ arĩa menja maikarĩra itĩ ici. Ndũkona gĩtĩ kĩ mbere yaku. Tũhagĩũke atungatĩri angĩ agũkanga matikarĩire. Ome wabici. Humbũria Nehemia 10. Ũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 37. 588. Namba cia gũtara. Nĩtwakinya hau. Ngĩigua mũgĩkira mũtikinyĩte. Huriai ũkahora. Ĩriganĩtie na kĩambĩrĩria. Gatagatĩ-inĩ ga kĩambĩrĩria na kũguũrĩrio nĩho Nehemia ĩrĩ. Nĩgetha ndũkae kũũra mũno. Handũ ũtinde ũgĩka ũguo kaba ngwĩrĩire direct. Nĩ Ezra na Esther. Ngai akĩmũrathime. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Reke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka 35. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩau Nehemia cigana? Nehemia cigana? Sawa sawa. 30. Ningĩ tũkĩrĩkanĩra atĩ tũrehage gũkũ nyũmba ya Jehova maciaro ma mbere ma mĩgũnda itũ, ona maciaro ma mbere ma mĩthemba yothe ya mĩtĩ ya matunda mwaka o mwaka. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa. Ningĩ tũkĩrĩkanĩra. Hau nĩ njũĩ mũtingĩanĩrĩra. Ningĩ tũkĩrĩkanĩra nĩ tũrĩhonagio. No igua hau hakuhonio ũrĩa andũ maranĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩrathimagwo. Githĩ ndĩraigua thauti ĩyo nĩ njega. No tareke tũkinye ha. Nĩ tũrĩrehage gũkũ nyũmba ya Jehova maciaro ma mbere ma mĩgũnda itũ, ona maciaro ma mbere ma mĩthemba yothe ya mĩtĩ ya matunda mwaka. Bwana asifiwe sana. Mwaka. Ũguo ti mwaka rita, ti mweri o mweri, nĩ mwaka o mwaka. Ndũkananoge nĩ kũrehe maciaro ma mbere mweri wa Januari, mweri wa February thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ nĩ wahingia kiugo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Nehemia. Mwathani arogocwo. Mwaka
Oguo maciaro ma mbere marutagwo rita rimwe mwaka kuri aria magitũrĩte na kuri aria maikarĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio nĩ kũrĩkanĩra marĩkanĩire makiuga ithuĩ nĩ tweyamũrĩra Jehova, ithuĩ nĩ twatua matua ma gũtungata Ngai, na o mwaka o ta ũrĩa Ngai atungatagwo, na ũrĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ũrĩa ahana na ũrĩa atariĩ, nĩ tũrĩambataga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake mwaka o mwaka tukaruta maciaro maitũ ma mbere. Kuri mundu ũranjĩrĩte gũtirĩ maandĩko ta macio, ndiramwĩra nĩ ngwetha. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ maciaro ma mbere marutagwo mwaka o mwaka. Ndingĩmũikia irima andũ a Ngai, ndingĩmũikia kĩ? Na kiugo gĩkĩ nĩ kĩega, ũngĩgĩtuĩria no gĩthome kanai na andũ arĩa makararagia. Ndiramwĩra nĩ sawa, ndinamũcinũra, nĩ ndiramwĩra no gakĩrĩkanĩro gĩakwa gĩtarĩ kĩandĩke. Niĩ ndiaragia ũru, ndamwĩra horera, no kĩrĩkanĩro gĩa kwanyu nĩkĩo gĩtarĩ, no kĩrĩa athomithagia andũ kĩa Ngai wa Isiraeli nĩ kĩande, na magathwo mwaka. Aranjĩra ndamarute kũhe ngiri, ikia ngiri thimũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ningĩ nĩ tũkĩrĩkanĩra atĩ tũrehage gũkũ nyũmba ya Jehova maciaro ma mbere ma mĩgũnda itũ, ona maciaro ma mbere ma mĩthemba yothe ya mĩtĩ ya matunda mwaka. Ya gĩthũngũ ĩroiga atĩa tondũ ararĩ mũthũngũ? Itarugama hau Pastor Margaret ũthomere laini ĩyo yothe ya 35 na wanĩrĩre na ũndũ wĩna ya gĩthweri arute. Amen. Rauga hau kwanjĩrĩria 35. Ukana haha nĩ gĩthoro rĩa andũ aya makuone, no mere nĩwe Pastor Margaret wa Pastor Dan. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor Margaret wa Pastor Dan Karanja, Theophilus Church Nakuru. Haya, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Nehemiah 10 verses 35. Ikauga atĩrĩrĩ, and we made ordinances to bring the first fruits of our ground and the first fruits of all fruit of all trees, year by year, to the house of the Lord, to bring the firstborn. Only 36. Kinyia hau kamera hau 35 Pastor Margaret. Na Ngai akũrathime. Amen. Thank you. Mũndũ wĩna ya gĩthweri. He mũndũ wĩna ya gĩthweri. Tena Mũcio ũrathoma. Nĩniĩ Pastor Betty. Mwathani agocwo ndĩ haha. Mũndũ nĩ egwetaga rĩtwa. Poleni. Tena kuleta malipuko wa ardhi yetu na malipuko ya matunda wote wa miti ya namna zote mwaka kwa mwaka nyumbani kwa Bwana. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Mwaka rĩrĩa tũikarire thĩ na mũtumia ũyũ wakwa, andũ aingĩ nĩ matwaraga maciaro ma mbere mweri-inĩ wa kanana, angĩ makamũra mweri-inĩ wa 10. No twĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tũkĩmenya mweri ũcio mĩgũnda ĩkoragwo ĩ mĩruru, mweri ũcio magetha makoragwo me maingĩ, mweri ũcio mĩgũnda nĩ ĩkoragwo na maitĩka na indo nyingĩ, nĩ kũgethagwo mbembe, nĩ kũgethagwo waru, ũguo mĩgũnda nĩ mĩe. Tukimenya rĩrĩ kũmĩte rĩ, tũgĩtaũkwo mweri ũrĩa Isaka erirwo ahandire na riũa nĩ mweri wa Januari, na akĩgetha na kĩ? Ũguo magĩkinyĩria o mweri wa kanana o metereire, ithuĩ tũgũkorwo twamũkĩrĩte na tũkahĩtũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai kũruta magongona maya ma o mwaka o mwaka, nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkũhĩgia. Ĩro ũcio mũriganĩtie, ona niĩ nĩ ngwenda kũmenya. Maandĩko moigaga
mwendi gutarwo ni mwendi no muthuri kuruithio ni kirimu. Bwana asifiwe sana. Ni kirimu tero cio muriganetie nie wanyona haha ndiri kirimu tondu ndithuire kuruithio. Mwire nie wanyona haha ndiri kirimu ni njuhigitio ni Roho Mutheru wa Ngai na ni ngwathikira kiugo kia Ngai. Ni ngurugama wega kiugo-ini kia Ngai. Thikiriria, Muisiraeli angiatuire ni igongona ria mwaka riakoragwo ri tofauti na magongona ma o mweri. Igongona ria mwaka Muisiraeli angiathire kuruta ndegwa, athie akarute ng'ombe, athie akarute mburi, amiohoraga akamenyita, akameigirira moko, akameariria maundu maria erirĩirie, akametheria, akameamura, akimikinyia kigongona-ini kia Ngai. Muthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrĩruta igongona rĩu rĩa gũthũngũthio, we no mũhũri ahũraga. No kuuga oigaga nĩ ndamũkĩ. No mahoya maingĩ matiakoragwo moimĩte kĩgongona-inĩ, moimaga kũrĩ mwene kũruta, tondũ niĩ ndiũĩ mabataro maku. We nĩwe omo. Igongona rĩothe ũrĩrutaga rĩa mwaka o mwaka nĩ wega kũrĩarĩria, nĩ wega kũrĩorota, nĩ wega kũrĩtheria, na nĩ wega kũrĩamũra. Na ndũkanaiye ng'ondu ya mũndũ ũke ũrutĩre Jehova Ngai igongona. Ndũkanahũre ũmaraya ũke ũrutĩre Jehova Ngai igongona. Ndũkanakorwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa masturbation ũke ũrutĩre Jehova Ngai igongona. Ndũkanarute ihu ũke ũrutĩre Jehova Ngai igongona. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua tondũ cio mũriganĩtie, nĩ waigua. Ndũkanakorwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa gazing ũhũre ũmaraya na njĩra iko cia arũme kwa arũme ũke na ngiri atĩ ũrutĩre Jehova Ngai igongona. Ona warutanie no njage kũmenya, no ithandũkũ rĩrĩ no rĩgĩgũtahĩka, igongona rĩaku rĩtikwamũkĩrĩka, wende kana ndwende. Ti mbeca itũbatarĩtie, nĩ ũkũũri wa Ngai ũtũbatarĩtie, tondũ mahinda maya andũ nĩ magũre tũratũ tũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andũ magũre kĩ? Magũre kĩ? Tondũ nĩ rũgendo rũritũ, na nĩ rũgendo rwĩna mbara nyingĩ, na nĩ rũgendo rwĩna mathĩna maingĩ. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, wona wathĩka ndekũigua thĩna gũtwarana nawe. Wona wamwathĩkĩra ndekũigua ruo kũrekereria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, ngurunga-inĩ mahiga-inĩ egũtigĩrĩra nĩ wanyitĩra mũgate waku kuo. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, haleluya. Andũ metereire ũthinĩkane, uga ameni. Ũrĩkoraga ũkĩrura ta ngamĩra cia werũ, makarigwo ĩ nũ ũyũ nake ũratenderera rĩrĩa kwĩ riũa. Na kwanja ũgakorwo nginya ndũrĩ mũnũku haha, ndũrĩ na white haha, ũgakoragwo ũrurĩte wega ũgathakara, andũ makarigagwo nĩkĩ. Tondũ Ngai nĩ egũgũcenjeria, nĩ egũgũcenjeria kĩ? Mũtũrĩre na mũikarĩre. Ugai ameni. Igongona rĩrĩa rĩothe ũrathiĩ kũruta, ndũkanarute igongona ũrĩnegeneire. Ndũkanarute igongona ũrĩarĩirie ũru. Ndũkanarute igongona ũkĩnugunaga, tigana narĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũteithie, no menye nĩwe wĩna mũrigo wa kũhoera igongona rĩaku. Tondũ ũcio mũriganĩtie, nĩ waigua we. Aingĩ mokaga meharĩirie kũhoerwo nĩ ahunjia, na nĩkĩo tũmũhenagia, no niĩ ndikoragwo ho. Bwana asifiwe sana. We ciarĩ ndĩ wa 44 ndarĩrio nĩ Ngai andũ makĩrĩma nĩ tondũ waku, njikĩria 2,000 ngwambatĩre kĩrĩma. Tiga kwambatĩrwo wĩna magũrũ matarĩ monju, onawe no wĩambatĩre kĩrĩma. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. We ugai we ndĩ kĩrĩma nĩ tondũ waku, thikũ 8
na nyũmba yakwa ti ndihe menya ũrĩa ũgwĩkaga na kũu kũrĩha nyũmba ĩ na niĩ thiĩ na mbere na gũkwambatĩra ta rũgama na igũrũ ta rũgama na igũrũ andũ a Ngai ta wĩke ũguo nĩ ũraigua ta handũ wĩ muonju nĩ ũraigua ta handũ hena thĩna ta rũga na igũrũ uga ndikwenda kwambatĩrwo kĩrĩma Ngai nĩ ahete hinya wa gwĩthaithanĩrĩra wa kwĩhoera kĩgongona-inĩ ngoka gũkonfamĩrwo nĩ wahonio. Bwana asifiwe sana. Nĩ wohorwo nĩ watherio. Bwana asifiwe sana. Nĩ wohorwo. Haleluya. We nĩwe Ngai amũrĩte na nĩwe Ngai atheretie na nĩwe Ngai athurĩte. Ũguo igongona rĩaku nĩ ũbatiĩ nĩ kũhoera mũno. Niĩ onake ngwĩre mũno ngĩrutana njikare harĩa hengĩcithanie magũrũ na njage kũhoya maku nĩ makũiganĩte tondũ nĩ wathĩkire nĩ ũkinyirie. Bwana asifiwe sana. No tigage gũtua igongona rĩaku ũkĩruta nĩ pastor ũrarutĩra kana nĩ bishop ũrarutĩra. Haleluya. Ona niĩ ndĩrĩ o mũruti tawe na ndĩrĩ o mũthaithani ta Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Nĩ ihinda rĩa kũhoya. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũgocithia Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 36 na marigithathi ma ihĩĩ citũ ona ma ũhiũ witũ o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ ona marigithathi ma ng'ombe citũ ona kũu nĩkuo ma mbũri citũ marutaga wĩra nyũmba-inĩ ya Ngai witũ. Atĩ marutaga wĩra kũ? Maciaro maku ma mbere ma mwanake waku wa kahĩĩ nĩoyagwo. Ugai ameni. Mwathani arogocwo. Agathiĩ agatwarwo kĩgongona-inĩ akoiga ũyũ mwaka ũyũ Jehova Ngai nĩ andirikanĩte na kahĩĩ. Kana ihĩĩ nĩ iciaragwo mwaka maita merĩ? No ũrĩ waciara mwana maita merĩ mwaka? Tigo Bishop Ndeia rĩ. Acio angĩ matingĩho. Mwathani arogocwo. Acio angĩ matingĩho. Ugai ameni. Ũcio ũgĩthiĩ kũruta igongona ũthikĩrĩrie mũno. Mwana waku wa mbere mwaka-inĩ ũcio wa mbere nĩ wega ũgathiĩ ũkamũtwarĩra Jehova. Akamũrĩrwo Ngai, agathererio Ngai, na Ngai arũthĩrĩria nĩho amũraga Alawii, nĩho amũraga anabii, na nĩho arutaga andũ a kũmũtungata. Tondũ mũciari nĩemenya na nĩetaũkwo. Nĩ igana maciarĩte mwaka-inĩ ũyũ? Nĩ igana mena kana kuma Januari ĩmwe gũkũ? Ngwonete Celine tarĩ guo kwa royo. Nĩ igana mena kana thĩinĩ wa mweri-inĩ ĩno ĩrĩ? Hatirĩ. Ikarai thĩ. Hatirĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩro ũcio mũriganĩtie ĩyo nĩ hathara wĩra-inĩ wa Ngai. Tondũ tũkĩamũrĩrwo indo citũ ona ciana nĩ ibatiĩ kwamũ. Ĩyo nĩ hathara. Athuri Mwathani arogocwo. Atumia Mwathani arogocwo. Ugai hathara ĩyo Ngai nĩ atũririkane. Mwathani arogocwo. Tondũ maciaro ma mbere tũtitaraga ciana citũ ta ingĩtuĩka maciaro ma mbere. Nĩho hoimaga Alawii, nĩho hoimaga athĩnjĩri, nĩho hoimaga andũ a gũtungata. Reverend Rachel nĩ ũkwenda warie na atumia mageragie gũtaimithĩria onokorwo nĩ kĩrĩa-inĩ Januari-inĩ ũguo ũkonaga Januari twĩna kana. Tondũ twahota gũkora wĩra ũyũ nĩ wathi. Haiya, no twethe mbegũ twĩke atĩa? Tondũ hatirĩ mbeũ yamũrĩirwo Jehova ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩ. Nĩ mũraigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Nĩ mũkũgĩa ciana. Januari ũyũ nĩ mũkarehe. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana mekwo nĩ promise nĩ makarehe twambĩrĩrie ihoya. Kana gaciarĩtwo kuma Januari ti gatagatĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana.
Nikisha ndio dola na Bwana asifiwe. Ni maandiko mutietwirwo tondu mutioi na ria mutoi mutiora. Ningi turehage kimere gitu kia mbere ona indo cia magongona maitu ma kuiyukio na iguru. Ta imagine korwo ni hoima na kana gaciare kuma Januari 1 nginya umuthi. Aga nĩ tũngĩathi kũrora mathibi. Atumia nĩ mwaine wega. Pastor Mondi kana nĩguo wĩna andũ aingĩ anyinyi kũrĩa. Keha. Kau nĩko tũkũiyũkia. Karĩa kũrĩa karĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kau nĩko gekũrũgama ithenya-inĩ rĩa igongona rĩrĩ kũiyũkĩria Jehova ciana maciaro ma mbere mwaka ũrĩkũ. Ũguo nĩ tuona nĩ ingĩamaka. Aya na Kamoris enete Pastor Lucy rariganirwo ni ngurigitwo na tutihunithagia kuraga atia na njamba ciakwa ni njamba uria mandiko moigite mwathani arogocwo mandiko moigite itihetagira kugwatia ni igwata kati mandiko nigetha tukiruta igo na Moresi ena kana nikahikana kaithitu aya ngoma futa wira tondu nimagereirwo arakwirite nikahikana kairetu kau ka 44 nikahikana kairetu. Bwana asifiwe sana. Ucio ni tukumutua Hana tukumutua Hana wa Panueli. Rugama ina iguru turathime ciana icio na tuciyukie. Aciari mekuo kana matare. Bwana asifiwe sana. Aciari mekuo kana matare. Nigetha igongona ritu rituike complete tondu Nehemia oigire ona ihe iria igaciarwo cia mbere mugacitwara ciamũrĩrwo Jeho mugacitwara ciyũkio na ithũngũthĩrio kĩgongona-inĩ nigetha Jehova one Alawii nigetha Jehova one anabii na one ndungata. Kamara-inĩ ga 36 nigetha andũ aya manyite. Reke tucokere kuma 35. Bwana asifiwe sana. Ningi tukirikanira ati turehage guku nyumba ya Jehova maciaro ma mbere ma migunda itu ona maciaro ma mbere ma mithemba yothe ya miti ya matunda mwaka o mwaka na ugai na marigithathi ma ihĩ citu ona uhiũ wa ng'ombe citu toria kwandĩkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Abarari moko manyu na iguru. Tuge ciana iria iciarĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twaria kĩrathimo iguru rĩacio. Na tukiruta magongona maitũ. Ngai nĩ twambararia ciana ici na kũrĩ we. Tũrĩ tũhĩĩ na tũrĩ tũirĩtu. Twamamũrĩra Ngai mũtũra muoyo. Aya nĩo mekũrũa mbara ihinda rĩa marika-inĩ mao kũregana na ihiko cia arũme kwa arũme kũregana na ihiko cia atumia gwa atumia na kũregana na ũhoi wa mĩhianano tukiruta magongona ma indo citũ nĩ twaruta magongona ma ciana citũ ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwathĩte. Nĩ twahingia mũgambo waku Ngai amũkĩra igongona ritũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ciana kĩgongona-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Igongona ritũ rorĩamũkĩra ritũ rorĩtĩa Ngai tondũ nĩ twagĩa na ciana iria tũkũnyitithania na maciaro ma mbere thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ugai amen na mũhũrĩre Jesũ itũrũhĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwatwarana, nĩtwanyitanĩra, nĩtwanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ikarai tuthome Kamara-inĩ ga 37. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ
ningĩ tũrehage kĩmere gitũ kĩa mbere, ona indo cia magongona maitũ ma kũiyũkio na igũrũ, ona maciaro ma mĩthemba yothe ya mĩtĩ na ndibei, ona maguta harĩ athĩnjĩri Ngai, tũigwo tũnyũmba-inĩ twa tũnyũmba ya Ngai witũ, ona tũrutage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa irio cia mĩgũnda itũ gĩa kũheagwo Alawii. Nĩ ũndũ Alawii acio nĩo maheagwo gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩmi witũ wa matũũra-inĩ maitũ mothe. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre maruta marĩa tũrutaga makoragwo mathĩrĩirio Alawii. Ũguo kĩruta ndũgecirie Bishop ndekwĩhumba thuti njerũ. Ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ andũ a Ngai, niĩ ndikwenda kũmũhunjĩria na baithikiri atĩ ndĩmuonie ũrĩa ndikĩrĩte. Nĩ kĩrĩa kĩrathio nakĩo nĩ athuri arĩa angĩ ngathiĩ nakĩo, no ngoiga Jesũ arogocwo. Nyũmba cia ikaro cia kĩbahari ngaikara na ngoiga Jesũ arogocwo. No ngĩtwarithia kĩrĩa kĩratwarithio nĩ athuri, nawe ũgoka umĩte Bishop thutha na kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ti ndathimwo nawe wage kũrathi, na hau nĩho andũ aingĩ manegenagĩra. Bishop no gũtherema aratherema, mena reverendi. Ngũkĩaga gũtheremera niĩ mũcara wakwa nĩ ũroima kũrĩ we na ndĩraruta wĩra wega. Nĩ ndĩrĩte mũthenya ona ũmwe. Mwathani arogocwo. Nĩ mũrĩ muona ndĩrĩte monthly prayers? Mũrakĩenda njage kũrĩa mũcara nĩkĩ? Nĩ ũrehage ũkene? No goka ũgĩtheka? Bwana asifiwe sana. Tondũ ndĩ mũhĩrĩga ũrĩa wamũrĩirwo indo ici nĩ Ngai, no itikanatũme nyume wega-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndikanahatĩrĩrie atumia a ndigwa, ciana cia ndigwa. Bwana asifiwe sana. Athuri arĩa matarĩ na hinya thĩnia Ngai, ndikanamahatĩrĩrie na tũtimahatagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Watiga no ũmwe mũgũrũki wa ndigwa twathire kũrĩhĩra nyũmba tũtekũmenya ũrĩa hana rĩ. Ngai atũteithie. Ngai atũhe andũ ehokeku arĩa twatua kũhanda indo cia kĩgongona kũrĩo megũkorwo nĩ ehokeku kũna, megũkorwo nĩ andũ atheru kũna, na megũkorwo nĩ andũ athingu kũna. Ngai atũhe andũ ehokeku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũrathime. Ndinoiga mũkuithia thuri, no ũkorwo wĩ mwĩhoke, ũkorwo wĩ kĩ? Atĩ irio cia mĩgũnda itũ ikaheagwo Alawii, nĩ ũndũ Alawii acio nĩo maheagwo gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa ũrĩmi. Bwana asifiwe sana. Ũguo no ngena mũndũ ũrakwĩra ũtige kũhotha ũkamwĩra we nĩ gũthũka ũthũkĩte kĩ? Mũthuri ũrĩa wĩ harĩa abatiĩ kũrĩa kĩrĩa ndĩrarĩma, abatiĩ kũrĩa kĩrĩa ndĩraita thigino nĩ tondũ wakĩo, nĩ tondũ wa wega no ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Aingĩ marakaraga na makagĩa na ũiru mũru mũno mona ndungata cia Ngai nĩ ciambĩrĩria gũtherema, na we no ũratheremera kwanyu wĩra. Nĩũroya rũni ũkagũra kamũgũnda ũgaka kanyũmba kega, no ndwenda mũndũ wa roho wa ũiru we. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndĩ mũndũ wa Ngai, ugai ameni. Hallelujah. Tidatua gũthiĩ kuona maitũ haha Eldoret ngamũhũrĩra thimũ. We Irongo, ndathi kuona mathainĩ rũcũcũ wa kĩgongona ĩ, njikĩria kanyamũ thi ngamuone. Nĩ Irongo kũndũmĩte. Ona ithuĩ tũgĩe mĩtu, kwĩ mĩrigo mũtabatiĩ gũkua, kwĩ mĩrigo tũtabatiĩ kũmũkuithia. We ruta wĩra waku na wĩthiĩ. Nĩtwaiguanĩra. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ Reverend erĩgĩte gũthiĩ ha thibitarĩ Kiambu, akomete ngĩmwĩra korwo tũrĩ arĩithia kũhũra, na ndĩmwĩra gwaia ngingo biũ wonekane wĩ mũrwaru. Twĩ thibita mũndũ ũracanga eke atĩa? Tigai ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ mũkũnyararithia kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana.
ya ahunjia itu matihana ugu. Bwana asifiwe sana. Na tutigaikara uria kirindi kirenda. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kamũra-inĩ ga 38 tathikĩrĩria. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Alawii mekuoya icunjĩ icio cia 10 hatirĩ hingo hatarĩ koragwo he mũthĩnjĩri Ngai mũrũ wa Harũni wĩ hamwe na Alawii acio. Ningĩ Alawii acio matwarage gĩcunjĩ kĩmwe gĩa 10 kĩa indo icio ciothe makĩige nyũmba ya Ngai itũ tũnyũmba-inĩ tũu thĩinĩ o harĩa haigagwo mũthithũ wa indo cia bata. Bwana asifiwe sana. Aya mongania icunjĩ ciao cia 10 ti makagaya kũrĩ mararĩ gũkũ maragayaga. Na ngĩruta igongona rĩa ruo ngira Ngai kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtahĩ kĩa andũ arĩa aganu na gĩtahĩ kĩa andũ arĩa matakwĩhokete na andũ arĩa matekaga ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Ndũkanatigĩrwo wĩra wĩcirie tondũ nĩ wareherwo kabaca nĩ hĩndĩ ya kũga. Thiĩ ũige kanyũmba kana thĩinĩ weterere mũthĩnjĩri Ngai enda gũkũhe akũhe nenda kũrĩa ũmwĩroreire arĩa ũmwĩrore wetereire kwa mũrũrũ ũcio ũitĩrĩrio maguta ũrĩage onawe. Bwana asifiwe sana. Katigwo maandĩko maroiga weterere ihinda rĩaku rĩkĩ atĩa. Wetererie gĩcunjĩ kĩu kĩarutwo mĩtu ĩyo yarutwo ũmĩige kanyũmba kana thĩinĩ wetererie mũthĩnjĩri Ngai. No gatũkĩrĩ rĩ na niĩ ũmenye ndĩ mũru nĩmera cikia igari-inĩ magaikia makĩndora ikia ciothe. Hĩndĩ yaku yakinya nĩ ũrĩ ike urenda kũrĩa indo ciakwa nĩkĩ nũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ njikithagia nginya marenge na maembe cioka ndũĩ tibio kũrehagĩrwo kana nĩwe kũrehagĩrwo Pastor Dan. Bwana asifiwe sana. Ndũĩ tibio kũrehagĩrwo nĩ niĩ ngwĩkaga atĩa tondũ kwa ihinda rĩrĩ kwaria marĩ no mũthĩnjĩri Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ kana nĩwe rĩu tũgayana nawe indo cia Ngai handũ ha ikũnine rĩ kana iharaganie mũtũrĩre waku tondũ ciĩhokeirwo rĩ we meria mata na niĩ merie kĩmere na no ũkũrathimwo nĩ mata maku na niĩ ndathimwo nĩ kĩmere gĩa macio nĩmo megũkũrathimi. Hau nĩ njũĩ matingiuga amen nĩ Mwathani no maga kuga gũkũ thĩ nĩ yugwo igũrũ tondũ gĩkĩ gĩtiĩce nĩ gĩtiĩgarũrũka. Ona mwarega na ameni niĩ nĩ ngwanĩrĩra amen na yugwo matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na kaba yanyu ĩikare ya igũrũ ĩiguĩke tondũ ũguo nĩguo kũ tondũ angĩ mendaga nginya na gũkorwo memburũka atĩ ndehire mũndũ kwĩ bishofu ma athire ma ahotha 20,000 na bishofu ndangĩhe 10. Ũyũ nĩ wendia wa ng'ombe ndingĩkũhe na ndingĩkwĩra ngĩoya. Niĩ ndigũtũmĩte ũnjethere andũ arĩa megũka kũruta magongo. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wĩra ĩro ũcio mũriganĩtie we ndũrĩ wĩra. Bishofu nĩwe wĩwĩ ũngĩ wandeheire andũ kuma Hazima Mani akĩnjĩra andũ acio nĩ marenda kũrũgama itĩ itiganĩte na nĩ ndĩramerire ũmoke na 150 ngĩmera nũ gũtũmire kaitĩ icio kawe ũrĩhagia goro atĩa wĩra. Mabatiĩ gũka mahoerwo marathimwo mangĩthiĩ ma succeed nĩ magatũkora. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ igongona rĩrutagwo mũndũ atambĩte kũhonio kana mũndũ atambĩte kwamũkĩra ũndũ ũrĩa erire. Mwathani arogocwo. Nĩ magĩthire na magĩũka oka ikarire ha reception bishop na tondũ nyũmba ya Ngai ndĩgĩũkagwo moko matheri ona okorwo nĩ ũratwĩrĩte tũtigetange na ũndũ niĩ nĩ nyuma hana bahaca ya 10,000 ũyũ nake nĩ ima ya 20 ũrĩa wamarehete nĩ ciakinya 40 ngĩmwĩra no nĩ citũ na Wangarĩ wa Kuria hatirĩ kĩndũ gĩa wĩino. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtirĩ na ũmburũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ 20 ĩyo ngĩmwĩra nĩ 20 nyũkwa nĩ yoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na andũ a wĩra gũkũ ndirĩ nĩ 20 wĩino. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ngũtũmĩte ĩno nĩ thoko atĩ nĩ marketing tũreka. Bwana asifiwe sana.
makĩrwo Alawii magacokanĩrĩria tuondo tũu magatũiga thĩinĩ wa nyũmba ya na thĩinĩ mageterera gĩtonga gĩũke. Na kwanja rĩngĩ njũkana na t-shirt yandĩkĩtwo na thutha Poro. Bwana asifiwe sana. Na ngathiĩ hiũhĩ rĩu magagĩikara hau na ng'ania na nĩguo aruta mbeca nyingĩ na nĩndĩramũrehete. He biacara ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ nawe? Nĩwe nĩguo Maria mwendaga mekage na Jesu Kristo. Agathiĩ akabũrũka mbeca cia ndibei agathiĩ akera Jesu ringa kĩama cia ndibei agaikia mũhu. Nĩ kĩamũkũmire akĩmũria mũtumia ũyũ ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ? Bwana asifiwe sana. Uguo ko nĩ ũrabangĩte kũndehera mũndũ wa kũruta igongona ngũikie kĩndũ hati ũcio wĩra tũtirutaga ira ũcio mũriganĩte ũcio nĩ ũrimũ. Reke tũcokerwo kamũra-inĩ ga 38 nĩ Pastor Lucy. No thikĩrĩrie wega. Na 8 nĩgũkorwo ciana cia Isiraeli ona ciana hau tiho tũrĩ 38 Nehemia 10:38 kawahitia Pastor Lucy 5:88 nĩ hodi. Oh, thoma 38 Pastor Lucy. Oh. Sorry. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Alawii mekuoya icunjĩ icio cia 10 hatirĩ hingo hatarĩkoragwo he mũthĩnjĩri Ngai mũrũ wa Harũni wĩ hamwe na Alawii acio. Ningĩ Alawii matwarage gĩcunjĩ kĩmwe gĩa 10 kĩa indo icio ciothe magakĩige nyũmba ya Ngai witũ tũnyũmba-inĩ tũu thĩinĩ o harĩa haigagwo mũthithũ wa indo cia bata. Mwathani arogocwo. Harĩa haigagwo mũthithũ wa indo cia bata itanjĩra atĩrĩrĩ pini yaku wĩhokagĩra ũ ya ATM nowe wĩhokekaga nayo wĩ wiki. Handũ harĩa haigagwo mĩthithũ ya indo cia bata ndũngĩhokera andũ othe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Indo ciaku cia bata ndũngĩhokera andũ o. Ti andũ othe mangĩhokerwo bahasha ici. He mũtungatĩri twĩhokeire ciumia 2-3 atarĩ sadaka. Tũgĩkorwo nĩ mũtungatĩri no nĩ mũici kagua. Ngĩikia test ũngĩ. Ngĩkorwo ũcio ndaraia nyingĩ mũno aragayania na gatagatĩ. Na nĩ mũhono. Bwana asifiwe sana. Wona maandĩko makiuga andũ acio mathurwo nĩ andũ arĩa mekwĩhokeka. Mũndũ kwĩhokeka bahasha ĩno ta ithandũkũ rĩrĩ rĩrahingũragwo nĩ ikĩmwana kĩmwe gũkũ no Ngai agĩteithie gĩtikae kũnyitwo nĩ mangũ. Indo ici ti indo cia gũthakwo nacio. Nĩ indo ingĩkũrumithia na nĩ indo ingĩkũrathimithia. Nĩ indo ingĩgũteithia nginya kũrĩ rũciaro rwaku rwa kana. Na nĩ indo ingĩkũrumithia nginya kũrĩ rũciaro rwaku rwa kana. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe Pastor Monica athiĩte kũiga mbeca bengi na nĩ akoretwo njĩra nĩ cigana agĩthiĩ agĩkora bengi nĩ kũihũre. Atindire kuo mathaa 6 ndarĩ na mbeca cia kũnyua tũmaĩ no ndangĩruta mbeca-inĩ ici. Ndarĩ na tigiti oimaga cimamania gũka gũkũ magũrũ na ndingĩmũhe. Mwathani arogocwo. To maandĩko matiranjĩra ndĩmũ Bwana kana tiguo ndingĩmũhe tondũ rĩrĩ ihinda rĩake rĩa kũgaya indo ici ti kinyu. Na rĩrĩa rĩrĩkinyio ti andũ othe mohokagĩrwo mathandũkũ maya magaga gũkinya. Ũngĩhokerwo ithandũkũ rĩrĩ wĩhokeke wamũkagĩra iheo cio thĩnjĩri wamũkagĩra iheo cio tungata wamũkagĩra iheo itiganĩte. No ũngĩaga kwĩhokeka nĩ gũgũtahĩka igũtahĩkaga igagũthengia arĩa angĩ mahĩtũ. Tondũ roho wa Gehazi ndwagaga kanitha-inĩ no koragwo thĩinĩ wa Alawii arĩa mataremenya. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ona ingĩruta 1,000 he Pastor Monica ona ndĩmĩrutĩte ithandũkũ-inĩ ti thaa ici we nawe ũyũ nake ndonagio ndirũrie nĩ gũtirũria. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa maguta marĩa itĩrĩirio ndĩngĩmwĩhia. Ugai ameni. Ndũrĩ tũrĩ ũrutani-inĩ ndĩngĩka atĩa
ndiri undu ingimwika ingimwira gutiri undu ingimwe no nake tio ya hithe ni etere laini-inĩ no menya mũthee nĩ mũũru nĩ okaga gaikia tuothe mbaca na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Ihinda rĩaku rĩakinyio nĩ Ngai no ũrĩamũkĩra kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. O nawe hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku na kĩrĩa ũrĩamũkagĩra nĩ kĩrĩtĩithagia Ngai. Kĩrĩa ũrĩamũkagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire gĩtigũthira nĩ gũtherema gĩgũtherema moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tuke harĩ Pastor Daniel ũrona haha ũretua mwega. Na ikuru itamũitĩrĩirie maguta ndietĩkagĩra arĩa indo cia kĩgongona itikae kũmũnyarira. Kwĩrĩ ndamũmakirie ndĩ gũkũ nake na ikuru nĩndeka atĩ nĩndatara cioka kĩrĩa we nĩndĩramenya kĩrĩa cioka 15,550 ngĩmenya to kori nginya kwenda gũthengia 50 ũkagũthũka ũgatua nĩ ũrona na rĩngĩ ndũro nĩgetha mwana ũyũ ndakehio nĩ indo cia kĩgongona ihinda rĩtarĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ twanengerete ithandũkũ atarĩ na nĩ athire akĩhenia rĩa mbere roho Ngai akĩnjĩra nĩ wahenio na Ngai akĩnjarĩria na kĩoneki na ngĩra Reverend Rachel rĩa kerĩ ngĩmwĩra nĩ ũiyĩte mũno. Sade nĩ waiyire kĩna ũmũthĩ nĩ waiya kĩna Ngai arokuohera. Akiuga niĩ ndiyĩte tiga ngiri ici 40 ngombe iria atungatĩri ndirĩ kĩndũ kĩngĩ njiyĩte. Njiyĩte o 40 we ũroiga njiyĩte 40 tu niĩ njiyĩte 40 ngĩmwĩra icio 40 gĩcokie totisia uguo ngĩaga kũgũthũka. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ndũrenda mũndũ ũyũ wehio nĩ indo cia kĩgongona no nginya ũrũgame. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũtikuga ameni. Kwa gũkĩte gũkomba cia thukuru tici ngũneaga harĩ iria Ngai anjathaga neya Ngai arotũteithia. Tathoma 39 mũraini wa 39 nĩ gũkorwo ciana cia Isiraeli ona ciana cia Lawi nĩ irĩtwaraga indo cia igongona rĩa kũiyũkio na igũrũ kũu tũnyũmba-inĩ tũu thĩinĩ nacio nĩ ngano na ndibei na maguta cigwo harĩa indo cia handũ harĩa hamũre irĩ o hau athĩnjĩri Ngai arĩa marutaga wĩra wao ona aikaria mĩrango ona aini nyĩmbo maikaraga na ithuĩ tutikagĩa na thieya wa kũruta wĩra wa nyũmba ya Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Rũgama hau Pastor Lucy ũyũ ũtarĩ kĩ ta rũgama haha Pastor Lucy ũyũ ũtarĩ kĩ na nĩwe ũrathoma kiu agĩkanyitaga ciringi koimĩte mbahaca-inĩ ĩno nĩ aratũrĩte tondũ nĩ Ngai ũkinyagia katiguo Gloria Ngai kabisa huwa yatahũthagĩrwo no ndakinyĩrĩirwo nĩ kumũka. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa kwĩhokeka ona ingĩingĩra rĩu ithandũkũ hingĩte maitho ndĩmũnengere gũtirĩ ũndũ gũtirĩ ngero ingĩmũgera. Mwathani arogocwo. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai. Magongona marĩa mũrutaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai makoragwo mabangĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai na makoragwo mabangĩtwo ũndũ mwega mũno. Ikarathi Pastor Lucy na Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Mũthĩnjĩri Ngai nĩ akoragwo ahetwo hinya wathoma maandĩko thĩinĩ wa gũcokerithia maathani arore atumia a ndigwa arore ciana cia ndigwa na arore athĩni a Ngai. Ta rĩu tũrekaga mathabu mũthenya ũngĩ na Reverend Rachel tũgakora ciana iria tũrarĩhĩra thukuru tamu ĩno cia ndigwa nĩ ciana 18 total orphans. Nĩ mũrĩ mwatuona social media-inĩ tũgĩkĩra tondũ wa gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai rĩ. Mwathani arogocwo.
mbeca ici Ngai nĩ acirathimaga cikanjigana, ikaigana atumia cia ndigwa, ikaigana aruti akwa wĩra, na ikaigana ciana icio cia ndigwa, na ngatigwo na gaciringi ga gũthiĩ Hawacira kũrĩa nyama. Ugai ameni. Ũguo wakora ngĩrĩa nyama ũkamenya ciana cia ndigwa nĩ ithome, ndũkambĩrĩrie kwaria ũyũ no nyama arĩaga gũkũ no indo citũ arĩaga, gũtirĩ kĩndũ gĩaku ndĩrarĩa, ndirĩ ciringi yaku ndĩrahũthĩ, ndirĩ igongona rĩaku ndĩraitanga. Mwathani arogocwo. Taro ũcio mũriganĩtie mahĩ ũmũthĩ tũinũka tũrĩa cinũre ũmũthĩ rĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũraruta nĩ gĩa gũteithia Ngai, na nĩ tũrĩrehe ciana icio haha rĩmwe, na to ũguo tu, na ndikwenda kwaria ũndũ ũyũ na nĩ wega ndĩwarie. Thĩinĩ wa itũũra ritũ Gathanjĩ nĩ twathire na mũtumia ũyũ wakwa tũgĩthiĩ kũhoya handũ ha kũigĩrwo gathimiti, tũgĩkora mũtumia ũkomaga na tũratathi magũrũ na mũtwe ndakae kurĩrwo, to nyũmba yake nĩ irima. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra cũcũ nĩ tũgũgwakĩra, to nĩ mũtumia wa ndigwa na nĩ akinyĩtie mĩaka ya kũrĩa indo cia kĩgongona. Mwathani arogocwo. Cũcũ nĩ tũgũgwakĩ, na ngĩmwĩra cũcũ kanyũmba tondũ nĩ karĩ niĩ ti niĩ ngoka kũhingũra nyũmba, mũbĩa waku rĩ kũrĩa ũthomaga rĩ nĩwe ũgoka kũhingũra nyũmba. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda ho, nĩ ũrute wĩra ũrĩa Ngai akũhete wĩthiĩ. Nĩ karĩku kana ti karĩku mwarĩ wa ithe witũ John Kahĩgĩ? Nĩ wonete nyũmba ĩyo? Ta rũgama uge nĩ ndĩmĩonete. No Ngai Pastor Dan nĩ wonete nyũmba ĩyo? No Ngai ĩkĩrĩtwo social media-inĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ karĩte mbeca nyingĩ, nĩ karĩte kĩndũ 1.4. No korwo nĩ ahunjia mĩcara, cheki nyumba ya sasa mahali imefika. Mnaona na tũgũtigĩrĩra nĩ ikara we, tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩna indo ciake. Mwathani arogocwo. Mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ nĩ mũtumia wa ndigwa. Haleluya. Andũ makĩambia kũmwĩra ũrendwo atuĩke wa Theophilus, mũgũnda ũcio nĩguo marenda ngĩmathomera maandĩko. Maandĩko moigĩte ũngĩgathiĩ handũ ona ũgacĩre gũkĩra andũ arĩa wakora, ndũkanathamie mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre thonga harĩa njararamie harĩa he hakwa. Maandĩko nĩ marege magĩkira. Mwathani arogocwo. Ũguo indo iria ũrutaga igocithagia Ngai. Wona ũkĩrathimwo no kĩambarario no kĩehererio mĩrimũ nĩgetha wakĩre cũcũ ũcio. We no ngaũĩ he cũcũ ũrakĩire, no ngo ũramenyete, no ngaũĩ he ciana ũthomithagia cia ndigwa, no ũma nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũcithomithagia, ũma nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũmarĩhagĩra thukuru, ũma nĩ atĩrĩrĩ athĩni a Ngai nĩ marĩana na makanyua kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu tũronire riũa nĩ rĩakana mũno, tũrona nĩ tũkũgiwa nĩ andũ na irio, tũrabocwo kũgũra mbembe nyingĩ, tondũ moka kwa Bishop Moi no nginya marĩa na meke atĩa, mũndũ akagũthwo mĩkebe igana agethiĩra. Mũndũ ũcio ndarara thikũ igĩrĩ. Wĩ mũrathime we kana ndũrĩ mũrathime? No ngawĩtĩtio mbeca cia mbembe cia andũ arĩa matarĩ na hinya, tukĩhũthagio kenete. Ta ndehera kĩondo na hau Pastor Monica, tũrute magongona ma gũthũngũthio. Nĩ kũrĩ andũ marutĩte magongona mao marĩ bũrũri wa nanja magatũma fast fruit. Nĩ kũrĩ andũ marutĩte thimũ-inĩ, kũrĩ andũ marutĩte paybill namba-inĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ti kũhinga tũrahinga igongona rĩrĩ, tondũ andũ matihetwo mĩcara hĩndĩ ĩmwe, no rĩgũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Na igongona rĩrĩa ũrutaga nĩ rĩgocithagia Ngai, na nĩ mũrĩkĩraga ũira. Bwana asifiwe sana. Tondũ tiaragia matũhũhũ, twĩkaga ũrĩa Ngai witũ atwathĩte. No cio nĩguo ũndini ũrĩa wa ma. Ona korwo no twĩtĩe no twĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani, ona korwo no twĩrahe no twĩrahire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũcio ararumirwo arerwo ũngĩhota atĩa gwakĩrwo nĩ mũndũ mũtirĩ rũrĩra mũtitarainie, ti wa kazini yanyu, aramera
nĩ mũndũ wa Ngai. Na mũndũ wa Ngai ndarĩ mũthutũkanio. Acio nĩ andũ. Mũtumia ũcio nĩ mũtumia wa Ngai. Tondũ angĩrega ndĩmwakĩre ndingĩaka. Kana tiguo? No nake nĩ kũnjikĩrĩria akabiũ. Na kanyũmba ga cũcũ gathiĩ ũguo gakora karĩka ona gũkĩra kĩaga kĩa ngũkũ gĩake, no Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Na Ngai no mwĩhokeku. Ugai amen. Rũgamai na igũrũ kanitha. Wĩna igongona ũnyitĩte na guoko gwaku, na ngwendaga kũ welcome our mom nĩ tondũ wotungata ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake atũtongorerie ũndũ ũyũ wa kwamũkĩra magongona maya ma gũthũngũthio. Na nĩ nyonaga makĩmachi wega mũno na Pastor Monica ũhoro wa mark time iho tũhũrithagio. No si ũracũnga ũhoro wa mark time iho tũhũrithagio tũkĩgocaga Ngai tũkiugagĩrĩria mũno, na igongona rĩu nĩ rĩgũkwamũkĩrĩka. Na Ngai nĩ akũrathimĩire ũndũ ũcio mwarĩ wa ithe witũ. Uga amen. Ngeithia njega cia Theophilus. Oya kĩondo. Hallelujah. Jehovah, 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 wewe ni Jeho. Kila mtu asimame kwa mguu yake. Jehovah, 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 wewe ni Jeho. Tunasema Jehovah, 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 wewe ni Jehovah. Nakuita Jehovah. Hallelujah, Jehovah. Jehovah, wewe ni Jehovah. Mungu wetu Jehovah. Baba wetu Jehovah. Tunakuita Jehovah. Wewe ni Jehovah. Twasema Jehovah. Tunakuita Jehovah. Jehovah, wewe ni Jehovah. Jehovah, Jehovah. Hallelujah, Jehovah. Jehovah, wewe ni Jehovah. Jehovah. Hallelujah, Jehovah. Hallelujah, Jehovah, wewe ni Jehovah. Twasema Jehovah. Tunakuita Jehovah. Twakupenda Jehovah, wewe ni Jehovah. Twasema Jehovah. Mtakatifu Jehovah, Jehovah, wewe ni Jehovah. Tunasema asante ni kwa sababu ya uaminifu wako na nguvu zako Mfalme. Thengio tondũ nĩ watwarĩria ũhoro wĩgiĩ maruta mako. Ũrogocio na wambarario nĩ tondũ wĩ Ngai. Tuiguĩre tha tũkĩruta igongona ritũ, tũririkane no tũike wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogoco rĩambarario na rĩtũgĩre twagũthathaia mũno tũgĩkwĩra wĩ mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho. Amen. Mwathani arogoco. Kei tũikare thĩ hanini tu. Geithio ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake mwĩre wĩ mwega. Ndũmũgeithie na guoko wega.
no mugeithio kenete no murutire wira ndagika imwe a second 30 kai mutendanite kai guoko kwa mundu kuragucina uramugeithio mureketie kuruta wira ni kurora mundu umugeithitio murutire wira umurorete ukamwira ritwa riaku mwathani arogocwo Jehovah, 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 wewe ni Jehovah, twasema Jehovah, nakupenda Jehovah, haleluya Jehovah, wewe ni Jehovah. Jehovah, Jehovah, hallelujah, Jehovah, Jehovah, wewe ni Jehovah. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Aria mareja mwathani arogocwo. Ngai amurathime na mwike wega na muruirire ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mwega. Nigenete na ngacokeria Ngai ngatho ndarathimwo ni kiugo kiu na twathoma kuma kiria Nehemia 35:10 Nehemia 10 chapter 10 verses 35 na kiugo giatwira wega ningi tukirikanire tukiruta igongona tukirikanira ati turehage guku nyumba ya Jehova maciaro ma mbere ma migunda itu ona maciaro ma mbere ma mithemba yothe ya miti ya matunda mwaka o mwaka na nikio ari ungano mwamure wa mbere twacokeria Ngai witu ngatho kuruta igongona ria kwira Ngai ni wega ni haha tukinyetie ithe titha cia Ngai no tugi wake na wihokeku wake tukamwambararia tu na tukamuhe ugoci wothe ni tondu ni Ngai twacoka twirwo wega. Thank you Bishop, Ngai akurathime. Twirwo horo wa kurehe maciaro ma mbere niki gitumaga Israeli meragwo marehe maciaro ma mbere o mwaka tondu niguo macemanagia ni twathomire tukiona kiugo niguo macemanagia maciaro ma mbere makoragwo mariki maciaro ma mbere ni kwa muhiano no wandikitwo wira mwathani arogocwo mushara waku wa mbere wa mweri wa Januari niguo mundu arutaga uri wothe ni biashara wigite ni vaida mundu darutaga wira arutaga vaida faida iri yothe mwathani arogocwo koguo ni maciaro maria na nikomerirwo nginya maciaro ma mithemba ya matunda niki giatumaga Israeli merwo guo ni kuri taruo muthi uyu ni nyandikitwo ni Theophilus Television Ngai agikurathime ni gukindihaga na ni fati kunyongerera mushara kana tigwa ndo itu ithe tutiuga ni Ngai wa miaramano ira Bishop arathimwo akiongerera Reverend mushara mutimwire ugu mutio moko iguru munjitirie mushara munene mwire ya anyongerere double mwire arathimwo ni Ngai akinyongerera double no ni kigongona inde ndetiria ni mandiko Jesu akiugire thi ndeherwo ndigiri iria andetia double mwathani arogocwo koguo ni kuri indo nyingi Ngai aturathimite nacio tugoka kumwira ni wega Israeli monganaga gutwara maciaro mao ma mbere kwa muhiano muthi ungigura ng'ombe iciare kakiria kamori ka mbere kau gatwaragwo nyumba-ini ya Ngai ringi no itware ibesha tene andu matwaraga waru magatwara marenge magatorwo na marenge no maciarike ukoya irenge ugatwara ni maciaro ma mbere aria mahandaga minji makoya minji magatwara nicio ciitagwo maciaro ma mbere kana first fruit kana malimbuko kwa Kiswahili ni irio cia kumuro waku wa mbere na nikio tuongana nigetha turehe miro itu na kuri Jehova turutire Ngai witu koguo Israeli makiuga ni kirikaniro yari kirikaniro ni it was an agreement between Israelites na Ngai marehe maciaro mao ma mbere mwathani arogocwo
Ngai witu ni mutugina ni mutheru. We Kafes, unakumbuka nilikuwa nakufunza? Kafes ni hende randikirwo wira Januari. Ugo kiria kijurie ngimura akijira zote. Ngamwira ciothe akajure zote mam. Mtu atasurvive aje ngimura Mungu ataprovide. Kwa hivyo umesikia? Umejitayarisha. Mwathani arogocwo. Koguo ni mwaka o mwaka na nikio tukire kugana mwaka mweri-ini wa keri nigetha tuke turute maciaro maitu ma mbere na uhotwerwo ati nginya marigithathi maihe citu. Taru kuri andu ni ndiraga Bishop Hoi kuri andu maranyandikagira message nie ni nguka kwihotha ndiri irigithathi ni ngurehekanaga kwa kari irigithathi. Mwathani arogocwo na nikiona twamba kuruta igongona ria marigithathi matwana turia tuciaritwo mwaka uyu kauka etagwo tisho 44 Isabera na Kamoris mena mundu witwo Kate. Koguo tukaruta tugacokeria Ngai ngatho ni maciaro ma ciana tugacihoera na tukera Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Koguo Ngai witu tuteithie aturirikane na twike maundu mega. Uri ucio ngi ni wihariirie tukira Ngai ni wega tukimucokeria ngatho na kumwambararia giturehere kiondo gitu no githondeke wega. Aria mari online tukurutira kuhitukira our pay bill number ni 41981 kana namba cia thimu namba yakwa ni 0721237982 ya Bishop ni 0722475544. Ngai witu ni mwega reke iturugame na iguru nigetha tugie na ihinda riu nia meha maciaro maku ma mbere tondu wahota kunyita kiondo utakunja kiondo ige hawa mbio thiugire maku ni atungatiri mekaga uguo makahura kona ona Pastor Dan ukuona akihiuka kayorire ithiurehe maku nigetha turute maciaro maitu ma mbere na Ngai witu ni mwega na ni mutheru na ni mwihokeku reke iturugame na iguru tukiambararia ritwa ria Ngai tukigoca ritwa ria Ngai tukigocaga Ngai na kwambararia ritwa ria Ngai na gutugiria ritwa ria Ngai. Ngai ni ndagutia ni tondu igongona riri twerekeire kuruta ni tondu wa wihokeku wako tukinena maciaro maitu ma mbere tondu ni tuongana mwaka mari ma marigithathi maitu mari ma matunda maitu ma migunda wira wa moko maitu aria mari biashara-ini aria mandikitwo wira aria matari wira makiruta na witikio ndatherithia magongona ma thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru reke igongona riri gukinyirira wigite-ini kia uthamaki ni tondu wa hinya waku no hoti waku na tha ciaku no tugi waku twahoyo tutongorie turithie no tugitire no tumenyerere ni tondu wikai ritwa ria kurirogoco riambarario na ritugirio ni tondu wikai githi tuo turehire thiini wa ungano mwamure tuteithie ni tondu wikai thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngwenda twambe tuigire kigoco to tukirehe maciaro maitu ma mbere thiini wa ungano mwamure ubati gukorwo githunguthia igongona riaku ti uria mukaga muhothete muthiete rini igongona roko riokaga rigithunguthagio Isiraeli na nijiriga kuga kaingi na kaingi tuonaga kanitha wa Catholic ugikwo uguo Isiraeli mokaga na uteo itagwo tena Kiswahili gitaruru mokaga makuite oguo koguo maigagirira hau nikionaga ithu ndiona gore moka magithakaga o igongona ria guthunguthia kana ria makanyita matunda makirehe magongona mao maguthunguthia ria twari na uhindu wengi Pastor Lucy kuria Kawangware monire tukiambiriria mwaka ni twarutire igongona ru twambe tugie kigoco auka mundu gwitwo Irungu na Pastor Irungu eko Paul na Irungu tuigire thiini wa kigoco haya pigia Yesu makofi haleluya wapi nduru ya Yesu jamani
Ngai witũ rohe tũgoce Ngai. Yes. Baba ninajua wewe unanipenda. Baba ninajua wewe ni mwema. Baba ninajua wewe unanipenda. Baba ninajua wewe unanipenda. Baba ninajua wewe unanipenda. Baba ninajua wewe unanipenda. Piga makofi. Piga. Piga. Jesus, mighty God. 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 Everybody bow before Him. Everybody bow before Him. Jesus, mighty God. Jesus, mighty God. Yesu ndiye mfalme mkuu. Yesu ndiye mfalme mkuu. Piga makofi. Haya. Pigia Yesu makofi. Ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa rĩ mwega Jesũ nĩguo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Mwathani arogocwo. Mũroneka ta mũnogire no hĩndĩ ya kũruta ti kwenda andũ aingĩ nĩ manogaga ti kwenda. Namba iria tũrahũthĩra cia thimũ nĩ 0721 237 982 0721 237 982 kana 0722 470 544 0722 470 544 kana 0720 44 34 64. Aria turi guku na marahũthĩra thimũ, hũthĩra paybill number 400-1981. Ũkũruta thimũ yaku ũthiĩ kwa lipa na M-Pesa, ũcagũre paybill, yatia paybill ũihũrie yo 400-1981, wandĩke ũrenda kũruta milioni 1, milioni 2, 100,000, 50,000, ciringi 5. Sawa sawa? Amen. Rĩu ũcoke ũtũme ĩkũrehe akaunti ya kanitha Theophilus Church. Ũguo arĩa mwĩ gũkũ na mũrahũthĩra thimũ, hũthĩra paybill number 400-1981. Ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arĩa mangĩhota kũhũthĩra paybill number, hũthĩra paybill number. Tũrorete kũingĩra igongona ritũ rĩa gũthũngũthio. Ĩro riganĩtie nĩ igongona tũraruta. Na o mũndũ nĩwe wetwaragĩra igongona rĩake kĩgongona-inĩ. Nĩtũraiguanĩra. Ũguo nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩrehera igongona rĩaku kĩgongona-inĩ. Na tondũ rĩamũkagĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai, hingũra haha John, ngũrũgama haha ũguo, nĩ niĩ ngwamũkĩra igongona rĩaku. O ũrĩa maandĩko moige, o ũrĩa maandĩko mekĩte atĩa? No tũkũrĩamũkĩra na mwarĩ wa ithe witũ Reverend Rachel. Ndũgĩũke haha nĩgetha twamũkĩre magongona ma andũ aya na ndũkae kũnoga
Iro cio muriganite ndukae kunoga na ndukagae kiria ugutwite ni ukurutira Jehova. Kiria ugwika ni kuongerera. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo tukiheo rwimbo ni ainithia ukio gikenagira igongona riaku no kirinagira na tutiguikia haria ithanduku-ini na ithanduku riri rio mandiko-ini umuthi tondu ni maciaro ma mbere turarikiriria agiturambiriria tukumaikia kiondo-ini ukio tigirira ni wakinya haha kigongona-ini na ithuĩ tukoreha na ndugatugeithie ndukambe gutugeithia tondu ngimoka mambiriirie high five ti hinda ria Ngai ti hinda ria Ngai na ni serious ni hinda ria kuruta na hinda ria kuruta God is serious. Haya tuheo nyimbo. Twambĩrĩria andũ arĩa menja wale watu wako nje wote harĩria igathatũ-inĩ rĩa Jesũ. Igatho ici ndacitũma wathii wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũndigĩire ũratũra kumagia hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanueli. Mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩngwane ĩmwe ya Jesũ yabarare nĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene. Ndithina ndiro nene cianako rĩmwe ndiĩketiĩra ngaigua ũrĩa wakeire nĩguo ndoria ngona nyitĩte guoko ngambĩrĩria mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩngwonete ĩmwe ya Jesũ yabarare nĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene. Ngoja kidogo. Haleluya. Andũ aya mũraruta mũrakarĩte. Mbahaco nayo nĩ yoyagwo igũrũ. Ũgathiĩ ũkĩmĩinagia atĩa? Ũguo. Ĩni nĩkĩ kĩratũma mũtũrehere indo ndakaru. Tũrehere indo ngenu. Na andũ makenete. Tondũ nĩ ihinda rĩa ũngano mwamũ. Yes. Na waga kũinia mbahaca yaku igũrũ ndũgatinde ũkĩrehe. One ũguo. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩtire oigire ndũkandiga thĩna-inĩ anginyagio mũthĩ ũndũire. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩtire oigire ndũkandiga thĩna-inĩ anginyagio mũthĩ ũndũire. Ndĩhokeku waku no nyonaga ndiũĩ cera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gĩtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Aya tũkinyĩtie haha nĩguo twenda. Ndunga toro nĩ hinya gĩthiathire agĩkoma kĩruru-inĩ mũraika akĩmũhe indo na maĩ akĩmwĩra ũkĩrothi rũgendo. Elija ndunga toro nĩ hinya gĩthiathire agĩkoma kĩruru-inĩ mũraika akĩmũhe indo na maĩ akĩmwĩra ũkĩrothi rũgendo. Niĩ wĩhokeku waku no nyonaga ndiũĩ cera igũrũ rĩakwa no mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Haya twĩgeraga igũrũ rĩa mathĩna nĩ tondũ wa gũteithio nĩ Ngai.
Namagai mako kekaera Doyo haga na doseragero Okaga edele agere Enago yoka kuwa kunonyonaga Elio esera sera igorore akwa Namale namo karu edoi Yutumaya kere igorore amo Ai Luka kwa Yesu Shangwe na vigelegele kwa Yesu Haya Haya Elijeteire, omola nyamueru, negodela, oya umiriru, negwa mama, dalia mama, eho kajeso, kanegwetereire, eho kamode, oya kirere, yekarakwa, ioria nada, negwa mama, dalia molamade. Okale saraire Jesu Kwale modo ale motumu Kwale ke tagwa batimayo Eleiguira Jesu ake tuka Ake vuela Jesu chiguira Oka Jesu kane kwetereire Oka mode Oya kirere Ioria nada Elegua baba Daria modema Tony alea obeira Baba ndio kana edele Tony alea obeira Baba ndio kana edele Koga Tony alea obeira Baba ndio kana edele Koga Tony alea obeira Koga nelela Nituena moaba Tenega Konelela Nituena moaba Tenega Jesus Ogwitaga twethe na yale matuine na nio toiguaga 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 Twanelele Nituena moaba tenega Eke twanelele Nituena moaba tenega Aya Aya Aikiri Danieli limara melodi na yake moruta Danieli limara melodi na yake moruta Aikiri Danieli limara melodi na yake moruta Aikiri Danieli limara melodi na yake moruta Kuanelela Nituena moaba tenega Kuanelela Nituena moaba tenega Kuanelela Nituena moaba tenega Anelela ugane kai Okinya mweri wa kelele kai Heri Corocito, vende la cayuria tureda, Obane tone te otiwaku, Malani do gagatia corocito, vende la
kwanira rikiura Jordani ya kuigua itoka thutha iria iga ikoima mai andu aku makanyua we nĩ we Ngai ũrĩa tũrenda we nĩ we Ngai ũrĩa tũrenda we twĩciragia hĩndĩ ciothe ĩni ai ahũrĩra Ngai rũĩ akorĩ na rwĩmbo rwerũ na niĩ nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya mũthĩ ndirĩ mbere kumũmbi wa thĩ na igũrũ nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria Isiraeli makinyĩire-inĩ tune nĩ meyoneire magania ma Mwathani tondũ gũcio ireco moimĩte thutha Ngai onire nĩ wega manine na mayũ na niĩ nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya mũthĩ ndirĩ mbere kumũmbi wa thĩ na igũrũ nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria ningĩ marika mũrĩ mũreke wa iria thĩinĩ wa nĩ kwarĩ na mũtumia na rĩtwa rĩake nĩwetagwo Miriamu nĩwe woire nda makĩinĩra Ngai na niĩ nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya ũmwe ndirĩ mbere yaku mũmbi wa thĩ na igũrũ nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria nĩ wega Ngai aya to Jesus. Thank you. Abarariai moko manyu na iguru. Awa tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũcokagĩria mahoya maitũ. Ũũ nĩguo wathanĩte. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa gũthũngũthio. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa maciaro ma mbere na rĩarutwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twarĩambararia na kũrĩ we Mwathani tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ. Tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kwamũkĩra magongona maitũ. Angĩ maruta marĩ maciaro ma mbere, angĩ nĩ marutĩte na marĩtwa mao mothe tũrĩ namo Mwathani. Marutĩte marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marutĩte marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona angĩ nĩ hĩndĩ maruta na no megũthiĩ na mbere na kũruta. Kũgerera kiugo gĩaku gĩtheru, ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai athũngũthagia kĩondo kĩrĩa arehagĩrwo kĩgongona-inĩ. Ndathũngũthia kĩondo gĩkĩ Mwathani, ndagĩthũngũthia ndĩkĩroretie na kũrĩ we. Ngĩkwĩra rathima andũ aku, wĩgocithie na andũ aku. Teithia andũ aku, twarana na andũ aku. Nĩ mathĩka, wĩgocithie na wathĩki wao. Nĩ kũrĩ maruta na ngoro theru na meciria matheru, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku reke rĩtũũre ho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciothe irutĩtwo thimũ-inĩ, na ingĩ ikarutĩrwo account namba-inĩ, ona ingĩ ikarutĩrwo paybill namba-inĩ, ona ingĩ ikarutĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ciothe tũciĩkĩrĩte kĩondo-inĩ gĩkĩ, tũgacithũngũthia tũciroretie na kũrĩ we, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Uga thutha wakwa, amũkĩra igongona rĩakwa Ngai. Amũkĩra igongona rĩakwa Ngai. Amũkĩra igongona rĩrĩ ndakũrutĩra. Amũkĩra igongona rĩrĩa ngũrutĩire, nĩ tondũ nĩwe ndutĩire Ngai. Tweiga moko-inĩ maku, tondũ nĩ tũkũrutĩire
magongona ma guthunguthio tugakurutira maciaro ma mbere ma mwaka maria wathanite o mwaka ni twahingia uga wa kiugo giaku Jehova wigocithie na kiugo giaku ni kuri marutire Januari ikiambiriria ni kuri marutire gatagati-ini ka Januari ona kuri marutite muico wa Januari kuri marutite kiambiriria giki kia February na no meguthie na mbere na kuruta na ni kuri aria maruta muthenya wa umuthi kuraihu na gukuhi no ta kumwe wira-ini waku uria kiugo kiroiga thiini wa ibuku ria Thaburi aria marutire Januari me guoko-ini gwaku na aria maruta ihinda riri me guoko-ini gwaku na aria mekuruta thutha uyu me guoko-ini gwaku tuhotithagie kuruta magongona uria magiriire nigetha ugatwaranaga hamwe na ithui roho wa Anania uthengie thiini witu roho wa Safira uthengie thiini witu nigetha maciaro ma ndaitu matikabuthe witu tuheage wathiki maciaro-ini ma mbere ma micara itu ma mawira-ini maria tukwandikwo tuheage wathiki gicunjĩ-ini giaku gia 10 nigetha gigakugocithia kigongona-ini giki twatheria indo iria ciothe tukuruta mwaka uyu na iria turutite miaka iyo ithirite amukira magongona maitu ni tondu wi Ngai twambararia moko maitu na iguru twiga wi mutheru Ngai twiga wi mutheru Mwathani hurira Jesu witu ruhi roretie ruhi rwaku na iguru o uguo rugamite ruhuri roretie na iguru ukiugaga ciugo ici Ngai ta uria turaga muoyo maya moko nimo makurutira magongona ni twakena tugikurutira amukira magongona maitu hura ruhi rwega ruroretie na iguru uga ni thengio Ngai ni thengio mwene ohoti hura ruhi rwina hinya uga ni thengio Ngai ni thengio mwene ohoti twanyitithania igongona riri aria turi nao kigongona-ini na aria mari mabururi ma nanja aria mari mwena-ini wa online aria mari mwena-ini wa Theophilus TV twanyitithania igongona riri aria marutite mbere na aria maruta umuthi na aria marutite gatagati-ini twiga wi mutheru Ngai twanirira twiga wi mutheru we wamukira magongona maitu hura ruhi rwina hinya uge Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno wathire thiini wa hekalu ukiaria kirathimo iguru ria mutumia wa ndigwa uria warutire tuhera twiri kiria ndaruta reke gigutiithie kiria ndaruta reke gikugocithie kiria ndaruta reke gikwambararithie twathunguthia kiondo giki twathunguthia maruta maitu twiga wi mutheru Ngai twanirira twiga wi mutheru twanirira twiga ni uri hinya twanirira twiga wi mutheru twiga ni uri hinya thiini wa ritwa ria Jesu aria marutite paybill namba-ini umarathime aria marutite account namba-ini umarathime aria marutite thimu-ini umarathime aria mereheire indo ciao kigongona-ini umarathime twanirira twiga igongona riri ni rimwe riamukire Ngai twanirira twiga igongona riri ni rimwe
kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ igongona rĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe twanĩrĩre tuge amen. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ithandũkũ rĩrĩ Mwathani. Jehova ndatigithũkania ithandũkũ rĩrĩ na ũru wothe wa ndaimono. Arĩa marutĩire ithandũkũ rĩrĩ marathime, Jehova na wĩgocithie nao. Arĩa marĩrutagĩra ithandũkũ rĩrĩ thutha ũyũ marathime, no twaranage hamwe nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ, ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe me kĩgongona-inĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ waku Mwathani, marathime no mateithie. Nĩ kũrĩ mathiĩte mabengi-inĩ, kũrĩ mathiĩte thimũ-inĩ, kũrĩ mathiĩte paybill namba-inĩ, na wĩra ũcio wothe nĩ mũhotekeku. Kũrĩ maingĩrĩte namba-inĩ citũ cia thimũ twĩna Reverend, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ambararia moko manyu na igũrũ muge twaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa Ngai athurĩte kũna na akamehokera ũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twanyitithania igongona rĩrĩ hamwe na arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Ngai ũmarathime na ũmeke wega. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Twaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka. Ngai twaranaga hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gĩathĩ kĩu nĩ gĩũke rĩu nĩgetha tũrĩanĩre na tũnyuanĩre, na tũkĩrĩanagĩra na tũkĩnyuanagĩra, tondũ ũmũthĩ uma mũthenya wa igongona, ndũkoige hena igongona ũkwendaga gũtũnengera. Magongona mothe mararutĩrwo ha? Mararutĩrwo ha? Tero ũcio mũriganĩtie nĩ waigua. Tiga kwenda gũthiĩ gũthatĩria igongona wabici. Rĩrarutĩrwo ha? Rĩrarutĩrwo haha. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega na nĩ mũthenya mũnene, na nĩguo tũrĩkagĩrĩria kũruta first fruit citũ, nĩguo tũrĩkagĩrĩria kũruta maciaro maitũ ma mbere, no tũtihingĩte ũndũ ũyũ ũthiaga ũguo nginya mũico wa mweri wa ĩrĩ. Mwathani arogocwo. Na mweri wa ĩrĩ nĩ ndamwĩrire ũkoragwo mweri wa gĩkeno thĩinĩ wakwa, tondũ nĩguo mweri ũrĩa ndamũrirwo first anointing, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie mũno. Nĩ mĩaka 30 na kĩndũ, tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Magongona mothe marehwo haha, okorwo nĩ ukwendaga kunyona kando, uranyona kando moko matheri. Pesa yote uache wapi? Uache hapa. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo mũno. Na tũgagĩkorwo na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai witũ atũhete, na hinya ũrĩa Ngai witũ atũhete, na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, tondũ mũkoretwo mũrĩ ũteithio mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na magũkorwo mũrĩ ũteithio mũno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na wĩra-inĩ wa Ngai, na ngera Ngai amũtũrie tu na mwĩke maũndũ mega. Sunday ya mweri 12 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kanitha ũyũ Ngai atũhete, nĩ tũkoretwo tũgĩtũngana kũndũ tũtiganĩte, no tũtirĩ twakorwo na gĩathĩ kĩa ngwatanĩro. Tero ũcio mũriganĩtie gĩathĩ kĩa ngwatanĩro. Gĩathĩ kĩa ngwatanĩro nĩ kĩrekagĩrĩria andũ na gĩkohora andũ, na nĩkĩo tũgakorwo nakĩo mweri 12 o mweri ũyũ, na tũgakorwo o gũkũ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, na gũtirĩ kanitha ũkahingũrwo. Tũtirĩ twahinga makanitha, no nĩ tondũ wa gĩathĩ kĩa ngwatanĩro, nĩgetha andũ mahote kũgĩa na mĩri, ithuothe tũgathoma gũkũ. Arĩa me kũraihu na arĩa me gũkuhĩ, mũigue mweri 12 ithuothe tũgathoma kũ, nĩgetha Ngai eke ũndũ mwerũ thĩinĩ witũ. Gũtirĩ kanitha ĩkahingũrwo tiga arĩa aremi,
arĩa athĩki makahinga makanitha, mapastors mao makinye tene, tukorwo twĩna gĩathĩ kĩa ngwatanĩro. Na thutha wa gĩathĩ kĩa ngwatanĩro nĩ kũrĩ ũrĩa ngamwĩra, na ũrĩa ngamwĩra mũigue na mũnyite, na mwarũmĩrĩra guo nĩ mũkona Ngai, na nĩ mũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Reverend Rachel aragia ũhoro wa wendo na ũhoro wa ngwatanĩro, na hatarĩ kuonania ũhoro wa wendo thĩinĩ witũ, no twage kũgĩa na wendo makanitha-inĩ maitũ. Ũguo nĩ tũkũgĩa na ngwatanĩro njega ya wendo mũrũmu, andũ me ngwatanĩro ĩmwe, andũ mena mũgambo ũmwe, andũ mena muoroto ũmwe, na andũ mararĩanĩra metha-inĩ ĩmwe nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũguo mweri 12 mũtikanatinde andũ 44 mũkĩhũrĩra Pastor Monica kaĩ mwĩkũ akawangware, mũtikanatinde mũkĩũria kĩna kũ kanitha kagũthiri atĩ aca nĩ arĩa maceragĩrwo nĩ kũi, na tondũ andũ nacererwo nĩ kũigua. Ũguo Sunday ya mweri 12 ithuothe tũgathoma hamwe nĩ tondũ wa gĩathĩ kĩa ngwatanĩro cia makanitha. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime. Kamwamaka we na wamaka gũikara ũrĩa mũmaku ũrĩa tũiganĩtwo na nĩ twarĩkia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ o gĩathĩ gĩgĩũkaga, tondũ nĩ tũthiĩte wega na nĩ tuonete hinya wa Ngai, na nĩ tuonete ũtorania wa Ngai. Na ũngĩkorwo wĩna igongona ũtarutĩte ũkwendaga kũruta, kana nĩ sadaka kana nĩ fungu la 10, ihinda nĩ ikinyu ũke ũrehe haha, tũtigũcoka ho rĩngĩ ũhoro-inĩ wa maruta. Wona ndahoera gĩathĩ ũhoro ũcio nĩ ndaũhinga. Arĩa nĩ ndona andũ marenda kũruta sadaka, andũ marenda kũruta fungu la 10, mũke mũikie haha kĩondo-inĩ gĩkĩ. Kĩha kĩondo kĩu? Ũmũthĩ tũgũikia kĩondo-inĩ gĩkĩ tondũ nĩkĩo twamũrĩirwo nĩ Ngai. Ndũkaigue wĩna thĩna, tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ matangĩkaga makoiga gũtina hothwo. Kĩondo kĩu ngũkĩiga hau mũrongo-inĩ Susan. Mũndũ wĩna sadaka yake, tondũ andũ matigua maiganĩire matetĩtio sadaka fungu la 10, rehei haha kĩondo-inĩ kĩu. Indo citũ ciothe ũmũthĩ tũracirutĩra kĩondo-inĩ gĩkĩ, na ndũgakĩire kana ũkĩnyarare, tondũ nĩ kĩhunyũku, nĩ gĩgũthambio ũmũthĩ, gĩtirerĩgĩte kũingĩria igongona-inĩ. Haya, tũhei rwĩmbo nĩgetha andũ mambe marĩkie kũruta. Jesus. Yes. Mundu mega ambata kiri maigoro une kuma mundu mega moneka mone yeda mundu mega ambata kiri maigoro une kuma mundu mega moneka mone kiri mainene kwakoya kiri mainene vyozaratio kiri mainene kwakoya yeda maundu mega ambata kiri maiguru kuu nikuo maundu mega kiri mainene kwakoya kiri mainene vyozaratio kiri mainene kwaitorora mbere ya Ngai. Lirikana na waelikana anyororia mwiwe menina amenyire kuitorora mbere ya Ngai wane. Lirikana yamwiguire akimucokeria mahoya make akimwehereria kinyururio kia mwiwe menina kĩrĩma-inĩ nĩ kwa kũhoya kĩrĩma-inĩ ndũthiĩ wĩtheretie
wĩtĩrĩtie kĩrĩma-inĩ nĩ twĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩ kwa kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ wĩtĩrĩtie kĩrĩma-inĩ nĩ twĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩ kwa kũhoya, kĩrĩma-inĩ ndũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩ kwa kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩtheretie. Harĩ indo ici Pastor Monica, Reverend ndũgĩkuhĩrĩrie haha. Mwathani arogocwo. Igongona rĩa kũrĩ mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ confirmation atĩ nĩ twetĩkanĩria mwaka o mwaka nĩ tũrĩkoragwo na magongona ma first fruit, nĩ tũrĩkoragwo na magongona ma ũngano mwamũre, na mwaka o rita rĩmwe nĩ tũrĩkoragwo kalenda-inĩ itũ nĩ gwĩkĩrwo ngwatanĩro ya makanitha, gwĩkĩra na hinya, kũmanĩrĩria na gũtwarana hamwe, nĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũritũ na nĩ rũraihu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩtĩkanĩria kĩgongona-inĩ, gũtingĩgĩa mũndũ ũngĩtwamũrania, gũtingĩgĩa mũndũ ũngĩtũtigithũkania na ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũndũ ũrĩa twendete. Ndũhingĩrĩirio kũruta igongona rĩaku, tondũ mũcara waku no ũkorwo wĩ mũcerere, rĩngĩ nĩ ũracereirwo kũingĩra mũgũnda waku kũgetha ira, ũguo wagetha no ũkũrehe. Na ngũhithũrĩrie hitho ĩngĩ, gũtirĩ igongona rĩceragĩrwo, gũtirĩ igongona rĩtamũkagĩrwo ihinda rĩrĩa waruta, gũtirĩ igongona rĩtakinyaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkaiguo gĩcokia tondũ ndũrĩ, ndũkaiguo gĩtarania tondũ ndũnanyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ. Rũciũ moko-inĩ maku nĩ marehokerwo maũndũ manene nĩ Ngai, na no ũgeka ũrĩa Ngai acirĩire wĩke, na no ũgeka ũrĩa ngoro yaku ĩrenda wĩke. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga tũrathimirwo gĩathĩ nĩ our mom. Bwana asifiwe sana. Tukĩiraga Ngai amwĩhokere ngathĩ iyo ĩngĩ onake ambabatĩre. Ithuĩ mũtaigua atia mũcara mũnene, mũcara mũnene, mũcara mũnyinyi ũheagwo mareverend, mũcara mũnene nĩ wa bishop. Etĩkĩra gũtuĩka bishop rĩ, mũcara mũnene nĩ egwĩka atĩa? Kana tiguo? Mũtikĩmwĩre etĩkĩra kwamũkĩra ngathĩ iyo ĩngĩ, nĩgetha nawe ũrĩa mũcara mũne. Mwathani arogocwo. Atũrathimĩre gĩathĩ kĩa Mwathani, atwamũrĩre gĩathĩ kĩa Mwathani, acoke atwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Karibu. Amen. Mwathani agocwo. Ngai tũrũgame na igũrũ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ watũhe na ihinda rĩrĩ. Thengio nĩ tondũ wa kũreka tũrĩanĩre thakame ya Jesu Kristo, na tũnyuanĩre thakame ya Jesu Kristo na tũrĩe mwĩrĩ waku. Ukiuga no kĩra arutwo aku mekage ũũ kaingĩ nĩgetha makũririkanage. Nĩ twacokia ngatho. Bathaka ĩno ndĩrĩ hingo ĩkaririganĩra ya kũrĩanĩra na kũnyuanĩra, na tondũ tũrĩ ehia na tũrĩ agano,
tutherie na thakame ya Jesu Kristo. Ndarugama ithenya-inĩ rĩa kũhera kũrĩ athuri na atumia, anake na airĩtu na twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, na arĩa marĩ live thĩinĩ wa Theophilus Television, arĩa twĩ nao thĩinĩ wa Theophilus online members YouTube na Facebook. Ndarugama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mwagano mao, na ndaria thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩao na mwaki wa Roho Mũtheru. Marĩithie magitĩre no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũgoca mũno gatũrũme karĩ rĩrĩ, ngagũtĩĩa ngakwambararia na waku magĩko kana ũndũ wothe mũru wĩ thĩinĩ witũ ũthorio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Tũkĩnyua thakame yaku itherie thakame citũ na maĩ marĩa marĩ thĩinĩ witũ, na mĩĩrĩ ĩno itũ na yũrage mĩrimũ yothe nĩ tondũ wĩ Ngai na gĩko gĩothe. Tũkĩrĩa mũgate waku Jesu Kristo arĩguo mwĩrĩ waku, ũreke Ngai mũtũũra muoyo tũtũũre tũrĩaga kiugo gĩaku, naguo thingu na ũtheru ũtũũre thĩinĩ witũ na wĩtigĩri wa Ngai. Ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa tũtarĩ ikuhĩ na nĩ ndĩramerĩte mũthenya wa ira mathagathage metha ciao thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, kũhetũkĩra hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa mathagathagĩte me mabũrũri-inĩ matiganĩte na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kĩndũ kĩu mũndũ atheretie na agakĩamũra agakĩigĩrĩra metha-inĩ arĩkĩo tũrarĩanĩra nake meza ya Bwana. Ndatherithia arĩa marĩte meza ya Bwana kwao mĩciĩ. Ndatherithia kĩrĩa maranyua na kĩrĩa mararĩa na thakame korwo ĩna gũgona, indo iria mararĩrĩra nĩ ndaciamũra, kĩrĩa mararĩa nĩ ndakĩamũra na kĩrĩa mekũnyua, na mĩĩrĩ yao ndamĩamũra na ndamĩtheria na thakame ya Jesu Kristo. Igongona rĩtũkĩrĩanĩra tũkũrĩanĩra tũrĩ ngwatanĩro, nginya arĩa marĩ online tũkũrĩanĩra tũrĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wow, mwathani arogocwo. Koguo arĩa me live, arĩa me mabũrũri-inĩ matiganĩte, nĩ tũrarĩte tukaiga mũndũ atigire nĩ agũra mũgate wake na nĩetha thakame yake nĩgetha mĩigĩrĩre metha-inĩ nĩgetha tũrĩanĩre. Koguo ndĩrehoka arĩa marĩ nja wa bũrũri nĩ ũthagathagĩte igongona rĩaku, na arĩa marĩ gũkũ kai mwanoga na ihenya atĩa. Rũgamai. Nĩ tũtirarĩkania tũtige kũnogaga, tũrũgamage nĩ igongona. Mwathani arogocwo. Koguo tũkĩrathiria kana tũkĩrĩa meza ya Bwana, tũkĩrĩa mũgate ũyũ na tũkĩrĩa thakame ĩno, warĩrie ngoro yaku rĩrĩa gũkorwo ũgĩkinya ikinya kuma harĩa nginya hau ĩrĩ Ngai njenjia. Isiwe ni kawaida atĩ rĩrĩa ngũnyua thakame yaku na ndĩe mwĩrĩ waku, ũndeithie ndikae kuma haha thiĩ ngagane, ndikae kuma haha thiĩ ngeke ũndũ ũrĩa ũtegũgũkenia. Ngĩnyua thakame ĩno, kĩoho gĩothe gĩkuohete gĩgũcokagia waganu nĩ wĩre Ngai njehereria, nĩgetha kuma ũmũthĩ ũtorĩa mũtumia ũrerirwo nĩ Jesu Kristo ndũkehie kuma ũmũthĩ. Koguo Ngai atũteithie na atũririkane nĩ tondũ nĩ mwega. Nĩ tũkũnengereria our bishop, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi. Ũkuoyero hau, thank you. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Asante. Na Ngai witũ akũhotanĩre na gwĩke wega. Tungatĩri nĩ moke nĩgetha nao nĩgetha makorwo makĩrĩa thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Yes, Jesus. Mutungatĩri ũkaitie igũbanga raithi thiĩ ũguo. Mutungatĩri wĩ gũkũ ona ũtarĩ wa Theophilus, aya oi ndine mũrata mwega ũnyendete Jehova Ngai mũnene wakwa na ndaceraĩrwo okago hĩndĩ ĩrĩa na niĩ nĩngũkumia ngĩona gũitarĩ kene thĩ barĩa baranio
mwana atire aku. Aya. Thank you. Amen. Igongona rĩrĩ ndarĩrathimĩra athuri aya, atumia na anake na airĩtu. Thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ciaku arĩa twarĩkia kũnyua thakame yaku na kũrĩa mũgate waku. Athuri aya na atumia, ndungata cia athuri, ndungata cia atumia, ndungata cia anake na ndungata cia airĩtu, igĩũka kũrĩa thakame ya Jesu Kristo na kũrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Ndatherithia nĩmĩ ciao, ndametĩria hinya waku, ndathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai ngĩtĩkia nĩ kũrĩ arĩa mekwamũkĩra Roho Mũtheru mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, iunange magongona mothe ma ndaimono. Mũndũ ũrĩa wothe mũrwaru wĩ gũkũ nginya arĩa marĩ live, ndathĩrĩria ũhonio. Thakame ĩno ya Jesu Kristo ĩtherie na ĩhonie mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Amen, amen. Uga amen. Ke twambĩrĩrie na arĩa marĩ nja, nĩo twetereire matonye na mwatonya mũkuma na mũrango ũrĩa, koguo Pastor Dani ũgũtũthondekera hau nĩgetha Jesu witũ nĩtũmũgacai tũrũgamĩte nĩ tondũ nĩ Ngai.
moko tondũra nĩ agũtũania mwaki ũkĩria gũitĩka ĩninangana na maitho niĩ Mwathani akiria gũka na mwaki na akiwa Jesu mũikare mwĩkũraine ni more mare arore menare regatorome ore koidero negiri ivana madonie agona na maidonie oi malani akire oka kamwaki na obiriti siona makiwa Jesu mweko raite Kadiga na negwa dagona liliwa igolo oida alea oida genyona egera nalu oida Sia waigoro saitani dagaza karone ni arege babania kaebe yana ma kometi auro kirada ide waka okadiga nanengwa dagana oida aria oida genyona oge ora oru oida aiya Nani wa kuanena na tarine alaguna yodo averaku naririkana ngada tena ugada siatu itorana ni wako avena nota rene Hey,
ciĩruru ihana maiga ũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika ingĩkinya kũu kũrĩa makomete ngoro-inĩ yakwa njagerio rĩu. Ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũtigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtigicĩirie nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikakũnyita kaũru tondũ waigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũrungu. Kugaya mwanani Yesu tigene tinake mwe Amatalile ake madaidaga ake melandora marena musa Mamatile ile ituina negai ego marama elera musa Mobile guys ya mayana no akeruga iruga mamegasa maikara de kolana konywa Soka mayakera kuina Asya matia kananiria Jehova Imatetire matatio misiri Ena maedara Nia makiurago Biri meraga elena ilato Oya Matodika, neguatoauka, makeriganero tetwaremero, feri watonungera togekunoka, na matile matekia teto, eutadu beaka idiomaga, beanga idesina wale, beanga iatoragia nongai, aiganero nem. Ciari no riganero ne monaka no kaina ke riganero ne mondo mumene kuakamo ya ka kame manyalela ya ka idio maga ya ka idio sina mandea Mosiari no riganero e mwana waka wakaida geriganero anele ondo mumene kuaka e bao yake me manyele ondo ba gaide o ma eli ba gaide Tanana,
Taturia Gaimonana Nagayolatora Tanana Tanduria Gaimonana Tanana Te Aduri Moreagai Tanana Atumia Moreagai Doria Gai Mola Idube Gai Kiati wa Maudo Mola Nende Aneida Gedima Kiama Mamoya Mohere Gaine Mohere Gale Ajuda Moita Ine Nende Amalaku Gedima Kiama Mamoya Bili Bili Rai Gedima Kiama Moya Nende Bili Bili Rai Gedima Kiama Moya Jesuito, Igile Kanyama, Mareka Mohada Kanyata, Karaine Aka, Siama Mama, Matare, Billy, Billy Rai, Emi Makele, Moana, Billy, Billy Rai, Emi Makele, Moana.
wetagwo Nikodema athire kwĩ Jesũ tu kwake mwĩra abi maũndũ marĩa wĩkaga nĩ matũmenyithĩ atĩ waumĩte igũrũ kwĩga thire kambe-inĩ ĩno twĩnayo nĩ akuga Jesũ witũ twatũmoka na igũrũ tũnje injiri tũtarĩ naguo Nikodema athire kwĩ Jesũ tu kwake mwĩra abi maũndũ marĩa wĩkaga nĩ matũmenyithĩ atĩ waumĩte igũrũ kwĩ kambe-inĩ ĩyo twĩnayo nĩ akuga Jesũ witũ nĩ athanĩte twatũmoka na igũrũ tũnje injiri mũthĩ Nikodemu regeria Mwathani nĩ mũthuri mũtumia mũraka mũirĩtu nĩcioro nĩkĩũgarũrũka wĩtĩkia Mwathani nĩgetha kagaĩrwo thamaki wa igũrũ kambe-inĩ ĩno twĩnayo twatũmoka na igũrũ Rogera Jesũ angĩkorwo nĩ ũmwendete rũgana kĩo haya ngoro-inĩ yaku haya Mũrĩithia ũkũrĩithia mũraka wa Jesũ na ihenya maguta twĩnamo mũrĩithia ũkũrĩithia mbũri ona andũ no arĩithia kaĩke na ihenya mũtiĩ kũrĩ ũhoro mũiyũ nĩgocai Mwathani wa theru rĩu tumĩte iria iriku mathĩna mathiĩte thira twambata na mwĩrĩ wa Otai Ngai witũ Otai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte thira twambata na mwĩrĩ wa Eni Mwathani nĩatwanagirie ndudu jamina karia Oye twanaria karina amigo tai Ngai witũ Otai Mwathani wa theru twambata na mwĩrĩ wa nĩtũmũgocai Jesũ witũ
ethithio kenete Usajamuleka kwa Ngai ndirera ethithio kenete Aya Jesu Enie watirera zaethi Twatinererio koro wake Wamuaire mwana Isaka Ngai ukimwara urira mithe Baba ndirera ethithio kenete Ndirera ethithio kenete Usajamuleka kwa Ngai ndirera ethithio kenete Aya Ate Ngai ndirera githithi Be matine, be gainiado be matine, be gainiado be matine, be gainiado be matine. Amina gia o matine, amina gia o matine, amina gia o matine, amina gia o matine. Thank you, Jesus. Thank you. Haya, toa kitamba yako sasa. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Bwana tukuzwe. Amen. Netogainie ke. Ehadhobe yaku. Bwana tukuzwe. Hallelujah. Amen. Togoshe turi tatu ando marute tokombo-ine. Bwana tukuzwe. Amen. Tado twikigongona ine na nikuruta turaruta. Yes. Igongona rito ria mweri uyu. Bwana tukuzwe. Amen. Uko tayari? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Tulia kidogo. Bwana tukuzwe. Sijui unajua vile tunaendanga. Bwana tukuzwe. Tunaendanga mara ngapi? Tunaenda mara ngapi? Haya, uko tayari? 1 2 3. Tuko ngapi? Ya ngapi? Ya pili. Wengine wasema ya kwanza. Tuko ya ngapi? Ya pili. Uko tayari? Uko tayari? 1 2 3. Akafufuka siku ya ngapi? Alifufuka siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Mura nekurioka ndirarioka. Nekuma ndirauma mathina-ine.
Nekuma ndauma maithori-inĩ. Nekuma ndauma maithori-inĩ. Nekuma ndauma mũcayo-inĩ. Nekuma ndĩrauma. Nĩ ndarĩa metha ya Kristo. Ndarĩa mwĩrĩ wa Kristo. Hallelujah. 1, 2, 3. Matigire matuthika nĩguo tũhuke, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ, tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai ndĩomaga, mbeũ ya Ngai ndĩohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Ese kugai que cosa modamaki yole ababa lekete ai kama korelania igoko dale agonta etekere kale kodole tekere kale ida siebe ni konyeda ne guate inaga. Ese kugai que cosa modamaki yole ababa lekete ai koma korelania igoko dale agonta etekere kale kodole tekere kale ida siebe ni konyeda ne guate inaga. Ege
gĩtũmi betagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmi betagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Sasa tuende hivi. Tuende hivi. Sasa Bishop style. Bishop style. Salimia mwenzako mwambie barikiwa. Mwera we mũrathime. Mwera we mũrathime. We mũrathime. Geithio ũcio ũngĩ mwera mwere mũrathime. Ũcio ũngĩ mwera nĩ mũrathime. Ũcio ũngĩ mwera nĩ ngwendete. Ũcio ũngĩ mwera nĩ ngwendete. Mwera nĩ mbicaga. Tũgakinya igũrũ. Tuone Jesu. Tugeithie Jesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mwera nĩ mbicaga. Gũgakuona igũrũ. Mwera nĩ ngakuona. Mũrie kana nĩ mũrathime. Mũrie nĩ ũgatĩra mau mangĩ. Akwĩra atĩa? Wow, mwathani arogocwo. Rekei tuikare thĩ, nĩ ihinda rĩa anointing oil. Rũciũ ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũhakwo maguta. Mwĩra nĩ ihinda rĩa ihaka. Wow, Ngai witũ arogocwo. Rũciũ ũngĩ korwo ndũnathithina ũmũthĩ nĩ ũrĩ kahari. Mwĩre na wĩ kahari we. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwendaga tũiyũkie twana twĩna tuo. Macirehe kana. Mwathani arogocwo. Nĩ kana gaitũ kau ga kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Amen. Na nĩ ka Ngai. Na nĩ ga kĩrathimo. Amen. Tuma twana tũigana nĩ twĩrĩ. Pastor Dan ũkũnjĩte na kangĩ ndĩroi gaka ka Mercy. Ugai nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Gaka nĩ kana ga kesha ya 2021. Tukiagarara 2022. Mwĩrĩ ũcio ũngĩ Theophilus nĩ ciarithagia. Na mutika nĩkĩ mwarora ũguo, nĩkĩ mũrarora Bishop. Ndauga atĩ Theophilus nĩ ciarithagia. Amen. Mwathani arogocwo. Kana gaka nĩ ka Mercy na Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ ga kĩama. Mwĩre Ngai etererwo nĩ okaga. Tuine rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ. Woi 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 niĩ ndĩ mũrathime. Woi woi njĩtai mũrathime. Maithori nĩ mo ũtukũ, rũcinĩ nĩ gĩkeno. Ngai angiuga nĩ ũkũgĩa nĩ mandora. Tucokera na hinya tuge woi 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 niĩ ndĩ mũrathime. Woi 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 njĩtai mũrathime.
Ngai akiuga nĩ ũkũgĩa nĩ mandoragia ciũria usilie niĩ ndĩ mũrathime oi gĩtai mũrathime maithori-inĩ motukũ rũcinĩ nĩ gĩkeno Ngai akiuga nĩ ũkũgĩa nĩ mandoragia ciũria. Haleluya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we, arutwo aku macikania ũkĩmera matige gũcigiria. Ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Twatigithũkania mwana ũyũ na kũrĩa aciarĩirwo, twatigithũkania mwana ũyũ na kĩhumo gĩake, na ndamũtigithũkania na rĩtwa rĩake. Ndoiga mwana ũyũ nĩ mũrathime. Tũiga mwana ũyũ guoko-inĩ gwaku Ngai, mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere. Ndatheria mamu wao na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia nĩwe ũmũtoranĩirie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Tũrĩ igongona-inĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũkugĩte nĩ ekwenda gũkũrwo irigithathi. Pastor Gladys. Na ndĩna mũthuri ngwĩrĩte oke mwanake gwĩtwo Harrison. Ndiĩ kana egũkũ Harrison? Harrison Junge. Harrison Junge wĩ gũkũ? Oima kuo. Sawa sawa, nĩ akĩrathimwo mũno arĩ o harĩa ũrĩ. Na he mũtumia ũngĩ waheherera harĩa nja ena kana, na ndamwĩra nĩ ngũmwĩta tũhoe. Ndiĩ kana nĩ araigua. Mũtumia waheherera we na kana no oke, nĩ tũkũhoya after Pastor Gladys. Oka ingĩra haha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Gladys. Amen. Ndamũtigithũkania na kĩhumo gĩake kũrĩa aciarĩirwo. Ndamũtigithũkania na rĩtwa rĩake rĩrĩa etĩtwo. Ndamũkũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono. Amen. Nĩwe Ngai ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio wĩgocithie nake. Amen. Kĩhumo gĩake gĩtiarĩ kĩega, kĩarĩ kĩrũrũ. Kũrĩa aciarĩirwo kwarĩ ruo rũingĩ, ona kwarĩ ona ũhoi wa mĩhianano. Akũrĩire mĩigua-inĩ agakũrĩra thĩna-inĩ, no nĩ wega nĩ kĩrĩa ũmũtuĩte. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũtigithũkania na cioho ciothe cia ũrĩa mũũru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra, ndamũtua ndungata na ngombo ya wĩra waku, ĩtegũgwĩtigĩra, ĩkũruta wĩra ĩtongoretio nĩ ũthingu na ũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũra kĩhumo-inĩ gĩake, ndamũkũra nyũmba-inĩ ya nyina, na tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũmũĩ, we wamũragĩrwo marigithathi na ũkũragĩrwo marigithathi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Gladys, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ugai amen. Amen, amen. Amen. Thank you. Na ndahoera ũyũ ngũingĩra igongona-inĩ rĩa maguta. Ndĩrona andũ manyitĩte itambaya ũũ. Ingĩra tu. Gaka tũtikahoire rĩngĩ ti karĩa gagũthekagia. Ngai tondũ nĩ ũtũraga muoyo. Kũrĩa mĩario ya mwana ũyũ yoheirwo nĩ ndamĩtia. Ndoiga nĩ ekwaria, ndaregeria rũrĩmĩ rwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai mwana ũyũ nĩ muohore. Mwana ũyũ nĩ muohore. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Isaac Kĩhara, wenda kuga atĩa Isaac? Sema amen. Isaac, sema amen. Sema amen. Unataka hii? Shika. Sema amen. Ongea, sema amen. Sasa Bwana asifiwe sana. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũtugi na nĩ ũrĩ tha, ndarekereria mĩario thĩinĩ wa mwana ũyũ,
na ndetĩkia mwana ũyũ nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We oregeragia rũrĩmĩ, regeria rũrĩmĩ rũrũ, we oregeragia rũrĩmĩ, we wĩkĩraga hinya kũrĩ andũ arĩa mararogoya. Ndetĩkia mwana ũyũ nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũiga mwana ũyũ nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We oregeragia rũrĩmĩ, we ohingũraga nĩmĩ, hingũra rũrĩmĩ rwa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambarariai moko manyu kanitha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya na ndamatigithũkania na roho wothe wa kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũkuonekana wa kwĩrĩhĩria igũrũ rĩa mĩciĩ ya athuri aya na atumia, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Etagwo atĩa mwana? Isaac. Isaac Kĩhara nĩ twakuohora kũrĩa mĩgambo yaku ĩhithĩtwo, nĩ twamĩtia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tuohora Isaac Kĩhara na twamũtigithũkania na rĩtwa rĩrĩa atuĩtwo. Magongona ma ndaimono mangĩkorwo marutĩtwo magathĩrĩrio mwana ũyũ, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tuoiga Isaac nĩ muohore. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna twasema asante, twasema asante, asante ewe Mungu. Thank you Lord. Tugomanite thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ no ũndũ wa wĩra waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũkĩingĩra igongona-inĩ rĩu rĩngĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Tugomanite nĩ tondũ wa ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thank you Lord. Thank you Jesus. Mataifa yote yatakusanyika kweli, mataifa yote yatakusanyika kweli, si tukimsifu Bwana, tukimwimbia Bwana, tukimwimbia Bwana, haleluya Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika kweli, mbele zako Bwana Mwokozi. Sisi wana wako tumekusanyika kweli, mbele zako Bwana Mwokozi. Si tukimwabudu Bwana, tukimwabudu Bwana, tukimwimbia Bwana, haleluya Bwana. Tukimsifu Bwana, tukimsifu Bwana, haleluya Bwana. Tukimwimbia Bwana, tukimwabudu Bwana, tukimwabudu Bwana, haleluya Bwana. Mataifa yote yamekusanyika kweli,
Sono kae ile masiane na me guru yaige dagere yigoro galire ya koino ile masiane na me guru yaige dagere yigoro galire ya koino Baba udiri kana ye saikanya sono kaya le madi nai le mange nenda koya Baba udiri kana ye saikanya sono kaya Tare la Daudi, oire no ature nyumba yaku, ioenge kuoya. Tare la Daudi, oire no ature nyumba yaku, le madina ile maige, nenda kuoya, baba udiri kana sitane sono kaya le madina ile maige, nenda kuoya, baba udiri kana sitane sono kaya.
uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Ngoro yakwa raune gokoinera nyondo aria emonene. Ngoro yakwa raune gokoinera nyondo aria emonene. This is my soul, my Savior unto thee. How great you are, how great you are. This is my song, my Savior unto thee. How great you are, how great you are. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikiokuga kumona washine yaku nikiokuga kumona washine yaku maweko maria motha nikiokuga kumona washine yaku maweko maria motha nikiokuga kumona washine yaku maweko maria wapi tena mtu kama huyo? Tupate wapi tena mtu kama huyo ambaye Mungu anakaa ndani yake? Tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Wewe ni mtu wa maana katika dunia. Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Tuimbe sote. Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Kwa oro wa mei ni waninire Jesu ne goerete kido gya kwa oro kyo eya ne waninire
back up, back up. Nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩ waninĩire ũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere kwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete back up Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda Ngai ũyũ wanjĩtire ndĩmwendete Yoyo wajatira de mwandate Yoyo wajatira de mwandate mwanani na ngoro yakwe kamwenda Nikionie kumuinera ne kumwanda Nikionie kumuinera ne kumwanda Nikionie kumuinera ne kumwanda mwandate mwanani na ngoro yakwe kamwenda Yoyo akiraha de mwandate Mwandate niye Ayoyo wajetira de mwandate Ayoyo wajetira de mwandate mwanani na ngoro yakwe kamwenda Moinera ne kumwenda Nikirani kumwenda ne kumwenda Nikirani kumwenda ne kumwenda Nemwenda tamwanani na ngoro yakwe kamwenda Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwe kamwenda Ndemwendete mwathani na ngoro yakwe amwenda Ngai ũyũ tacenjagia ndemwendete Ngai ũyũ tacenjagia ndemwendete ndemwendete mwathani na ngoro yakwe ndamũheire ngoro yakwa nĩ kũmwenda ndamũheire ngoro yakwa nĩ kũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda aya ndamũheire ngoro yakwa nĩ kũmwenda ngũtũra ndĩmũgocaga nĩ kũmwenda ne kumwenda Kutora ne mugosaga kumwenda Mwendete mwathani na ngoro yakwe Kwenda kutora ne mugosaga ne kumwenda Iye kutora ne mugosaga ne kumwenda Mwendete mwathani na ngoro yakwe
nikiongo mwambalaria nikumwenda, nikiongo mwambalaria nikumwenda, nikiongo mwambalaria ngoro yakwe mwenda, nikiongo mwambalaria nikumwenda, nikiongo mwambalaria nikumwenda, nikiongo mwambalaria nikumwenda, ndimwendete mwathani na ngoro yakwe mwenda, nikiongo mugoca nikumwenda. Ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩnjonaigĩka gũkumbia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩnjonaigĩka gũkumbia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo, tuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndera ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo, tuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndera ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo, tuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndera ũtheri. Waheire Isiraeli mwĩhoko-inĩ rĩrĩa wamaigĩire mĩgate ta mbura, okĩrero rũgaro makuĩire nyama, nĩwe Ngai ũrĩnagĩra ndũng'aragu. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ rĩrĩa wamaigĩire mĩgate ta mbura, okĩrero rũgaro makuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩnagĩra ndũng'aragu. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo, tuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndera ũtheri. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo, tuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndera. Ngai nĩ twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tweka o ta ũrĩa ũgũtwathĩte. Kĩrĩa twamũra nĩ wamũra, na kĩrĩa twatheria nĩ watheria. Moko maya nĩ matambũrũkĩte makaruta indo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ndamamũra rĩngĩ, mehokere indo nyingĩ, mehokere ũtonga mũnene, nakĩo kĩgongona gĩkĩ arĩa makĩorotaga nĩo mekwĩorota mathire, arĩa meriragĩria kĩng'aũke nĩ ũtũũro wao kũng'aũka, arĩa meriragĩria gĩthire
nĩ matunda na maciaro mao megũthira maga kwĩrira. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa tũtũmĩire anointing oil na arĩa tũtatũmĩire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube na Facebook, arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, igongona rĩrĩ reke rĩmakinyĩrĩre marĩ kũraihu, na arĩa marĩ gũkuhĩ no tondũ ũmwe nĩguo ibuku rĩa Thaburi rĩroiga. Jehova nĩ tũiga nĩ thengio. Nĩ tweterera kĩambĩrĩria kĩerũ tondũ nĩkĩo twamũkĩrĩte. Nĩ twamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai wĩgoci mendaga kũnũha wĩra waku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maririkane no makania rĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa magongona tũrutĩte. Maciaro ma mbere, icunjĩ cia 10 na magongona ma gũthũngũthio. Ũngano ũyũ nĩ mwamũre na nĩkĩo nĩ tũtheretie, nĩ tũneanĩte na nĩ twĩiguĩte. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge ona arĩa anogu moige, ona arĩa matarĩ anogu, arĩa matarĩ anogu nĩ arĩa marũgamĩte. Ugai amen na hinya. Arĩa maraingĩrĩra kũrũgama moige amen. Mere ona inyuĩ mũrĩ aitũ, ona mwanoga mũrĩ o aitũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩ na thabarĩ ĩkwĩharĩrĩirio nĩ Pastor Monica ya Mombasa. Andũ ũrĩa mareka rĩrĩa megũthiĩ, tweterere o hanini, na tũrathiĩ makanitha mothe na nginya arata aitũ no tũrathiĩ. No nĩ ngwenda tondũ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ nĩ ũtungata mũritũ, nĩ ngwenda o kanitha Pastor Dan nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo na team strong ya mahoya, ũmatongorie mahoya-inĩ ma mathaa 24. Nĩ mũkũmenya ũrĩa mũkwĩbanga. 44 taguo, gũkũ njatha-inĩ taguo. Mwĩbange mahoya-inĩ macio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atũnengereirie itũra rĩa kũrĩa Mtwapa. Pastor Monica kai nake orire ta Pastor Dan wao. Oke nĩgetha tũtarĩrie na twĩre ũrĩa aharĩrĩirie na ũrĩa gũgathio. Na nĩndĩretĩkia nĩ hĩndĩ twambĩrĩirie ũtungata. Mtwapa mũgũnda wĩkuo wa kanitha, mahiga nĩ maite, kagoto nĩ gaite. Ũguo twakinya kuo wĩra no gũthiĩ na mbere tondũ nĩ njũĩ nginya kanitha nĩ mũcore. Oho no tũgwaka haha Njirũ na nĩ ndĩretĩkia Ngai no egwĩka maũndũ manene. Tũtiriganĩirwo nĩ Kawangware, Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ mũthamaki. Njatha-inĩ twĩkuo, 44 twĩkuo, na ithuothe nĩ tũnyitithanĩtio nĩ wendo wa Mwathani na hinya wa Ngai. Na nĩkĩo tũgakorwo na ngwatanĩro ya makanitha mũthenya wa Sunday ya mweri 12, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na ũrĩa kanitha ũngĩbanga nĩ ũbange, na ũrĩa ũkũigua nĩguo tũgeka mũthenya ũcio nĩguo tũgeka. No ndikwenda tũtarĩrĩre mũno ũhoro wa kũrĩanĩra mũcere na nyama. Rekei tũrĩanĩre kiugo kĩrĩa gĩtathiraga na kĩrĩa gĩtacenjagia. To twaikĩirio gatagatĩ, ngwatanĩro ĩyo nĩ kwaga kũrũma. No twaikia kiugo kĩa Ngai gatagatĩ, ũrĩa ndĩrenda nĩ gũgũkinyanĩra. Ũguo ndũkanoke wĩcirĩtie atĩ nĩ gũkarĩo, nĩ gũkarugwo. Gũtirĩ na iruga, no ũngano nĩ ngwatanĩro ya makanitha, na ũrĩa Roho wa Ngai amĩrekereirie ũguo nĩguo ĩgũkorwo ĩha. Na nĩ tũrĩkoragwo na ngwatanĩro ya makanitha o mwaka rita rĩmwe, o mwaka rita rĩmwe, nĩgetha tũgekĩra na hinya mwaka ũkĩambĩrĩria. Mweri ũyũ wa 2, mweri 9, nĩguo ndaitĩrĩirio first anointing. Mweri wa 2, 19
1986 niguo ndamurirwo we otari muciare niguo ndaitiriirio maguta ma mbere ma kere ndiraitiriirio haha muthenya barigici mukionagira ma bishop ma gatatu ni gutoria uthingu no theru no horo ria wa ma tugaturania na Jesu ni mukuhe giti kia bishop kana no urakirwira mwathani arogocwo no tugugieterera ndacinda muka support sawa sawa Reverend acinda muka mu support ni kura tureka atia no ne ya mahoya. Hallelujah. Pastor Monica karibu. Asante. Mwathani agocwo, Mwathani anenehe ringi, ngagoca Ngai na ngatia Ngai na ngambararia Ngai. Ngĩtwo Pastor Monica Kuria wa kuma Theophilus Church Githuraikia 44. Mũrĩ kuna thayo wa Ngai. Mũrĩ arathime. Hena thabarĩ harĩrĩirie ya gũthiĩ Mombatha. Tũthiĩ Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Gateithĩrĩrio nĩ Archbishop. Rĩu ndiũĩ no cindĩte. Wena kure mwe Ruth Kimani. Nina ndina ya John Kahege. Na Susani oguo ndina igĩrĩ. Wanatukuzwe. Gakena na ngagoca Ngai nĩ ũndũ wonene wake na ũtugi wake. Andĩka thĩinĩ wa notebook -inĩ yaku Mombatha tũrorete kana tũthiĩte tũrarĩ itura rĩa Naikuru okono mũririkane tũkĩrũgia mwaka 31st thikanitha-inĩ witũ wa Theophilus 44 tugire turenda gũtuĩka the moving altar mwaka ũyũ. Bwana tukuzwe. Na nĩ tũtukĩte the moving altar nĩ tũrarĩ itura rĩa Naikuru na tũgĩikara kũu kuma Friday, Saturday up to Sunday twacokaga Monday. Bwana tukuzwe. Na ngacokeria ofici ya Bishop na Reverend Gatho tondũ nĩ twakomire wega arĩa twarĩ kũrĩa arĩa twatigirwo nĩ twakomire wega. Pastor wa Githogoro na tũkĩria wega si ndio Paul no kiuma na mũndũ kũu koguo ngagoca Ngai na ngambararia Ngai maũndũ macio mothe mekĩkire nĩ ũndũ wa ofici ya Bishop na Reverend. Ukigua kiuga kigongona giki kina indo ciacio kina indo ciacio. Bwana tukuzwe. Kufuel rothi na ngari ciothe ngina generator na igathii karuta wira thiku icio ciothe na igacoka kigongona kina indo ciacio. Bwana tukuzwe. Koguo na nikio turathi itura ria Mombatha twina confidence enough. Bwana tukuzwe. Na nĩndĩratũmĩire Reverend bathi ĩrĩa tũrenda nĩrakinyĩirie Bishop nĩndĩramuonirie rori ĩkĩrĩ bathi ĩrĩa ndĩre ya kĩgongona. Bwana tukuzwe. Koguo Mombatha ndio tunaelekea tariki 23 mweri ũyũ date 23 gũgakorwo kwĩ Thursday nĩguo tũrauma gũkũ tondũ tungatoka Friday date 24 Saturday 25 and Sunday 26 na tushoke 27 on Monday. Bwana tukuzwe. Turathi Mombatha Mtwapa na accommodation ehano. Bwana tukuzwe. Na mutikatie kuhoya Bwana tukuzwe. Twahota gukinya kuria ofisi ya Bishop Ngai ameruru na kiarurumie mwena ũrĩkũ. Bwana tukuzwe. Dena accommodation plus food thĩinĩ wa thikũ icio ithatũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ. Twĩna couples arĩa mangĩhota kana arĩa mangĩenda gũthiĩ me couples ni budget ndĩraneana. Bwana tukuzwe. Arĩa mangĩenda gũthiĩ me ta couples mararĩha rumu yao mararĩha 3,000 harĩa twarĩtie tukona tutikahinyĩrĩrie hoteli nayo ndĩgatũhinyĩre nĩ 3,000 nayo food na ni full kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ni full board. Koguo irio nĩ 1,000 o mũndũ kwa mũthuri akarĩa 1,000 na mũtumia akarĩa. Icio nĩ mbeca cigana per day wahũra na thikũ ithatũ. Icio nĩ mbeca 5 per couple. Bwana tukuzwe. Na tutiri turaria uhoro wa tigiti
Odo wa keri individual mundu urathi weika room yake no 3,000. Bwana tukuzwe. Na keirio no 1,000. Irio tucikite ci standard gutire kuria VVIP kana VIP kana others. Koguo hau ituroretwo rita riri pastor. Bwana tukuzwe. Individual room ne 3,000 na irio ne 1,000. O muthenya icio ne mbeca cigana 4,000. Tando 3,000 plus 1,000 ya irio ni 4,000. 4,000 wahura maita na matatu ni mbeca cigana 12,000. Icio ni mundu individual. Twina sharing. Na sharing twina cio mithemba akue ena. Koguo gutire mundu taho fit. Bwana tukuzwe. Ni gereti gutindika ngina tugakinyania ria tugukinyania. Sharing ya mbere kwina rumu area ni 3,000 mugashare muri andu eri o mundu no riri wake. Ndenda munyite hau. Ni rumu emwe murashare no mundu ena riri wa. Koguo ni 3,000. 3,000 divide by 2. O mundu arariha mbeca cigana 1,500 plus 1,000 o mundu ya irio. Mundu ucio arariha mbeca cigana per day 2,500. 2,500 wahura maita na thikũ 3 ni mbeca cigana. Ucio ni mundu individual. Bwana tukuzwe. Sharing number 2 area turamita hostels. Bwana tukuzwe. Haya twina hostess ya namba ĩmwe area accommodation mwe thĩinĩ wa room ĩmwe no room ĩyo ĩna morĩrĩ maingĩ. Koguo o mundu arariha 650. No kiria kimwe twi o kundu kumwe no nyumba ni tofauti. Hii sasa tunaita hostess. Twina ya 650 per day. Iyo murashia room no mundu o mundu ena uriri wake. Bwana tukuzwe. Koguo iyo ni 650 plus food. Irio ni cio ndimwirire ni standard iko equal kwa kila mtu. Bwana tukuzwe. Koguo irio ni mbeca cigana ni 1,000. Icio ciko ka mbeca cigana 1650 multiply by 3 igakunegira mbeca cigana 4950. Koguo gakorwo thikũ 3 huthirite mbeca cigana 4950. Thini wa 650 icio he mundu ngeigua ni nyingi harie. Tuoyane twina Pastor Margaret tunaweza share the cost. We are allowed to share the cost. So 650 divide by 2 akatuambia kila mtu akitoa 350 it will be okay. Gweciria nenie nguthi na gite kiu kia bishop. Kogo 350 plus 1,000 ya food. Isho ni mbeca cigana 1350 multiplied by 3 ni 4050. Bwana tukuzwe. Kwina sharing type 3 still hapo kwa hostess. Bwana tukuzwe. Kuna ile ya 500 still. Room ni moja mna share, lakini room ni kubwa, lakini kila mtu ako na kitanda yake. That is 500. Unalipa 500. Wewe unalipia kitanda yako 500. Bwana tukuzwe kwa sababu ni hostels, Pastor Dan. Sasa ni kitanda yako unalipia 500. 500 kila siku. 500 ongererana na 1,000 ya irio ni pesa cigana 1,500 multiply by 3 iko kabisa cigana 4,500. Iyo nayo ya 500 ugeigwa ni nyingi you can share. Yeke ni giathi imeenda kogo iko ka 250. Kogo 250 per day murakoma muri eri uriri uriku umwe. Icio ciko kabisa cigana 1,250. Wahura maita na 3 ni pesa cigana 3750. Mombasa tumeenda ama tujenda?
ashafika ugo niguo maundu nginyiti hau bishop. Means of transport ndio ninashughulikia tukiwa na chairlady wangu tando ni muthi muno Mombatha. Koguo turashughulikia pamoja na chairlady wangu no ndagathie niguo turashugulika niguo tumenye ngina haria tugaiguo igakorwo ni mbeca cigana. Bwana tukuzwe. So nikipata immediately by Tuesday charity, by Tuesday tukwe na mupango yote niguo jikirie Pastor Caro mrene wa mapasta niguo aikirie mapasta othe makinye ndumiriri makanitha-ini. Ona nigukinya ofisini ya bishop na reverend niguo maonaga matwanirire thiini wa TV-ini o mundu akinyirwo ni ndumiriri. Bwana tukuzwe. Amen. He handu angedigetie si mambo iko sawa. Ithe tukugaga atiriri wo tubukire icio cia 500 hau niho hega we hau ha 500 ni kana tigwa ndo akwa ni hau ha 250 tukagayana hau ha 250 tukagayana haina shida. No so transport no transport no transport. Sawa kama na bishop ni atwirire tutirathi kurihira kuria turarihira ku oko. So kitu ya kwanza uingire ibuku-ini ririku ria Mombatha hata nimeiandika the moving altar. Bwana tukuzwe. Koguo niguo tumenye ni igana na niguo tukorwo twamuhe mathabu maria agutwigira he unduge. Thank you. Ni wega muno undu uria wiho ni wiho na ni wega Pastor Monica undu ucio ni juni ugu succeed na mutikanende guthie thi muno. Ungienda nguo cia bitumba muno hau niho Ngai akurathimage. Wenda nguo cia goro hau niho Ngai akurathimage. Uguo mwakenerera nyumba ya raithi hau noho Ngai ekumuiga level iriku. Ababatirai muthie level iguru nigetha murathimirwo level iguru. Mwathani arogocwo. Na mutikanende guteithio muno ndukanende kuheo muno tondu Ngai witu ni mutongu na Ngai witu ni muheani. Advantage iria iho ni ati giti kia bishop kiheagwo arume gitiheagwo atumia. Uguo ndirio iguru na Ngai no mwihokeku na Ngai no aritha kura urio ne mwetu. Ngai witu ni aritha rugamai na iguru kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tuikaraga twikeneire ni tondu wa Mwatha, ni tondu wa Mwatha, ni tondu wa Mwathani. Ngai amurathime mukibanga wira ucio na mugie na mahoya ni tondu wa wira ucio na no ngwiritwo Pastor Margaret ni agututumaneire na kuu turathie tutirathie nja ya kuria turathie. Pastor witu wa Mombasa niwe mwene nyumba icio no cio niguo wira uria Ngai witu amuhete. Ngiuga ithuĩ tutiri andu akurira andu nguru, tutiri andu akurira andu ki to nyumba icio Ngai amuhete ci cia biashara. Wira ucio niguo arutaga tutingithie tuheo ni ugwati munene mu tondu ngiaga kurihira kindu thogora ndungituika mundu murathimeku. Uguo tugakorwo kanitha kuu, tugakorwo gwake mucii, tugakorwo gwake wira-ini na undu ucio Ngai ni amuhotithitie. No ngwiritwo ni agututumaneire ekumwanake ucio kumite Mtwapa o Ngai ukahaha mbere nigetha urore andu aya wega ukamanyita ugeni wega. Bwana asifiwe sana. Eka kanitha uguo. Naitwa Francis. Niliamua kujitenga siku ya hii ya leo nikosa kwenda kazi ni represent pastor wetu. Na nimefurahi kushiriki na nyinyi siku ya leo. Amen. Ngai akurathime. Mungu akubariki sana Francis. Na hiyo siku ikifika tutakuwa pamoja nanyi huko saidi ya Mtwapa Msingitini. Gwetagwo Msingitini. Niguo gwetagwo katigo itura riu retagwo Reverend. Retagwo uguo hau uguo. Wetu akinya ni mukaona. Bwana asifiwe sana. Lora mundu ucio muriganetie. Mwire Ngai akurathimire mbeca cia guthie Mombasa. Ono ngithiaga tugagukora kuo wi murathime. Na gutirathia andu aganu. Uguo korwo wi mwaganu ni ugatigwo.
to tũrathiĩ gũtungata Ngai. Jehova akũrathimĩre mbeca cia Mombasa na akũmenyerere rũgendo-inĩ rwa Mombasa. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre wĩra-inĩ waku. Jehova agũkinyĩrie wega wake ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake tũgĩthiĩ ũtungata. Na atũme ũgĩage na thayũ twĩ ũtungata-inĩ ũcio. Twatherie itũũra rĩa Mtwapa na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twatherie itũũra rĩu rĩtagwo Mũcingitini rĩ guoko-inĩ kwa Jesu witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ thengio nĩ Ngai nĩ gũtũhe mũgũnda Mtwapa. Ndũrĩ thirĩ ũrĩa wĩkuo no gũthiĩ gwaka kanitha, no gũthiĩ kũhanda kĩgongona kĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Wĩharĩrĩrie umagare hamwe na ithuĩ tũkoimagaria kiugo kĩa Ngai. Andũ arĩa marĩ online ona inyuĩ nĩ tũmũ aingĩ anyu nĩ mahandĩte mĩthingi, aingĩ anyu nĩ mũrutĩte indo cianyu. Jehova aromũtũũria na atũũre amũririkanĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Atumia oya iguoko igũrũ. Bwana asifiwe sana. Atumia arĩa magiragio gũthiĩ kũndũ nĩ athuri mũthikĩrĩrie, mũthiĩ mwambĩrĩrie gwathĩka kuma ũmũthĩ. Na kondo huragĩra mũthuri gwa iratũ wambĩrĩrie kũhu akũrie karĩ kĩ ũrenda, karĩ kĩ kakũhana atĩa, ũmwĩre hena gathabarĩ keho na ndirenda ũkangiria gwĩka atĩa. No nginya wage, no nginya wĩke atĩa, no nginya wagĩre. Tera mũtumia ũcio mũriganĩtie ũthiĩ wathĩke nĩgetha ũheo rũtha. Wambĩrĩrie kũhurĩra mũthee iratũ rangi na kũruga tene. Bwana asifiwe sana. Na waruga waigĩrĩra irio metha-inĩ ũkamũikaria rĩe. Thikũ icio itigarĩ ũkamũikaria kĩ atĩa, ũkĩmũheaga story cia ũrĩa mwekaga mũrĩ airĩtu. Akarigwo ũyũ nĩkĩ, akamenya hena ũndũ ũre, ũkamwĩra ona to ũguo tu, niĩ ona no nyende tũthiĩ nawe Mtwapa tũkahunjie. Bwana asifiwe sana. Asifiwe. Rũciũ agĩũka ningĩ agakora irio hiũ, akona nĩ wahonoka, rũtha nĩ ũkũheo. Ũguo no nginya wathĩ, ndenda kwaria ũhoro wa wathĩki, no nginya wĩke atĩa, no nginya wathĩke nĩgetha ũheo rũtha. Athuri oyai moko igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. Kinyaga tene ũkoiga ũhoerwo hena gathabarĩ ũra, hena gathabarĩ ũreka atĩa. Onake akuona tene akoragia mũtheka yacenjetie atĩa. Ndirenda tũhũre tũbathi, tũkuo bathi tũhena handũ ndĩrathiĩ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, oyai moko inyuothe na igũrũ kanitha. Tũtigathiĩ gwĩtubĩra this time loud, mũtigakue inyatha. Tũgathiĩ kũhu, ti maisha twathiĩ. Sawa sawa, twathiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ũguo ngoro nĩ ũkwĩharĩrĩirie gũthiĩ nduka-inĩ kũgũra swimming costume. Tũtirĩ hamwe. Thiĩ ũgũre Biblia na note. Twathiĩ gũtungata Ngai. Hĩndĩ ya gũthiĩ gũswim nĩ gũkinya, na neyo tũgatongorerio nĩ Reverend Rachel. Ĩno ya kũhunjia nĩ Pastor Monica ũreka atĩa. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo kanitha, nĩ wega kũmũ-prepare twathiĩ ita-inĩ. Na ita-inĩ rĩrĩa tũrathiĩ nĩ rĩa mĩthingi mĩrũmu ya magongona matiganĩte. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara eiguĩte na emenyete. Nĩ njũĩ aingĩ anyu matirĩ mathi Mombasa. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthiĩ kũgũra swimming costume, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthiĩ kũgũra indo icio ingĩ. Te mabuyu.
Mabuyu nĩ matũ? Inyuĩ mũĩ maũndũ maingĩ. Nĩ mũkwenda counseling. Ciarĩ ndũiga thutha wakwa tondũ nĩekwenda kũhoerwo ihoya rĩa tomba tondũ Mwathani arogocwo. Githĩ to nginya twĩrwo macio nĩ matũe no twakinya nĩ tũgakĩmenya. Ũguo tũgathiĩ ũtungata tũtigathiĩ twĩna rengo ya maũndũ merĩ. Mwathani arogocwo. Tũgathiĩ gũtungata Ngai. Ĩra ũcio mũriganĩte tũgathiĩ gũtungata Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ambarariai moko manyu na igũrũ mũrathime andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ugai Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kanitha wa online. Arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na tũnyitanagĩra nao online. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩ mwena-inĩ wa online gũkũ Kenya na nja ya Kenya. Ngai amarathime na Ngai amatũrie. Hũgũkĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre mũrata wa Ngai, Ngai nĩ akwendete. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre mweri 12 twĩna ngwatanĩro ya makanitha na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho na kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa bishop witũ atungatĩte. Ti anniversary kũrĩ, nĩ ngwatanĩro ya makanitha. Jehova tũteithie tũgoka kwamũkĩra igongona rĩrĩa ũrekereirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mweri ũyũ tũrĩ mweri 12 mweri 12 ithuothe tũgatũngana gũkũ. Makanitha maitũ mothe magatũngana gũkũ. Moke tũgĩe na ngwatanĩro njega na twĩrwo ũrĩa Ngai arĩtie igũrũ rĩa makanitha tũhete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ mwamũre, we wĩ mũtherie, we wĩ mwamũre, we wĩ mũtherie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ niĩ ndoka gũgũcerera na ume harĩ ũrĩa ũtige ũgũta. Nĩ niĩ ndoka gũgũcerera na njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndĩna ndũmĩrĩri njega njĩtĩkĩria ndĩmĩarie. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai agũikaragie na Ngai akũmenyagĩrĩre. Thonga harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ndoka nguĩte thayũ. Ndoka nguĩte thayũ wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai. Na niĩ ndirĩ kĩgũta no ndiumaga harĩa ndĩ. Mwĩre tiga maheni. Uma harĩa ũrĩ tondũ nĩ wonanio ũgũta mũnene. Etha mũrata na kũu ũguo
Umwire nĩ niĩ ndoka na nyumĩte kũraihu na ndoka nguĩte thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njĩtĩkĩria ngũrathime. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ikara wega-inĩ wa Ngai. Ikara ũtugi-inĩ wa Ngai. Ikara wĩiguĩte. Riri wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Nĩ ngumagara rĩngĩ na rĩu ndikũhenania this time. Nĩ ndahonoka biũ. Nĩ nguma harĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Uga nĩ ndeyonera mũrata. Mũriũ ũrĩa etagwo. Nawe ũmwĩre ũrĩa wĩtagwo. Mwĩre nĩ ngwendete gũcemwo. Nĩ ndaimono ya maheni no gũta. No nĩ niĩ nderehe. Njũke ngwĩre Ngai nĩ akwendete. Na njũke ngwĩre njĩtagwo mũrata wa Ngai. Na ndĩrenda gũkũrathima. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre niĩ nĩ ndacoka kũrĩa ngumĩte na ndacoka na thayũ. Na ũrĩa ũngĩ ndagũtiga naguo tondũ wĩ mũrathime. Mwĩre ũtigage maheni kanitha-inĩ. Twoiga nĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Twoiga nĩ kumagara nĩ kumagara. Ngai nĩ amwendete. Ambarariai moko manyu na igũrũ nĩgetha mũrathime kĩgongona kĩa Ngai na mwarie ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona na muohore kĩgongona kĩa Ngai. Mwĩtie ũgitĩri kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwarie thayũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwambararĩtie moko manyu na igũrũ. Ya gatatu. Amen. Amen. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ wĩ mũgeni, wĩ mũrathime na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai. He mwanake ngwendaga gwĩta ũyũ ũcio ũka. We ucio wina t-shirt. Uka tuhoe. Uka tuhoe hamwe brother. Niturahoete nawe nĩ iraka nĩ iyo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndirikania rĩtwa nĩ Nyaga. Patrick Nyaga. Ambararĩria Nyaga moko manyu. Bwana asifiwe sana. Nyaga Ngai akũririkane na gwĩke wega. Ngai arogũtoranĩria. Ngai arokuohora. Ngai arokũruta kĩoho-inĩ kĩa ironda cia ndĩra iria Saitani aiyũrĩtie mwĩrĩ waku. Ndacitheria na ndaciamũra. Ndoiga ironda ici tigũthegea rĩngĩ. Ironda ici nĩ ciathira. Ironda ici nĩ ciathira. Patrick Nyaga nĩ muohore. Patrick Nyaga nĩ muohore. Twoiga nĩ mũhonu. Twoiga nĩ mũhonu. Twamuohora cioho-inĩ cia bamĩrĩ. Twamuohora irumi-inĩ. Twamuohora ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga ameni. Pastor Dani nengereria maguta ohora kũgũrũ hani o hanini tu. Njitĩrĩrie kĩronda kĩu maguta.
lia mwisho. Bwana asifiwe sana. Anaweza Bwana, anaweza kweli, anaweza Bwana, anaweza Yesu, anaweza Bwana, nasema anaweza, anaweza kweli, anaweza Bwana, anaweza Yesu, anaweza Bwana, anaweza kweli, anaweza Bwana, nasema anaweza Bwana. Ngai we otheragia na ukamura maguta maya reke matuange macoki mothe ma daimono. Ndatheria maguru ma Patrick Nyaga na ndaregana na ironda ici thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ruta kĩratũ kĩu kĩngĩ kinyithia thĩ hau. Ngai tondũ nĩ ũhonanagia, ndaria kũhona kwa magũrũ maya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai magũrũ maya nĩ mahonie thiini wa ritwa ria Jesu. Magũrũ maya nĩ matherie na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa Patrick Nyaga na tũiga nĩ muohore thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Karathi Nyaga ikira iratu. Ngai nĩ akũhonetie na Ngai nĩ akũririkanĩte. Mwana ũyũ wetagwo atĩa? Mbũrũ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ndanengera na mbũrũ moko-inĩ maku. Ndatuanga mĩnyororo yothe ya nduma, mĩnyororo yothe ya daimono. Ndohora mwana ũyũ, ndohora mwana ũyũ, mũthengerie wonji ũyũ Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndanyorotha mwĩrĩ wa mbũrũ na ndoiga ũyũ nĩ egũtũũra muoyo, agocithagie Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wohoranaga ohora mwana ũyũ, we otheranagia theria mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ugai mbũrũ nĩ muohore, ugai mbũrũ nĩ muohore. Twaria mwaki wa Roho Mũtheru, twaria thakame ya Jesu Kristo, twaria mwaki wa Roho Mũtheru. Semeni fire in the mighty name of Jesus. Twiga mbũrũ nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai teithia mwana ũyũ, wĩgocithie itũũra-inĩ rĩao, wĩgocithie kĩhumo-inĩ gĩake. Ndaharagania magongona mothe, ndamwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ndamomora magongona mothe marĩa manarutwo igũrũ rĩa mũciĩ ũyũ, igũrũ rĩa mwana ũyũ. Nĩ ndamang'aũrania, nĩ ndamang'aũrania, nĩ ndamang'aũrania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa Ngai witũ rekei wonekane, na ũtonania wa Ngai witũ rekei wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Sifu Bwana, sifu Bwana, daima sifu Bwana. Daima sifu Bwana. Moyo wangu
Sifu Bwana inua Bwana, inua Bwana, moyo wangu, inua Bwana, moyo wangu, inua Bwana, moyo wangu, mani moholagwa. Hallelujah, nemo. Hallelujah, nemo lagwa. Hallelujah, na Yesu mwene dewe woigire ni mahonagia. Hallelujah, ni mahonagia. Hallelujah, ni mahonagia. Hallelujah, na Yesu mwene dewe woigire ni moholagwa. Hallelujah, ni moholagwa. Hallelujah, ni moholagwa. Hallelujah, na Yesu mwene dewe woigire. Wi hau na ni ugukite ni tondu wa murimu ukwendaga tuhoere. Ambararia moko maku na iguru uri o hari uri thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wi ohonanagia. Ambararia moko maku wega na ambararia moko ukite ha mbere tondu ndona muri aingi. Ngai wi ohonanagia na we wohoraga andu aku. Ndaria kuhona iguru ria andu aya. Niwe ui mirimu iria mari nayo, niwe ui maruo maria mari namo, na tondu ni uhonanagia. Ndaria kuhona ikira hinya mere-ini ino, ikira hinya mere-ini ino, honia mere ino Mwathani. Ndoigiriria mirimu yothe, ndaregana na mirimu yothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. We wohoranaga naga hinya ikira na hinya, utuhete hinya na wathani wa kuingata daimono, wa kuhoera arwaru, tukimaigagirira moko, tukimaragiria kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu. Ndoiga muri ohore, ndoiga muri ahonie. Amukirai hinya mweru mere-ini yanyu, amukirai utorania mweru mere-ini yanyu. Ndaregana na roho wa wonje thiini wanyu, ndaregana na roho wa ikuo, ndakanja ikuo iria ciathereirio thiini wanyu. Magongona marutetwo nigetha muninwo mukue muthire, ndamoigereria, ndamamomora, ndamaharagania thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai wigocithie na kirindi giki, wionanie Ngai, reke hinya waku wonekane thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ugai turi ahonie, turi ohore thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Muru wa Ngai uria wi iguru muno, Bwana asifiwe sana. Amen. Ikarai ithi. Hallelujah. Andu aria matari mawira mbararia moko manyu na iguru ni kurikia turarikia. Nituthiaga vice versa rimwe. Saitani ndagatumenyere na mutugo. Bwana asifiwe sana. Ngai tore oturaga muoyo. Ndanengera na ndungata ici itari na mawira. Maririkane na tondu ni merutira na makorwo mari igongona-ini riri, o hau mari noho wa magarurira muturire,
o hau marĩ noho wa marathimĩra wĩra, o hau marũngiĩ noho hinya wonekana wa gũtũma andũ aya mathiĩ na mbere biacara-inĩ na mawĩra marĩa ũkũmahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Amen. Ambararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa biacara ciaku, ona nĩ tondũ wa mawĩra maku. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, mawĩra marĩa andũ aya marutaga reke makũgocithie, reke magũtĩithie. Nĩ kũrĩ andũ me biacara-inĩ no matirendia kana makagũra, biacara itirathiĩ wega, mawĩra matirathiĩ wega. Hinya waku reke wonekane. Arĩa tũrĩ nao gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, hingũra wĩra wao Mwathani, ohora biacara ciao Ngai. Jehova marathimĩre wĩra wa moko mao, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko manyu na igũrũ nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twehitha harĩ we Ngai, twoiga wĩ mũtheru, twoiga nĩ ũrĩ hinya, tũkiumagara tũkĩhũndũka, twetigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, tũgetigithũkania na ikuũ cia Saitani, tũkaregana na wara wothe wa ndaimono. Mĩciĩ ĩrĩa tũtigire tũmĩkore na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mweri wa gatatũ nĩ mweri cigana Pastor Dan? O mweri ithatũ? Ikaciathiĩ wega atĩ no mũthenya no mweri ithatũ, hĩndĩ ĩngĩ no mweri ithatũ. Ngai akĩgocwo mũno. Mweri wa gatatũ, mweri ithatũ nĩguo tũgatũngana haha na Ngai akuonekanĩre, Ngai akũhe hinya, Ngai akũhe ũhoti wa gũgakorwo tũgĩtũngana haha nawe mweri ithatũ, mweri wa gatatũ. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Naguo mweri 12 makanitha mothe ma Theophilus tũgatũngana kũ? Nĩ ũndũ wa ngwatanĩro cia makanitha na igongona rĩrĩa Ngai arekereirie. Bwana asifiwe sana. Mweri wa 2 mweri ũyũ, mweri 12 nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo hena Sunday ya kwanĩrĩra makanitha, hena Sunday ya andũ gũkinyĩrio ndũmĩrĩri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rũgamai, tigai kũnoga. Hallelujah. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũtugi wa Ngai ũrĩa ũkinyagĩrĩra andũ arĩa endete, nĩguo ndarekereria kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ. Jehova, ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra athuri aya tha, ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra atumia aya tha, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe, tũgetigithũkania na mĩkosi yothe, na tũgetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ witũ, mĩario yarĩtio mĩũru ĩrĩera-inĩ nĩ tondũ witũ, nĩyo tuoraganga na twathengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twang'aũrania magongona marutĩtwo nĩ tondũ witũ, igongona rĩrĩa rĩraria igũrũ ritũ nĩ rĩa thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmũinĩre rwĩmbo rũrũ. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ ngũrutĩre. Nĩ kũrĩ na gĩkombe gĩa cai? Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai, tũtigũtinda tũgĩta andũ atĩ moke mahoere, nĩ niĩ ngũrĩte cukari na macani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai na igũrũ rĩa kĩrĩa kĩngĩrĩo na kĩngĩnyuo, na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotithia Bishop kũgũra cukari na chocolate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Amen. Agani wakwa ndongoria rwendo-inĩ rũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩno thĩ. Mũndũ ũrenda kũhonoka wonekana o rĩu, ũko haha tũhoe hamwe kũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Gĩkĩ gitũ gĩtithiraga o ũguo.
githomo gitu gitithiraga o uguo githia guthira gikana tari hindi kireka atia turia maru haha Sara kati Sara ndu gituria maru haha kuma Saudi Arabia Ngai akurathime Ngai tore oturaga muoyo na tore uikarire gite gio thingu na gio theru ndahera mawihia na mawaganu ma mutumia uyu ndamunengera na moko-ini maku murithio mutungate na umumenyerere ni wega ni tondu wa kumuthura na kumwamura ni wega ni tondu wa kumuhonokia thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru uga thutha wakwa ni anengerwo maikrofoni na arua no ngikorwo wi hau nawe no wende kuhonoka ukatuhoe hamwe Ngai tore oturaga muoyo ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni mwathani ni ndahonoka ndigũconoka kumbura mũrũ wa Ngai gũkũ thĩ nigetha nake akanyumbũra igũrũ ndatigana na mehia na mawaganu makwa ndatua matua ma kũrũmĩrĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen Ngai tondũ niwe wamũranaga na niwe otheranagia na niwe wohoranaga nĩ thengio nĩ kuohora mwarĩ wa ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai Ngai amũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai amũtũrie kiugo-inĩ gĩake gĩtheru amen ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kiugo kĩa Ngai igũrũ rĩa ũtũũro wa Sara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki ugai amen haleluya mũnengere microphone ageithia andũ o ũguo ndagĩka o ĩmwe tu ndakenera Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ndĩratuĩte matua mũthenya ũrĩa ngakinyithia kĩgongona gĩkĩ nĩguo ngahoerwo nĩ bishop tondũ tũkoretwo tũthomete online rĩu nĩ ndakenera Ngai nĩ ũndũ wa kũnginyĩria mahinda maya amen amen nĩ hĩndĩ arokire na wĩ karibu Kenya mwĩreni karibu Kenya hakuna matata tũrathi kuera gĩkombe gĩa cai ha ndani ũhoirwo nĩ bishop tũragerera rĩkũ Pastor Dan hikahikai andũ acio a gũkũ nigetha moige harĩa andũ maranyuĩra gatubia na ndũgagĩgatige nĩ kahoere
wakorirwo agitharia ukirwo niagiriire kuragwo tondu uri mwaririria ukira kirindi uria utari wehia akorwo ari wa mbere kumuhura kirindi kiguo gikiura umwe kwa umwe mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria waragiriria rio makwihokete Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria waragiriria rio makwihokete mutumia mumaraya akimenya wehia wake agiuka agigucaria agiguthambia na maithori akiuna cuba wake agikuhaka maguta agikuhura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona